Kibiria wanakuwa salama. Ninatangaza tuko salama katika Yesu, tuko salama ndani ya Yesu. Tukiwa na Yesu, magonjwa ni nini? Tukiwa na Yesu, vita ni nini? Tukiwa na Yesu, makesi ni nini? Tukiwa na Yesu, mapepo ni nini? Tukiwa na Yesu, sisi ni zaidi ya washindi. Tukiwa na Yesu, sisi ni zaidi ya washindi. I declare, let God arise, let God arise, let Jehovah arise, let the King of glory arise, let the King of kings arise, let Jesus arise, and the enemies be scattered. Let the enemies be scattered in 7 ways. Let them be scattered. Let them be scattered. Thosio the ihurujo kenajira mogwaja utugi waku onekane Ngai ndauga turi arathime newe kiroko kia umuthi turi arathime newe Jehova mashini citũ nĩ ndathime aini aitũ nĩ arathime ahunjia aitũ nĩ arathime o media aitũ nĩ ndathime turi arathime ashirika nĩ arathime Ngai witũ ndauga turi arathime na tũtingĩrumĩka tũtingĩhĩngĩcĩka tũtingĩcokeka na thutha tũtingĩhĩngĩka turi arathime. I declare and decree, I declare and decree in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are moving, already we are moving, ni hida ya mathaithana, ni hida ya kukwambararia thauti, ni hida ya kukuwashipu Ngai. Tuendelee tukimwabudu Bwana kwa nyimbo, tuendelee tukimwabudu Jehova, tuabudu Jehova. Ni hida ya kwerekereria Ngai aria hothe uri uria wothe ureka ni hida riega na kiroko kiega uthathaia ritwa ria Jehova wambararia ritwa ria Jehova okumia ritwa ria Jehova wirekererie Ngai ucio kurairie na agakwarahura. Oh my God, my Father, endagotea Wambararetia iguru muno nendagotea nakoinamerera wimutheru Jehova Yotoraga muoyo unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩa we Jehova yaturaga muoyo unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩa we wĩmũtheru ndagũtĩa nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nendagotea nakoinamerera wimutheru tuge nendagotea we wambararĩtio
iguru muno nidagutia nakwinamirira wi mutheru nino riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega we waiyũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugi matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nene athuri metagwo itugi matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nĩ wega we waiyũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega twĩna ngatho Ngai nĩ tondũ kũhetũkĩra roho waku
niwe utubundithagia gukuhoya. Tutikoragwo tui guguthaitha, ona tutikoragwo tui gukwariria, no Roho waku Mutheru ni atuonagia uria tugwika. Rucini rwega Ngai, igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mũthamaki, ona tũgĩthiĩ Jehova gũconclude ũrutani witũ wa ihinda rĩu ũratũhete Mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra ũtuonie mũhoere, ĩtĩkĩra ũtuonererie kĩrĩa tũbatairio nĩkĩo, ĩtĩkĩra Ngai witũ ũtuonererie kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Tũtiũĩ tũrabatara kuonio nĩwe. Ndagũtĩa, ndagũkumia, ndakwambararia, ndakwĩinamĩrĩra na ndakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia. Tuseme amen, amen, amen. Changiria Yesu asubuhi njema. Hallelujah. Ngai ũyũ nĩ atwarahũra, Ngai ũyũ nĩ atũhe kanya kangĩ ga kwaranĩria nake, gake we mwene gũtũtuga. Koguo rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna gĩtũmi gĩothe tũkĩaria na thauti citũ kũmwĩra thank you Jesus, na gũtiramakania maũndũ marĩa makũgĩtĩte hinya kana makũritũhĩire. Rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova Ngai nĩ atuonetie sign atĩ nĩ atwendete, na ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ, na ũndũ wa gũtũraria, ona gũtwarahũra. Na rĩu ningĩ nĩ atũrehete nyũmba-inĩ yake. Nawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV na Mũrata TV, ũbuataga ũrutani ũrĩa ũrutanagwo thĩinĩ wa Theophilus Church, ũrutani ũrĩa ũrutanagwo nĩ Archbishop John Gĩthire na tungatĩria rĩothe Ngai amwĩhokeire. We ũthikagĩrĩria, tamenya wĩ mũrathime, na gũtiramakania maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgiwo nĩmo, no ĩtĩkia atĩrĩrĩ nĩ ũturĩirwo njĩra, ĩtĩkia atĩrĩrĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩrĩ harĩ Mwathani Jesu ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuothe tũkonagĩrwo kĩhoto gĩa gwĩtagwo atheru, gĩa gwĩtagwo arũngĩre, gĩa gwĩtagwo akinyanĩru, na gĩa gwĩtagwo atheru makona muoyo wa tene na tene. Na ũndũ ũcio tũgetwo the Christians, na tũgetwo we are the church. We are the church of God. Tũĩ kanitha ũrĩa Kristo witũ aroka kũiyĩra. Rũcinĩ rwa mũthĩ igua wĩ mũhotanĩre, na igua wĩ makĩria ma mũtoria, nĩ tondũ rĩa tumĩte thutha we nĩ mũtheru, na we nĩ mũtoria, na ithuĩ twĩ makĩria ma toria kũhetũkĩra hinya wake na rĩtwa-inĩ rĩu inene, rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩrenda tũthome kiugo gĩa gũtũtongoria kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 122. Kiugo gĩa gũtũtongoria kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 122. 122 kwambĩrĩria hau ĩmwe, tũthome mĩraini mĩnini. Nĩ kiugo tũĩ na nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũrenda kwĩririkania, tondũ Ngai witũ atwĩrĩte twĩririkanagie kaingĩ watho ũyũ wake, na ũgathomagwo hĩndĩ ciothe rĩrĩa andũ ake arĩa metanĩtio nake marũrũngana. Toguo tũrũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ na kĩroko kĩa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Reke thome. I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. Our feet have been standing within your gates, O Jerusalem. Jerusalem is built as a city that is compact together, where the tribes go up, the tribes of the Lord, to the testimony of Israel, to give thanks to the name of the Lord. For thrones are set there for judgment, the thrones of the house of David. Pray for the peace of Jerusalem. May they prosper who love you. Peace be within your walls, prosperity within your palace. For the sake of my brethren and companions, I will now say, peace be within you, because of the house of the Lord our God. I will seek your good. Hallelujah. Nĩ Daudi waririe
akiuga atiriri nigukena ndakenire hindi ria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba. Nigukena ndakenire hindi ria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba. Mwathani agocwo. Daudi akiaria maandiko-ini mangi augaga ati nigukorwo nyumba-ini ya baba, nyumba-ini ya baba nikuo kuri na wiyathi, nikuo kuri na utugi, na nikuo kuri na gikeno na muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Nyumba-ini ya baba kwaragio mugambo wa baba, kwaragio thauti ya baba. Nyumba-ini ya Jehova kuheanagwo mugate umanite nake we mwene. Haleluya. Naguo niguo wetagwo mugate wa muoyo. Uguo muthenya wa umuthi ni gikeno kinene kuona ati we na nie nituhetwo kanya ga gwitanio na Ngai, nituhetwo kanya ga gwitwo ciana cia Ngai, nituhetwo kanya ga gukuhiriria Ngai uyu wi hinya, mwene iguru na thi na mwene maundu mothe maria mega. Haleluya. Niwe mwene ugitiri na niwe uturanagia muoyo, niwe wikiraga nguraro na nowe aciohaga wega, niwe muturangiri na nowe ututharagia ona twekirwo giko. Daudi owe mwene akiuga vindicate me O Lord, akiuga we niwe wiki ungihota kurua mbara ciakwa, no njigirirwo igenyo no hakwo giko kiingi, no njirwo maundu maingi, no uma we Ngai niwe winaguo, gitume nyonekane ati uguo tiguo hana. Eheria mbica ino ndekorititwo nayo, eheria mbica ino ironeka maitho-ini ma andu. Bwana asifiwe. Nigukinyaga handu ati no uteteirwo ni Ngai, na rucini ruo muthi ithuĩ tũrĩ a gũteterwo nĩ Ngai. Muthenya wa umuthi ithuĩ tũrĩ a gũtugwo nĩ Ngai. Maandĩko makauga atĩ tũrũgamĩte nja-inĩ ciake, twĩ thĩinĩ wake, atĩ hau ũrĩ, hau ũrathikĩrĩria kiugo, hau ũrĩ thĩinĩ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, uri nja-inĩ ciake, uri haria nyumba-inĩ yake, na uri haria arathimanagĩra na haria tugagira aria ake mamwendete. Haleluya. Tukerwo atiriri githaithane ni tondu wa Jerusalemu. Haleluya. Na uge Jerusalemu kugie thayo. Bwana asifiwe. Jerusalemu ni handu haria hategetwo ni Ngai we mwene, akauga Aisraeli ni macemanagie hau, ngacemania nao hau. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Aisraeli matiga gucemania hema-ini, mathire gucemanagia kundu gwitagwo Jerusalemu, na nikuo King Solomon erirwo ake nyumba ya Ngai kou. Bwana asifiwe. Koguo Ngai agithamia gicemanio giake kuria thiini wa tabanako kana thiini wa hema, agithama thiini wa Cherubim, agithama thiini wa mercy seat, agithie thiini wa Jerusalemu. Bwana asifiwe. Koguo Ngai ni akoragwo na kuria acemanagia na andu ake. Umuthi aracemania na ithuĩ gũkũ kigongona-ini gia Theophilus Church Jathaini, na acemania na ithuĩ akugia na fellowship hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Mathayo 14 mũraini wa 20 haria rikana atatu niho okaga agacemania nao, akagia na fellowship, akagia na kwaraniria. Koguo Ngai witũ tũramũkenera twĩ nyũmba-inĩ yake, tondũ nĩ egũtũririkania maũndũ marĩa aratwendera, nĩ egũtũririkania ciĩranĩro ciake, nĩ egũtũririkania irathimo ciake, nĩ egũtũririkania ũtugi wake mũingĩ, nĩ egũtũririkania ũgitĩri wake mũingĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na kanya ga kũmwarĩria, nĩ tũkũgĩa na kanya ga kũmwĩra kĩrĩa kĩratũrĩria, kĩrĩa kĩratũmakia, tũkũgĩa na kanya ga kũmwĩra kĩrĩa tũbatairio nĩkĩo. Ĩyo nĩyo twĩtaga fellowship, kũitũrũranĩra ngoro. Haleluya. Nitugũitũrũranĩra ngoro na Ngai witũ. Bwana asifiwe. Muthamaki wa thamaki agocwo. Ngai witũ anenehe. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũrathimĩte akauga atĩrĩrĩ, tũrogĩa thayũ, tũroihũrwo nĩ wendo, tũrotherema. Haleluya. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo Ngai witũ aratwĩra atĩ tũrogĩa thayũ, tũrotherema, tũrogĩa wendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tũrigicĩrio nĩ thingo cia wendo, thingo cia thayũ, thingo cia ũtheremu. Hallelujah. He says that we gonna spread
prosper in Jerusalem. We're gonna have love in Jerusalem. We're gonna have peace in Jerusalem. Mwathani agocwo kiroko kia umuthe tutinoka guo tuhu turauma guku tuihorereirwo ni utheremu munene, utheremu wa kiugo kia Ngai, utheremu munene wa wendo wa Ngai, utheremu munene wa maundu maria tubatairio nimo maria mothe matumaga turire na tucae. Turauma haha tutwaritwo riri-ini ungi. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo unapojumuika pamoja nasi, jua ya kwamba you will never be the same again. Hallelujah. Ndugushoka gukorwo uguo uma ndagika icio cithirite. Mwathani agocwo. We urathikiriria ngikwariria wewe na ithuĩ rucini rwa mothe kigongona gĩa Theophilus Jathaini tugithie na mbere na our teaching conference tukirikiria muthenya wa umothe. Turauga atiriri, ithuĩ tutikũremain the same. Tutigũtũra ũrĩa tũrarĩ hau mbere. Nitugaruritwo ngoro ciitũ, tugacenjio mwĩcirĩrie witũ, na tugacenjio thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, tugaikinderia harĩ wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Hallelujah. Tukanĩrĩra tukauga Jesu nĩ Mwathani, na tukanĩrĩra tukauga Jesu nĩ Mũhonokia, tukanĩrĩra tukauga Jesu Kristo atuĩkire igongona rĩa gũthatha rĩa kũhorohia mehia rita rĩmwe na rĩa kũigana, ndagatwarwo mũtharaba-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ithuĩ nĩ gwĩtĩkia tũrĩtĩkagia, na twarĩkia gwĩtĩkia nĩ atũkuĩrĩire, twĩtĩkia atĩ nĩ athire kaburi-inĩ nĩ tondũ witũ, na rĩu twacoka ariũka hamwe na ithuĩ tũgetĩkia ũguo, tukamũkĩra ũthingu wa tene na tene, tukamũkĩra kuoherwo gwa tene na tene, tukamũkĩra gĩkeno na wendo tene na tene, tugatuĩka agũtwaranaga nake tene na tene. Hallelujah. Mwathani agocwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Bwana asifiwe kanisa. Praise the name of Jehovah. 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 Ate wega wa Ngai wonekagira nyumba-inĩ yake, na wega wa Ngai nĩguo thingatĩtie. Cicio nĩ ciugo iria ciaragio nĩ Daudi. Hallelujah. Mũraini wa 8 acokerete akauga atĩrĩrĩ, for the sake of my brethren and companions, I will now say, peace be within you. Hallelujah. We mwiroreri wa Theophilus, mũrũmĩrĩri wa kĩgongona gĩa Theophilus, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus na tũrũgamĩte nja-inĩ cia Ngai, handũ-inĩ ha inyuĩ mũratwĩrorera, handũ-inĩ ha inyuĩ mũkire, ndauga mũrogĩa thayũ. Hallelujah. Ndoiga mũrogĩa thayũ, ndoiga kũrogĩa thayũ, ndoiga Ngai aroheana thayũ, ndauga Ngai arokĩra ngoro cianyu thayũ, ndauga Ngai witũ aronekana nginya matũũra-inĩ ma Jathaini na Ngomongo kũrogĩa thayũ, ona bũrũri-inĩ witũ kũrogĩa thayũ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Daudi akiuga atĩ nĩ tũthaithane nĩ tondũ wa Jerusalemu. Hallelujah. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na mathaithana maitũ, tũgĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩake, na tũgĩtangathaga ũhoro wa thayũ, tũgĩtangathaga ũhoro wa gũtherema, tũgĩtangathaga ũhoro wa kwendana, ũhoro wa kũiyũkania, tũgĩtangathaga ũhoro wa kwendwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoendelea na ibada yetu asubuhi ya leo, tukimkaribisha our pastor, Pastor Lucy, ili akaweze kutusogesha, akaweze kutuendeleza thĩinĩ wa season ĩno ya gũthiĩ na mbere tũgĩthaithaga Ngai, na Ngai witũ nĩ agũtũiguĩrĩria o makĩria, na nĩ agũtuonia ũrĩa bangĩte program ya ũmũthĩ na ũrĩa agũtũtwarithia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tusimame na miguu yetu. Tusimame na miguu yetu. Let us stand up on our feet. Tuseme yu mwema. Yu mwema. Yu mwema Yesu. Yu mwema. Yu mwema Yesu. Yu mwema. Yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, wastahili. Yu mwema,
mwema, haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, twakuabudu, yu mwema, yu mwema Yesu, haleluya, yu mwema, yu mwema Yesu, haleluya, yu mwema, yu mwema Yesu, tuseme yu mwema, yu mwema Yesu, wastahili, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, twakuabudu, yu mwema, yu mwema Yesu, twasema yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, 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 yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, twasema yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. We mwega muno kigongona kiama na kigongona kia matu-ini ngoro citũ na nĩmĩ citũ itingĩhota gũtarĩria ũrĩa wega waku ũigana Mwathani. Nĩkĩo twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa kũringĩra andũ aku kĩama mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ thikũ itũ ya kũrĩkĩrĩria conference mũthamaki, thikũ ya kana kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, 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 hallelujah. Ndungata cia Ngai mũrĩega kĩroko. Hakwa ndĩraigua gũkenera Ngai na gũcokeria Ngai ngatho, na njuge ndirĩ na mũbango ona ũmwe, tondũ ĩno nĩ Sunday ya magegania tũtarĩ twakorwo nayo hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ Sunday ya arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa tũgũrĩtwo na thakame ĩmwe, tũkagũrwo na ngwatanĩro ĩmwe, tũkaciarwo nĩ baba ũmwe, Ngai Ithe agakorwo nĩwe tũrĩ amwe tũrĩ ũmwe. Na kuoguo tũrĩ amwe tũrĩ ũmwe, twanathi gũcera aingĩ arĩa tumĩte kana tũgimarĩte tũkaima mĩciĩ itũ gwitũ kũrĩa tũciarĩtwo, kana tũkahika kana tũkahikania. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ mũcemanio ũracemanio nĩ andũ a nyũmba, tũthiaga na twakinya kwa baba kana twakinya kwa mami, tũthiaga tũtiugaga atĩ ũyũ nĩwe wa gũkũ atĩ nĩ aruge, tũthiaga tũkerana we ũgũtũrugĩra ngima, menya kũrĩa ũgwakia mwaki, haleluya. Nake ũrĩa ũngĩ akaiga nani ngũthiĩ gũcaria gĩtoero. Arata aitũ brothers mathiaga magacaria nyama, magoka makaiga ona tũkũrĩa kũhĩhia ũmũthĩ, matitinda makiuga rehe mwaki, nĩ gũthiĩ gũcaria na hau. Na kuoguo hakwa ngaigua ndĩna ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Mũthenya wa ira nĩ tũraheirwo maandĩko, tũrerwo nĩ ihinda rĩa mũndũ eikĩrie guoko gĩkabu-inĩ nĩgetha arute kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kana kĩrĩa arenda, haleluya. Na kuoguo niĩ ona ngoro ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ,
muthenya wa umothe na ni njukite nigetha njikie gikabu guoko ndute kiria kinjagiriire njikare thi ndutwo thomithio njigue uria kwagiriire nigetha kiungano kigie cama. Haleluya. Na kwoguo ngacokeria Ngai ngatho ni maundu mothe maria mararikia guthie na mbere. Roho Mutheru niwe ubangaga maundu uria meguthie na mbere, na rucini ruru rwa umothe nowe ukubanga maundu maria uria meguthie na mbere. Roho cio wa urutani noguo uguthie na mbere o nginyagia haria turiuka kurikiriria twinyitire kirathimo kiria twiriirwo ni Ngai. Ngucokagiria Ngai ngatho hindi no kiugo giguthia na mbere. Thaburi ya 122 ati ikaiga ati ni gukena Daudi akenire ni aria mamwirire mathie thiini wa nyumba ya baba. Nyumba ya baba maandiko ni manjiraga wega thiini wa Johana 14 na kiugo kiu giatwanjia na giatutongoria no rokio giguthie gitutwarite nginya uria Ngai ekwenda. Jesu aigire atiriri thiini wa Johana 14 mutigatangike ngoro ni tondu ni mwihokete Ngai. Nyumba ya baba ina ituro nyingi na gutangiri uguo ingiri kumwira. Haleluya. Koguo riria turaigua na ithue tugicokererwo kiugo giki kiria Daudi aigaga ni akenire riria erirwo athi nyumba ya baba ri tondu nyumba ya baba ina ituro nyingi ri o maandiko macio magecokera thiini wa Thaburi ya 27 muraini wa 4 na muraini wa 3 ukauga atiriri ati ona ita inginjakirira iraro-ini ngoro yakwa ndingiguoyoha ona riu ingiukirirwo ni ndathano ona rio ndingigia na nganja. Haleluya. Na verse 4 nawe kaiga uhoro wa uria nyumba ya baba ya goro na ya bata. Haleluya. Ni tondu kou nikuo tukaga verse 4 nikuo tukaga kurutirwo uhoro wa hinya no hoti wa Ngai. Haleluya. Koguo ngakena ni Ngai. Nyumba ya baba tukaga kugia thayo ni twarikia kuigua. Nie ndingihota kuheana thayo, we ndungihota kuheana thayo angikorwo we mwenyewe nduri na thayo. Na kwoguo riririria riega ria rucini ruru rwa umuthi ni guikia guoko gikabu-ini wiyoere thayo. Tutinerwo muthenya wa ira uguikia gikabu oeki. We niwe uwi kiria gikubataritie ona kiungano-ini giki kuma thiku iria kwambiriirie. We niwe uwi kana ukuga ihinda riaku rikurira bure kana fea yaku iri huthirite ikurira bure gwitungumania gwaku gukurira bure. Kwoguo ni hakwa na haku guikia guoko na muthenya wa umuthi twarikia kuigua ni kuhoera Jerusalemu nigetha kugie thayo. Haha hakagia ihoya riega. Ngai he thayo na uheage thayo o muthenya nigetha ngiaria cia thayo nigukuiguika tondu nawe wa ndora kana nie ndakurora ni ndionaga nima mundu we na thayo kana nima mundu we yuritwo no ngui mundu we yuritwo ni bara tondu ungitongio no tonga wa thayo. Haleluya. Watonga no tonga wa thayo ni uri horeraga. Muini wa rwimbo agatwira horera horera hale Jesu horera horera hale Jesu. Haleluya. Ndungihota kuhorera utari na thayo. Wagia thayo ni uri hiahiaga ni kuhoya Ngai. Ndungihota kuhoya Ngai utari na thayo. Jesu Kristo akiaririo ni arutwo ake thiini wa Mathayo 6 makimwira Mwathani turute kuhoya nake tondu ni ambite akamatongia ngoro na thayo amerire atiriri ugagai o ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo na githi tutio ihoya riu
Koguo wagia thayo ni uri hoyaga na wahoya ihoya nirire kinyaga. Maandiko ni matwira wega tuhoere Jerusalemu igie thayo. Hallelujah. Riria turarikiriria Theophilus ciothe handu ciaruma tukirikiriria twiranaga atiriri rathima mundu rathira mundu maundu mega. Hallelujah. Ndari thathatu maandiko makoiga atiriri Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova Hallelujah. Jehova arogotirira githithi giake na atume ugiage na Hallelujah. Goikia gikabu-ini kindu kia mbere ni kuoya thayo. Tondu twambie na thayo na turirikiriria na kirathimo gia thayo. Hallelujah. We na thayo hetwo thayo ni Ngai. Ni ukuingira thiini wa maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi ya 144 iria yugaga atiriri ati ni ngucokeria Ngai wakwa ngatho ni tondu wa kuruta ciara ciakwa ndathano. Hallelujah. Akanduta muruire wa mbara moko makwa mabundithia na nikio kuma hindi ria kwambiriirio ni tubundithitio na maandiko thiini wa Ezara 10 mundu akamenya ngoikia guoko gikabu njoe ki. Hallelujah. Waikia guoko wende kuma na ngui nyumba ya Ngai iri kirathimo na iri kirumi. Hallelujah. Ati tondu ni ukuona ai arandoraga manyiro andu acio Mother Church. Hallelujah. Tureranire tukiranireria githe itiguo ndungata cia Ngai uri andu maiguaga wega mekwa baba wao na mami wao makarugirwo makaria makenete ona ngoro irio icio itire maguta. Hallelujah. Andu magathite hamwe ni makenaga na uguo niguo ndiraigua. Hallelujah. Haha ndugamaga maita maingi no hihinda ria conference ndiraiguite atiriri kenjihurirwo ni aria a baba kenjihurirwo ni aria a baba ketutwarane na ndungata cia Ngai ayuthi aitu aria twinao aini aitu aria twinao thiini wa kanitha wa Ngai. Hallelujah. Rekei tuhoere Jerusalemu. Maandiko ni matwira ati Jerusalemu kurogia thayo. Hallelujah. Watogio no toga wa thayo ni uri hotaga guthoma maandiko thiini wa Thama ya 20 ukoya maathani ma Ngai ukeroraga namo matuike gicicio giaku wina thayo nduri mahingagio kinugunaga. Onawe Ngai urakiuga tuhingie maathani maya na githe to we unyumite na niguo nguhoyaga na nduheaga no raiga mundu ndakanaiye na niguo unyumite na ha ni ndirona ikindu ingioya. Hallelujah. Wina utonga wa thayo ndukanugunira. Thama ya 20 urioyaga maathani ukamahingia ukenete. Hallelujah. Wina utonga wa thayo. Hallelujah. Ni urinaga rwimbo ta maandiko thiini na ngwihoka ni murandika maandiko thiini wa 2 Samuel 22. Hallelujah. Ngwihoka ni turandika maandiko macio. Hallelujah. Macio mothe tuthomete na mutwe. Hallelujah. Ni tondu ni twathomerwo kiugo kia Ngai na Ngai kana mundu wa Ngai kiugo kia Ngai gitwiraga wega ati ni andikire uhoro ni ekirire ngoro uhoro ngoro-ini ya mwandiki. Hallelujah. Na akiheana roho wake nigetha uhoro ucio wandikwo. Hallelujah. Ginya haria tukinyite ni turutitwo wega ni Ngai kuhitukira roho wake na kuhitukira ndungata cia Ngai na tukamenya wega ati tutikuma nja ya uria twiritwo. Hallelujah. Twagia thayo rwimbo rweru ni ruriinikaga ni twa nyita maandiko thiini wa 2 Samuel. Hallelujah. 22 kana tuthome hau tuthome kana tuthio na mbere
Hallelujah. 2 Samuel 22. Hallelujah. Kwagĩa thayũ nake nĩtwakinya ndungata cia Ngai. Nake Daudi mũraini wa mbere agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe, ona guoko-inĩ gwa Saũlũ, akiuga atĩrĩ. Hallelujah. Jehova rĩ nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya. Hallelujah. Wĩna thayũ nĩ ũrĩririkanaga kaingĩ atĩ ona ndakorwo ndigicĩirio nĩ maũndũ maritũ, Jehova nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, ona kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu. Hallelujah. Ona nowe mũhatũri nĩ wakwa hatarĩ nganja. Koguo thie ya nganja ndĩtũtinaga rwĩmbo rũu. Marakara na nganja na thie na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma, mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwendani, tondũ we nĩ mwĩnyihia, mwendani na mũigua tha. Hallelujah. Watonga no tonga wa thayũ. Hallelujah. Nĩ ũrĩ nyihagia no kendana no gathĩka, na nĩ ũriugaga basi ĩno atĩ Jehova nĩ wakwa hatarĩ nganja. Na ndĩrehoka conference ĩno tondũ nĩ gũka ĩroka kũrĩkĩrĩra, thayũ ũrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa na gĩkeno kĩrĩa ndĩraigua nĩ tondũ ũrĩa Ngai andutĩte, ngakenanĩra na brother ciakwa na sister ciakwa, ngaigua nginya ona ndirĩ ndakorwo na conference ta ĩno hĩndĩ ĩngĩ. Hallelujah. Na ngwĩhoka onawe noguo ũraigua, na haha nĩ tũkũhota gũtua matua na tuge Jehova nĩ wakwa hatarĩ nganja. Koguo nganja nĩ gũcite kũnene nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai witũ. Nĩwe Mũrungu, o we ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra, ningĩ ngo yakwa, ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraihu na igũrũ, ona ũrĩro wakwa. We mũhonokia wakwa, niwe ũhonokagia, ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Hallelujah. Nĩ tondũ wa gũkorwo tũtarĩ na thayũ, waga thayũ nĩ ũhanaga ta itũũra rĩrĩkĩtie kũirigũrĩrwo. Koguo mũndũ na hinya wake okaga kũguthũkĩra o rĩmwe na hinya, na tarĩu ũngĩũka umĩrĩrwo nĩ mũndũ ũguthũkĩrwo o rĩmwe, ona gũkorwo nĩ wĩneanire tondũ nĩ kũgwa tondũ ndũkwĩharĩirie. No wĩna ũtonga wa thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ ũrĩonaga nginya ũrĩa Ngai akũhotanĩra kũrĩ andũ arĩa makũguthũkagĩra na hinya. Na nĩ ũndũ wa ũtonga ũrĩa twarĩkia kũgĩa na conference ĩno ya mweri ũyũ wa kanana mwaka wa 2025, tũgũtũra tũkenagĩra Ngai tondũ matirĩ hingo magatũguthũkĩra na hinya, tondũ nĩ tũrĩkoragwo twĩiguĩte. Wĩna ũtonga wa thayũ nĩ ũiguaga wĩna kwĩigua kwa mwanya, na nĩ ũiguaga roho ũrakwarĩria atigera njĩra ĩno, tigana na njĩra ĩno, ĩno ti njĩra njega, ĩno nĩyo njĩra njega, tondũ wagĩa thayũ ta ũrĩa tũrerirwo mũthenya wa ira, ũhoro wa maĩ gwĩthamba, nĩ hakoragwo na connection njega na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru na maĩ nĩ imwe. Hallelujah. Thayũ woka, ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro, thayũ woka gũkagĩrĩra tondũ thamiri yaku nĩ ĩrĩiguaga. Hallelujah. Atĩ haha hena ũgwati, ũkambia gwĩtia thayũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũkambia kũhoya Ngai, ũkahoya na ngoro, ũkahoya na roho, ũkahoya na ma, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga
hari andu aria mamucaragia na makamucaria na roho. Hallelujah. Wagia thayo ri maandiko matugwetirie uhoro wa mothiini wa Thaburia 144 uhoro wa Ngai uria arutaga moko ma mundu muruire wa bara ona akaruta ciara uria urirathanaga wina thayo urutani wathie na mbere uri iguaga tari maandiko maria me thiini wa thimo mougaga ni ta mai mahehu moimete forori kana moimete forori wa kuraihu mai mahehu ukimanyua hindi ria urikitie kunyota wina thayo urutani wa rutanwo ndukorira thi. Hallelujah. Reke ituhurire Jesu witu ruhi ni tondu wa gututongia thiini wa conference agatutongia na thayo muingi agatutongia na utheru muingi agatutongia na hinya muingi uria ararekereria kuri ndungata ciake akarekereria kuri aini akarekereria nginya kwi ndungata yake Bishop John Githire uria uraheo uhoro wa gutwira uria mundu ekwiyoera. Hallelujah. Na haha ni ihoya nie we uria munini muno no uria munene muno conference ino ndigatutige utheri muturire ucenjie ona ni ndirara Ngai ngamwira Ngai ni ngwenda thaa ici kana ihinda riri ucenjie muturire wakwa kuko ucenjia ni tondu wa conference ino tondu Ngai ndagomanagia andu ake bure Ngai agomanagia andu ake ena gitumi kiega na ena gitumi kiiganu. Haha ni hakwa njaragirio ngarakara njiragwo ndungatire Ngai tari kuringiririo njiguaga ona Ngai akinjira thio gatungate kuna Ngai gwa nie ndirenda ati mukagiana na Ngai toria Jakubu ekire na undu wa maandiko thiini wa ibuku ria kiambiriria ati magianire na muraika utuko mugima. Hallelujah. Na kiungano giki ni ihoya riakwa ni ihoya riaku rinjinjie na rigucenjie wiritu wakwa ndiurire wega nyumba-ini ya Ngai. Hallelujah. Wanake wakwa ndiurire wega nyumba-ini ya Ngai njathikire Ngai gutari kuringiririo. Hallelujah. Na reke ndimwire ndungata cia Ngai maandiko ni matwiraga wega thiini wa ibuku ria Maraki ati gutungata Ngai ti wira wa tuhu. Hallelujah. Na maandiko mangi no maragia makauga ati tutikanaiga gutungata Ngai ni wira wa tuhu. Hallelujah. Kumathia Ngai, gucaria Ngai, kwenda Ngai, kuhoya Ngai, kwaririria Ngai, gutua matua mega icio ciothe ciohithanitio na riathani ria wendo uria Ngai aigire ati riathani riu nirio riohanitie mothe na igacoka igatindikwo wega ni thayo uria ukwiyoera gikabu-ini kia Ngai. Maandiko ma Ngai matwiraga wega ati abai thiini wa mathayo abai mucaria uthamaki wa Ngai mbere na mau mangi Ngai ni ekumukiriria tondu nioe ni mubataragio nimo. Hallelujah. Na kwoguo ngacokeria Ngai ngatho rucini ruru rwa umuthi. Hallelujah. Ngayagira Jehova o ucio wagiriire kugocagwo ngakihonokio hari thu ciakwa ndiho cia gikuo ni ciahitireirie nayo miyuro ya wanangi ikanduanda. Haha tarekei twambe tutige gukinya kuri thu uria twiciragia tondu mundu wa thi aigaga akaiga thu yakwa ni muthuri wakwa ndiramwirire ndirenda guthi conference aranja nduguthie ucio ni wethu ati wi guku kiungano-ini uraroha na muthuri waku. Hallelujah. Na niwe uguciarire ciana niwe wikarite gwake ndiraria uhoro wa thu iyo ungi akaiga thu yakwa ni urona riria turaimire na ikuru turoka kiungano nie tuturite na Wanjeri na ndari anjika uru
turariganirio riri arareka ngome na niguo kwina heho ithe mutirakimenya ni kahinda ka heho aragucirie murengeti wakwa kao arehumbira naguo aratigia kamucuri kamwe ndikamuohera. Haleluya. Iyo niyo thu yakwa twathoma maandiko maya mathu ukaiga nawe wa Njeri twaimanirwo nake haha. Haleluya. Kiungano ni gia kunyitithania ti gia gutigithukania na kiungano ona ngoro he mundu uraimete na kou ndamwirire anjukirie mbeca tondu tutirakimenya na kou uria kuhana mundu ni agithiao ni urabatara gatawa ka magego ni urabatara ki akirega nawe ni ngumukora ni ngumukora egwitikia ni ngumukora. Haleluya. Ndiraiga thu ya muthemba ucio. Haleluya. Ni uronire nginya Pastor Lucy uria araturoraga manyiro ati na riku nikuo mathacha araturoraga manyiro. Haleluya. Oi ona go ni uronire ta ndakurora manyiro ndina kurora manyiro. Emwera baba itware akanywaji na no kwa njiarire mureu. Haleluya. Haleluya. Koguo no one ta ndirakunyira na ihinda riu riakwa nigetha ndehwo thi ni kamunyweco karutaga wira. Haleluya. Haleluya. Ithe mutionaga hetwa na tungi nginya ona irio gukurora uguo karakuhe gicimairo. Haleluya. Ukamenya gaka tiga kamunyweco. Haha ni handu haraniirio na tukera na reke tucarie maitu kana baba turihe thiri kana giciaragwa. Haleluya. Ni ndimwenda thiini wa Mwathani na gutire mundu ingirora manyiro. Na ko ndironire ta iromo cia ikara uguo ta ndakurora manyiro. Haleluya. Tutikage kwioera gikabu-ini kiria tubatarite kuoya ni tondu giki ni kiungano gigutucenjia makiria ma muno. Haleluya. Na koguo ngakena ni Ngai ni tondu wa nyumba yake. Haleluya. Verse 6. Migeto yakwa ngoma niyo yethiorereire die ngagwatwo ni mutego wa gikuo ndina minyamaro yo ngiitika gukaira Jehova ti itheru ndaririire Ngai wakwa mugambo wakwa we ni akiuiguire thiini wa hekaru yake. Na ithe tutiaheo maandiko ni gukena ndakenire ni aria manjerire tuthie nyumba-ini ya Ngai mugambo tuiguagira thiini wa hekaru ya Ngai. Haleluya. Tuiguagira thiini wa nyumba ya Ngai utonga turutaga nyumba-ini ya Ngai tondu kwina ituro nyingi. Haleluya. Turutagwo muruire wa bara nyumba-ini ya Ngai tondu ni kuri na hinya muingi. Thayo wa kuhota guikarania na andu othe turutaga o thiini wa nyumba ya Ngai. Nyumba ya Ngai ni ri utonga muingi koguo tugiage na gukena na gucanjamuka riria twerwo tuthie nyumba-ini ya Ngai. Tucokagirie ngatho aria matwirire tuthie thiini wa nyumba ya Ngai tondu ni matwendeire maundu mega. Haleluya. Koguo Ngai amwike maundu mega na mautugi. Kiriro giakwa gikimukinyirira o matu-ini make hindi yothe igikirika kwerera o igitetemaga onacio itina cia matu-ini ikienyenya o ikiereraga ni tondu we ni akanirwo ni marakara. Haleluya. Marakara ma Ngai ni mamwakanaga tondu aroraga akona ndakwamurire ona thi tari ombo. Maandiko githi matitwiraga uguo. Jeremia akirwo ona tari wagia nda-ini ya maitu guo no ndakui. Haleluya. Maandiko magecokera wega thiini wa Aefeso ati ndaguthurire ona thi tari yagia ndungata cia Ngai. Ngai akarora na manama ona baba wanyu atehaririirio kana ni agakorwo thi nigetha uke muthimo-ini wake nigetha acoke arekererio atume ociarwo.
wamuri uria Ngai akwamurite naguo agacoka akona arakwira thiera aingi aria amuri ona tutibataraga gwika maundu maingi kwena kiongano thiera nie ndire na fea riu gutiga muthuri wakwa wiki Julai ino ya heho haleluya gutiga mucie wakwa meici ingioka kuia ithie haleluya urendwo thiera guthie tu muturire ugacenjia wona waga gwika na ndiraiga tondu no kuri andu merireirie muno gukorwo na matina hota guka niguo na ti mundu ndiratema ni kuga ndiraiga maundu maria matumaga marakara ma Jehova makane ungithie hau kianda mandiko ni ukuigua ati matumaga ati nginya irema ikaruta ndogo ni uria Ngai arakarite tondu arakwira nyinira goca ngene theremia thayo uria wi thiini waku toria mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Petero ati athuri aitu ni tuli mahunjagiria na ciiko ona ciugo citariho ukamuhunjiria tu okumuonia thayo uria wi thiini waku ukanjia kurutithia wira ukamuhunjiria na akahonoka akaigua haya kiongano kiu kingiri mwabanga mugathiri ngakurihira fare na ndukanatangike ni gucaria mundu wa gutiga guku ona ciana ni ndirugagira ni tondu ni wahunjia nginya ciiko citariho haleluya na koguo ngacokeria Ngai ngatho makiria ma muno ni tondu wa wega wake na mandiko mau ni matwira wega ati uria ndakenire manjira tuthie nyumba ya baba ni kaba mundu akoime indo ciothe mandiko matwiraga wega ona ungigwatira thino yothe no korwo ni muoyo haleluya nduri kindu ngiguna nakio ungikigia indo na nduri na muoyo ri ni ciake ukugia igukinyio kaburi no aria matwirire ni tuthie nyumba-ini ya baba tondu nyumba ya baba ino tonga wa mithemba yothe mweigwe imwe haria hagiriire twi thiini wa nyumba ya Ngai tutungate ta uria tutagatungata ringi tukite ona nie njukite ciro haleluya meciria makwa meciro ti handu ndi ndakorwo na nikio njukite ciro kugira mabataro makwa uteithike na nie ndeithike haleluya twionere uhotani wa Ngai witu no tugi wa Ngai witu na koguo tugithie na mbere Ngai amurathime na mwike maundu mega na ma utugi Margaret ndugukio thi na mbere nigetha Margaret ni aingi uka wana ikuru uhoe nigetha tucokerie mutabania witu ndakana gituime handu hindi wengi Ngai akurathime Keito Ngai ithe Ngai morio na Ngai Roho Mutheru kugoca kwambararia amukira ngumo no gociriri na gitio ciothe ni ciaku Ngai ni wagiriire kugocio ni wagiriire kwambararia na ni wagiriire kunenehio ni wagiriire gutio mahinda mari mothe kigongona kiamana kia uthingu twatia ritwa riaku na twariambararia Ngai wa aria mari muoyo twatia ritwa riaku na twaritugiria we watumbire twatia ritwa riaku na twarinenehia kigongona kiama ni wega ni undu wa gutuma tuone muthenya ungi kigongona kia matu-ini urogocio guku thi no gocio iguru matu-ini gaturume kaririri urwambarario guku thi Ngai na wambarario iguru matu-ini kigongona kiama ni twakugoca na twaguthathaia rucino rwa muthenya wa umuthi tugikwira ni wagiriire kugoca na ni wagiriire kwambarario Ngai witu amukira ngumo na ugociriri na gitio ciothe ni ciaku Ngai twaguthathaia na twakunenehia gaturume kaririri twagwita Ngai rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twagwita gaturume ka uthingu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni wega ni gutuhe ihinda ringi rĩa gukorwo twi nyumba-ini yaku Ngai
nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Gatũrũme karĩ riri, nĩ wega nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku gũtũikara ikuhĩ kĩgongona kĩama. Ndakũgoca na ndakwambararia tondũ we wĩ Ngai, ndakũgoca na ndagũtũgĩria tondũ we wĩ Ngai, ndakũgoca na ndagũthathaiya rũcinĩ rũrũ rwega. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. We ũtarĩ wanoga nĩ kũinamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na aserafi na akerubi kĩgongona kĩa ũthingu, arĩa mainamaga mbere yaku mũthenya Gatũrũme karĩ riri magĩkwĩra gũthera gũthera nĩwe kĩgongona kĩama. Ona ithuĩ twanĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twauga gũthera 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 nĩwe Ngai. Wĩ mũtheru mũno makĩria kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, wĩ mũtugi na wĩ mũtana kĩgongona kĩama, wĩ mwĩhokeku Gatũrũme karĩ riri. Twathathaia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega, twatũgĩria rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama, twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Ni wagĩrĩire kũgocwo, ni wagĩrĩire kwambarario, unastahili kuabudiwa na kupewa sifa Jehova Shama. Kando na wewe hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu Jehova. Wagĩrĩire kũgocwo na ni wagĩrĩire kwambarario. Amũkĩra tu ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩtũkenetio nĩwe kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, nĩtũkenetio nĩ rĩtwa rĩaku Gatũrũme karĩ riri, nĩtũkenetio nĩ kiugo gĩaku kĩgongona kĩama. Ngoro citũ nĩ ngenu rũcinĩ rũrũ rwiga, meciria maitũ nĩ makenu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku gũtũikara ikuhĩ kĩgongona kĩama, nĩ ũndũ wa hinya waku gũikara na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mũtũra muoyo, nĩ wagĩrĩire kũnenehio kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ. Ciugo cia kanua gakwa cigaine kĩgongona kĩama, ũkwĩra wĩ mũtugi na wĩ mũtana Gatũrũme karĩ riri, no kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kĩgongona kĩama. Ndakwambararia na ndagũtũgĩria tondũ wĩ Ngai, ndagũthathaia na ndakwĩnyihĩria mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ ũtũgegetie kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũcerera na njĩra ya mwanya kĩgongona kĩama. Nĩ ũtũgegetie Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ gũtũhe thayũ Gatũrũme karĩ riri. Nĩ ũtũgegetie Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ gũtũhe wĩiguithanio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maũndũ maya mothe we nĩwe ũtũmĩte mekĩke Ngai, nĩ hinya waku ũtũmĩte wĩkĩke Gatũrũme karĩ riri. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio mahinda marĩ mothe Ngai. Ndauga gũthera gũthera nĩwe Gatũrũme karĩ riri, na ti itherũ wĩ mũtheru kĩgongona kĩama na kĩa ũthingu, na ti itherũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na ti itherũ wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũnene waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ arĩa othe arorarehete Gatũrũme karĩ riri kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ. Ndakũgoca na ndakwambararia Ngai wa matu-inĩ, ndakũgoca na ndakũnenehia kĩgongona kĩama. Na githĩ tiwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai, atĩ harĩa harĩerĩkana atatũ hau nĩho ũkoragwo kĩgongona kĩama. Ũtiramakania kana tũtiraiyũrĩte mũtũra muoyo, na ũndũ ũrĩa kũrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya waku nĩ ũronekanire kĩgongona kĩama, ũtugi waku nĩ ũronekanire Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩronekanire Gatũrũme karĩ riri. Nĩ ũraranagĩria na ndungata ciaku kĩgongona kĩama, na cikarathima ngoro citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ndungata yothe ĩrĩa ĩrũgamĩte ha kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩkĩaria kiugo gĩaku Gatũrũme karĩ riri, ĩrĩ ndungata ya mũhĩrĩga wa Sara, ĩrĩ ndungata ya mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, o harĩa kiugo kiumĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩkĩnengereria ciana ciaku Gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha ũcokie kĩndũ na kĩngĩ, ndagũthaitha ũcokie kĩndũ na kĩngĩ Ngai.
tondu wi mutugi na wi mutana gaturume kariri hinya wa uria umite kigongona kia matu-ini makiheana kiugo giaku gaturume kariri ndaguthaitha macokerie hinya kigongona kiama ni amu wi mutugi na wi mutana gaturume kariri ndetia ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru Ngai uri ndungata na ngombo cia wira waku Ngai mairigire na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru Ngai ndaria Zakaria 2 gaturume kariri muhari wa 5 kigongona kia matu-ini iguru riao kigongona kiama maiguagire tha tondu wi mutugi na wi mutana maririkanagio ihinda na ithaa kigongona kia matu-ini mangigakorwo me hatikaini kigongona kia mari marutage hatikaini tondu wi mutugi na wi mutana mangikeyuria ciuria mage wa kumacokeria macokagiria tondu wi mwega na wi mwagiriru Ngai na warikia gwika guo kigongona kiama ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku Ngai ni wega ni undu wa hinya waku na unene waku Ngai ni wega ni undu wa kumahuthira na njira mwanya mwanya Ngai ni wega ni undu wa maundu maingi gaturume kariri mari utumite tumenye kigongona kia matu-ini na mangi tutiroi kigongona kia uthingu ni wega tu Ngai waria mari muoyo na kwambararia na ndagutugiria tondu wi Ngai na kwambararia na ndaguthathaia Ngai witu na kwambararia na ndakunenagia gaturume kariri ni wega ni muthenya uria maitagiririo maguta wa mathurire kuma mari honda-ini cia nyina na agigutugiria na ndagiguthathaia na agigutugiria na ndakuinamirira amukira ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku ni wega ni undu wa kumathura na njira ya mwanya ni wega ni undu wa kumaririria gaturume kariri ni wega ni undu wa kumahumbaga riri mutura muoyo ni wega ni undu wa kumaheaga kiugo mutura muoyo matire mararugama Ngai waria mari muoyo makaga kindu gia kunderiva gaturume kariri ndagutia na ndakwambararia ndagutia na ndagutugiria ndagutia na ndakuinamirira amukira tu ngumo na ugoci riri na gitio ciothe ni ciaku Ngai ndaneana ndungata ici guoko-ini gwaku Ngai ndamaneana guoko-ini kuria kuri hinya muingi Ngai ndamaneana guoko-ini kuria kuri hinya muingi ndamaneana guoko-ini kuria kuri hinya muingi ndukanariganirwo ni wira uria manaruta ndukanariganirwo ni kwihotha manehotha ndukanariganirwo gaturume kariri manakoma matari toro Ngai witu iguru ria kanitha waku Ngai manakoma matari toro kigongona kiama iguru ritu mutura muoyo ndaguthaitha maiguagire tha ndaguthaitha tugaturume kariri ndaguthaitha we wikareire giti-ini kionene ndaguthaitha tugaturume kariri ndaguthaitha kigongona kia matu-ini ingĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we mũtũra muoyo rĩ thikĩrĩria mũkayo wakwa ngĩgũkaĩra thikĩrĩria mũgambo wakwa gatũrũme karĩrĩ ĩgũkaĩra igũrũ rĩa ndungata ici mũtũra muoyo maririkane na njĩra ya mwanya Ngai maiguire tha tondu wi mutugi na wi mutana meke maundu mega na makugegania meke maundu mega na mautugi Ngai witu meke maundu mega na mena hinya ora kwihotha kuria manehotha Ngai witu iguru ria wira waku kigongona kiama ora kwima maneima ora kunyururio tumana nyururio Ngai witu o maiguire tha no maririkane tondu wi Ngai o maiguire tha no meke maundu mega Ngai o maiguire tha no marumbuie gaturume karĩrĩ na warĩkia gwĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai ndukanareke maume gutungata gaturume karĩrĩ mathie matungane na ndirũ kĩgongona kĩa matu-inĩ maiguagĩre tha tondu we wi Ngai marathime na irathima rĩa matu-inĩ Ngai witu maririkane na iririkana rĩa igũrũ mũtũra muoyo na warĩkia gwĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia ndagũtĩĩa na ndakũneneia gatũrũme
gaturumeka rĩrĩ ndagũtĩa na ndagũtũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrogocio gũkũ thĩ na ũgocio igũrũ matu-inĩ no kĩmaririkana no kĩmeka maũndũ mega Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Ngai John Gĩthirĩ mũthamaki wa thamaki ndamũneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ ndamũneana ũthamaki-inĩ wa igũrũ gaturumeka rĩrĩ we wĩirigagĩra mĩhĩrĩga ya Iburahĩmu Ngai witũ rĩ irigĩra ndungata ĩno na ngombo ya wĩra waku Ngai mũiguagĩre tha mahinda marĩ mothe Ngai monekanagĩra tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtana na warĩkia gwĩka ũguo gaturumeka rĩrĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai ũromũrĩha kĩndũ na kĩngĩ gaturumeka rĩrĩ ũndũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũnenehia gũkorwo ho gwaku kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ we wĩ Ngai gũkorwo ho gwaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo gũkorwo ho na kanitha waku gaturumeka rĩrĩ gũkorwo ho gwaku gaturumeka rĩrĩ gũkorwo hamwe na athuri na atumia mũtũra muoyo gwatanake na airĩtu gaturumeka rĩrĩ ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu kĩgongona kĩama gũkorwo ho gwaku rũcinĩ rũrũ rwega Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtana na warĩkia gwĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai ona kĩrĩkĩrĩro gĩa kĩũngano gĩkĩ mũtũra muoyo ũrokorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ na warĩkia gwĩka ũguo Ngai wa arĩa marĩ muoyo ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai ndetia araika aku gaturumeka rĩrĩ arĩa me gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gaturumeka rĩrĩ ndagũthaitha maharũrũkie mũthenya ũyũ mwega matũikarie tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru matũikarie compound-inĩ ĩno yothe kwambĩrĩria gĩti-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nginya kĩgongona-inĩ thĩinĩ mũtũra muoyo ndetia mũraika waku Mikaeli oke arũe mbara ciothe Ngai witũ iria ciothe ingĩharĩrio nĩ mũcukani kinyume na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndetia mũraika Mikaeli nĩwe ũgũka kũrũa mbara ciothe nĩwe ũgũka kũharagania maũndũ mothe tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtana Ngai na warĩkia gwĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai twerekereria guoko-inĩ gwaku Ngai tumenyete nĩ wĩiguĩte na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũrũgo Jesu Kristo Abba Father ndacokia ngatho amen amen amen. Tupigie Yesu makofi asubuhi njema. Turathiĩ na mbere na ũhoro wa gũthaitha Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ o tũkĩrĩgagĩrĩra atĩ kwĩna mwĩhoko. Bwana asifiwe. Kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa situation iria twĩ thĩinĩ wacio o mũndũ rita rĩake. Kwĩna mwĩhoko wa kwagĩrĩra kwa maũndũ na nĩkĩo tũrerwo twarahũke na tuoe ikinya. Let us always arise and do it. Iyo nĩyo thimu ya conference itũ ya urutani ũrĩa tũkoretwo naguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana na nĩguo mũthenya wa kũrĩkĩrĩria turauga nĩ arise and do it. Hallelujah. Ihinda rĩrĩ tũrarahũka gũthaitha Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Koguo ndagwĩta ũgathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai tũthiĩ ũguo ndagĩka nini na nĩgetha ithuothe tũgĩe na ũndũ ũcio wa kwarahũka ũtungata-inĩ wa Ngai na ũhoro ũcio wa kwarahũka ũthamaki-inĩ wa Ngai tũgĩkĩragĩrwo hinya nĩ Ngai tũgĩtongoragio nĩ Ngai witũ tũkĩmenyaga atĩ ti niĩ ĩndĩ nĩ Mwathani uturaga thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibu Margaret, ukaweza kutuongoza, ukaweza kuendelea na maombi na Mungu wetu atazidi kutubariki zote. Nawe mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, Murata TV, we karibu sana. Wewe thĩinĩ wa YouTube, we karibu sana. Nĩ ihinda rĩa mathaithana, we harĩ ũrĩ igua atĩ Ngai nĩ akwendete, onawe nĩ wamũkĩrĩte thayũ na nĩ wamũkĩrĩte hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ mũheani nĩ Ngai witũ na nĩ atwendete ithuothe na kwendete ũguo arĩ. Kwa hivyo karibu tukaweza kuendelea na maombi. Siambonga Yesu, siambonga Simba wa Yuda,
siambonga Yesu siambonga niwega Jesu niwega Morothi wa Juda niwega Jesu niwega Jesu niwega Morothi wa Juda niwega Jesu niwega Jesu niwega Morothi wa Juda niwega Jesu niwega asanti Yesu asanti Simba wa Yuda asanti Yesu asanti Yesu asanti Simba wa Yuda ni asanti Yesu ni asanti Yesu ni asanti Simba wa Yuda ni asanti Yesu ni asanti Yesu asanti Simba wa Yuda ni asanti Yesu ni asanti. Bwana asifiwe. Kabla tuingie katika maombi, aniketaka kusoma neno moja tu kwenda guthoma kiugo kimwe thiini wa Thaburi 62 ya gushokeria Ngai ngatho mwathani arogocwo 63 I think like edoreni ha ni thiini wa Thaburi 63 guthoma verse 1 to 3 na Ngai witu ni eguturathima nigetha nyingire thiini wa mahoya njukirie Ngai ngatho. Kei tuthome. Ngai we niwe Mũrungu wakwa nguroka gukurongoria na kĩo nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire nĩ ũndũ waku rĩ mwĩrĩ wakwa ũkaigua mĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga ũyũ ũtarĩ maĩ nĩ ta ũguo ndanagũcũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa haamũre atĩ nyone hinya waku gwata riri waku amu ũtugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩ kũrahaga mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ ngatho tũramũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho tũratĩa Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nacio kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tangia mwanzo mpaka mahali tumefika tumeona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Nĩ guoko kwa Ngai tuonete na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩranenehera ngoro yakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai we nĩwe Mũrungu wakwa nguroka gũkũrongoria na kĩo nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire nĩ ũndũ waku rĩ mwĩrĩ wakwa ũkaigua mĩto. Bwana asifiwe. Nĩ kũigua tũraigua mĩto ariũ na arĩa ithe witũ ya gũthiĩ na mbere na kũrongoria Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũtugi wake nĩ tondũ wa ũtana wake nĩ tondũ wa tha ciake iria athiĩte na mbere na gũtũingĩhĩria. Ngai witũ aheo goci atĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũmũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ wa gũtĩra Ngai ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio nĩ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa matugi marĩa tũtugĩte namo twĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũmũ. Mwathani Ngai aheo goci ndarekete twage ndarekete tũhũte ndarekete tũnyote ndarekete tũmĩrwo nĩ bũrũri ũyũ mũmũ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩkuo atũhũnĩirie. Kiugo gĩkoiga atĩ o ũyũ ũtarĩ maĩ nĩ taguo ndanagũcũthĩrĩria ndĩ harĩa haamũre. Bwana Yesu asifiwe. Akoiga atĩrĩrĩ amu ũtugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo. Ndĩrarora kiugo gĩkĩ kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ona korwo kwaga muoyo rĩ matugi marĩa Ngai atũtugĩte namo nĩ maiganu. Mwathani arogocwo makwĩra Ngai nĩ agĩrĩire atĩ ona korwo kwaga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtugi wa Jehova nĩ ũnjiganĩte.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiaria maundu maria twaragia maria maroka practically ri twambaga kuhizi ndani yetu. Bwana asifiwe. Irathimo citu tugirikia guciamukira guciona na maitho ri twambaga guciona na mairia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Angikorwo gutiikikite undu thiini wa ngoro yakwa ri ndiagiriire gukorwo ngieterera undu. Mwathani arogoco ni tondu undu wothe wambagiriria na thiini, na nikio ngoro kiugo kirauga atiriri ati utugi waku ni mwega gukira muoyo. Ndirenda kwaria muno, hapo tumefika. Ni turaigua utugi uria Ngai atutugite naguo ati ona korwo kwaga muoyo, hapo tumefika. Ni tuiganitwo ni Ngai uyu. Mwathani arogoco ni tuiganirite Ngai uyu u ati tutingithenga thiini wake. Ngai witu heo goci, na nikio ndauga atiriri ni wega Jesu, ni wega muruthi wa Juda, siambonga Yesu, siambonga simba ya Yuda. Ni tondu Ngai witu ni atwikite maundu manene. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi, mutana na muthingu, ni ndagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi. Nitaiga Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe, gutire mwihokeku tawe, gutire muthingu tawe Ngai, gutire wa kuhananio nawe, gutire wa kugerekanio nawe Ngai witu. Ni wega Ngai ni tondu Mwathani ni utunyotorete. Mwathani ni wega Ngai ni tondu ni utuhunetie kigongona kia matu-ini kiyurite uthingu. Ni wega Ngai ni tondu ni wikirite ngoro citu hinya. Mwathani ni wega Ngai, ngoro citu ni raigua mito ya gukwambararia Ngai, ngoro citu ni raigua mito ya gukugoca, ngoro citu Mwathani ni ucitugite na ugacihunia ndendwa ciaku. Mwathani ni turagutia, ni turagucokeria ngatho ni tondu rurekete twage Mwathani turi bururi-ini uyu mumu. Mwathani uguo niguo Ngai twana gucaria Mwathani turi thiini wa handu haria hamure Jehova Ngai, tukona utugi waku Mwathani, tukona tha ciaku Mwathani, tukona mawiko maku Mwathani uria me makugegania Ngai witu. Ni twagutia, ni twagucokeria ngatho. Ni ndaiga Ngai gutire Ngai ungi tawe, gutire na gutikagia Ngai ungi tawe. Mituganire yaku ni ya tene na tene Mwathani, tha ciaku itire mihaka Mwathani, tha ciaku itire mihaka Mwathani. Kwana umuthi uyu turi muoyo Mwathani, ni tha ciaku Ngai tukinyithitie haha Mwathani, ti kwagirira Ngai twagiriire Jehova. Nindi ni tha ciaku na motugi maku Mwathani. Ngai mwene hinya wothe ati ona korwo kwaga muoyo Mwathani, Ngai tha ciaku ni ituiganite, utugi waku ni utuiganite. O ati Jehova Ngai witu ni ugutukinyia kuri muoyo wa tene na tene. Jehova ni turi na kiregerero ngoro-ini citu ati Jehova ni hari na undu ureka miturire-ini itu, ni tondu Jehova ni tuiganirite thiini wa utugi waku Jehova. Na gutia Ngai na ndakwambararia Jehova, ndaiga Ngai gutire Ngai ungi tawe, gutire na gutikagia Ngai ungi tawe. Ni tugutueretie Ngai witu, ni tuguceretie Ngai witu, ni tuonete we Ngai muthemba mwega, na ithue tukaigua tuguikara nyarĩrĩ-inĩ ciaku tuture tumathagia Ngai witu. Wega no utugi waku Jehova Ngai mwene hinya wothe, anikio ni twea rucini rwa umuthi toria Daudi aroigire Ngai witu ati ndirakenire riria maranjirire nyumba tuthie nyumba-ini ya Jehova. Oi kuu nikuo turakeneire ni tondu Ngai witu kuu nikuo tugiagira hinya, kuu nikuo tuhotaga kurugama, kuu nikuo tuhaneirio, kuu nikuo turathimeirwo, kuu nikuo tugereire na riri Jehova. Ucio niguo utugi waku Jehova Ngai mwene hinya wothe. Riria tutarari na gikeno twarikia kuingira nyumba-ini yaku Baba, ni turageire na gikeno, ni turagia na kiregerero Jehova
Ngai witũ kĩrĩa tũtararĩ nakĩo Mwathani. Nĩ ndatea rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ ndaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ tondũ kĩrĩro kĩa ũtukũ nĩ kũraroka gũkĩa Ngai, gũkagĩa ngemi na gĩkeno. Nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndaiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩtuganĩre yaku ĩrĩa ĩrokaga gũgĩa mahinda mothe, o ta ũrĩa camu wa ũtukũ Mwathani ũtateraga Ngai kĩgongona, ũguo nĩguo Ngai ũtũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũratera gũtũrokera, na ndũratera gũtũcerera, na ndũratera gũtũkinyĩrĩria ũtugi waku Ngai. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakũgoca Mwathani, nĩ ndaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ira, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa Friday, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa Thursday. Ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai mwene hinya na ũhoti ũratwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩtha atĩ ti wĩra wa tũhũ gũgũtungata, ti wĩra wa tũhũ Ngai gũgũtungata. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tungata ũrĩa tũtungatĩtwo nĩ ndungata ciaku mũrĩithi mwega, aya wamũrĩte na ũkamatheria Ngai, na wamũri ũyũ wa magegania Ngai mwene hinya na ũhoti. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe arĩithi Mwathani arĩa warĩtie ũhoro wao Jehova Ngai kũhĩtũkĩra Jeremia 3 Mwathani, atĩ nĩ ũgũtũhe arĩithi arĩa umĩranĩtie ngoro nao Mwathani, arĩa marĩtũrutaga ũũgĩ na ũmenyi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩithi Mwathani, na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ, ndungata yaku Mwathani ĩrĩa we wĩthurĩire Mwathani, ĩrĩa Mwathani mwene hinya wothe wecagũrĩire kumana na nda ya nyina Mwathani. Jehova Ngai o kumana na thĩ ĩno na igũrũ itanombwo Ngai, we nĩ wa mũhĩ Mwathani. Nĩ woĩ ona mahinda maya mũthamaki, ona mahinda marĩa maroka Jehova Ngai wĩmĩrĩithagĩria Ngai, mĩtungatagĩra mũrĩithi mwega, wenyitĩra meciria make Ngai, we wenyitagĩra kwĩnyitĩra Mwathani, gũkaga mũndũ ũngĩkũria nĩ atĩ ũreka Ngai, na nĩgetha tuone kanitha waku Jehova tũnginyagia Mwathani gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ kũringana na wendi waku Mwathani. Ndagũtĩa na ndakũgoca na ndakwambararia, na ndoiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Ngai mwene hinya na ũhoti, na ithuĩ tũkĩrĩrĩria kũnyiha mũno makĩria, nawe Ngai witũ wonekane Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tũtikũriganĩrwo Ngai witũ. Nĩ atumia, athuri, anake na airĩtu, Ngai mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa ũrekete mũthamaki arĩa wohorete Ngai kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ Mwathani. Tũtikwenda kũriganĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ arĩa Mwathani Ngai mwene hinya wothe kĩgongona marĩ online mũthamaki ũrĩtha Ngai kĩgongona maranyotera ũhoro ũyũ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũmũ Mwathani Ngai witũ. Matirĩ hĩndĩ marĩ nyota ona kana mahũne Mwathani, mahũte Ngai nĩ tondũ me harĩa hamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩrĩria kũmarathima, kĩrĩrĩria kũmakinyĩrĩria wega waku ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ũhũahũaga, ũyũ Mwathani mwene hinya wothe Ngai tũrauga nĩ mwega gũkĩra muoyo, nĩ tondũ nĩ tũiganĩrĩte Ngai kĩgongona nĩ gũtungatwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgooci, amũkĩra riri na gwata gũtĩo Jehova Ngai, ũgĩthiĩ na mbere na gũtamaraki, ũgĩthiĩ na mbere na kũneneha, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũgĩra Jehova. Reke ithuĩ twagĩke ho Ngai, nĩwe wonekane mũrĩithi mwega. Ndagũtĩa na ndakũgoca, ndambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, ndanathaia rĩĩtwa rĩaku Jehova. Ndaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtũra tũmbaũaga mbere yaku, we nĩwe tũgũtũra tũthathayagia Ngai.
Ngai wende watogotora tuinamagerera Jehova igoro na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona mũhuro wa maĩ marĩa maingĩ gũtianagia Ngai ũngĩ tawe we nĩwe wambararĩte Jehova we nĩwe ũtũgĩrĩte gatũrũme karĩ riri rĩtwa rĩaku rĩgũtũũra rĩgocagwo rĩtwa rĩaku rĩgũtũũra rĩkumagio mĩromo itũ Jehova mũrĩithi mwega nĩgũtũũra yumbũraga ũhoti waku na riri waku Mwathani we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku na nĩ wega-inĩ waku Ngai no tugi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkio na ndacokia ngatho. Amen, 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 amen. Glory to God, glory to God, glory to God. Nitwagutia Ngai, twagukumia. Nitwakugosha, twakwambararia tondu wi Ngai. We give God all the glory. We give God all the glory. Inua mikono yako pale uko. Tukaweze kuinulia Mungu wetu mikono. Tugithie na mbere na undu ucio wa guthathaia Ngai. Tukiuga Jehova, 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 kihoti wa mothe. Hallelujah. Tuinue mikono. Tuinue mikono yetu tuthathaie Ngai witu tukimwira niwe kihoti wa mothe. Rucini rwa umuthi tukimwiraga niwe kihoti wa mothe. Jehova, kihoti wa mothe. Unene waku ni wako gegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we mũtheru tũmwĩre Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wako gegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru tuge nĩndagũtĩĩa. Hallelujah. Nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thathaia Jehova mwĩre haleluya. Mwĩre nĩndagũtĩĩa Jehova we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa
Nĩndagũtĩĩa Hallelujah. ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru Tumwĩre rĩngĩ nĩndagũtĩĩa ndagũtĩĩa Jehova. nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno Baba nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. We ũrĩkĩtie gũkinya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na wewe thĩinĩ wa Mũrata TV na Theophilus TV, ona wewe thĩinĩ wa akaunti ciothe cia YouTube cia our Archbishop John Githiri. Ihinda rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na teaching conference ĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa Thursday, na nĩyo tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa teaching ĩno tũkoretwo na theme, na theme ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa Ezra 10 na nĩ mũraini wa 4. Atĩ arahũka rĩu na ũgĩke, gĩa na ũcamba warahũke na wĩke, arahũka wĩke maũndũ na ũcamba. Bwana asifiwe. Nĩ ciugo iria ciarĩkirie kũmĩrĩrio nacio mũndũ gwĩtwo Ezra, akĩũmĩrĩrio nĩ mũndũ warĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai wetagwo Shekania. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩrĩa Aisiraeli makoretwo mahutatĩire Ngai na makahoya maũndũ marĩa Ngai amakanĩtie, kana mageka maũndũ marĩa Ngai amakanĩtie, makahikania na atimia a ndũrĩrĩ, magaciara na atimia a ndũrĩrĩ, na nĩ marĩkĩtie kũgirio nĩ Ngai. Maandĩko makauga atĩ nĩ thĩna marĩ na thĩna mũingĩ mũno, nake mũndũ gwĩtwo Ezra ona ũguo akĩingĩhĩrwo nĩ ruo rũingĩ rwa ngoro nĩ tondũ wa kuona andũ a Ngai magĩkararia watho wa Ngai. Bwana asifiwe. Na agĩkĩgwa ũndũ-inĩ ũcio wa kũrĩra na gũcakaĩka mũno, nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ kĩaganu kĩerorera gĩgĩteng'era kũrĩ we. Mwathani agocwo. Makĩmwĩra maũndũ maya we Ezra nowe ũngĩmahota, arahũka na ũcamba. Bwana asifiwe. Na ũmeke. Ithuothe tũretwo twarahũke thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Mahinda marĩa kũritũhĩte na mahinda marĩa kanitha wa Ngai ũgeragia kũhatĩrĩrio, kiugo kĩa Ngai gĩkageria kũhatĩrĩrio, mũcukani akageria gũcokia andũ a Ngai o ndoro-inĩ mehia-inĩ marĩa Ngai arĩkirie kũmaruta kũhetũkĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe. We niwe kanitha na niwe ũretwo mũthenya wa ũmũthĩ ũrũgame Yohana Ezra, na nĩgetha maũndũ marĩa maroneka me maritũ we ũtũme mahũthe na ũndũ wa gũthaitha Ngai, na ũndũ wa gũikara ta maandĩko ma Ngai. Kĩroko kĩa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene. Bwana asifiwe. Tũkĩambĩrĩria gũtaũrĩrwo thimu ĩyo nĩ our Archbishop John Githiri, atwĩrire kwĩna mwĩhoko, kwĩna mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra. Ona angĩkorwo nĩ kũgĩte na ũhinyĩrĩrĩku, ona angĩkorwo nĩ ũgereire maũndũ maritũ, kwĩna mwĩhoko kũrĩ arĩa mekuoya ikinya rĩa gũcokerera Ngai. Bwana asifiwe. Koguo arahũka we na woe ikinya rĩa gũthaithana mũthenya wa ũmũthĩ. Arahũka we ume nyũmba gwaku wĩtĩkĩre gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Arahũka we wĩkĩre bundles thimũ-inĩ yaku na nĩgetha ũbuatirie mafundisho marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thikũ icio 4 irathiĩ gũthirĩrĩra. Na Ngai witũ woya ikinya nake nĩ agũgwĩka wega. Maandĩko macio mũraini wa 5 maugaga atĩ nake Ezra agĩkĩarahũka. Praise the name of Jehovah. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũmia ngoro. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũmia ngoro. Akwĩra arahũka, arahũka. Akwĩra ũka, ũka. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo zote tuko katika hiyo hali ya kumwabudu Bwana. Tunachukua hatua katika kumwabudu, tunachukua hatua katika kumulilia Mungu wetu, kumuomba akaweza kutusaidia, akaweza kubadilisha mawazo zetu, akabadilisha roho zetu na akaturejesha katika njia zake. Ni kwa sababu yeye peke yake ndiye anaweza kututengeneza na kutupa ule utakatifu ambao ni utakatifu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni hivyo turetwo twarahuke twambararie ngumo ya Yesu Kristo, tutangathe tuge Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ ahonokanagia, nĩ eheragia mehia, nĩ atumaga tuoherwo na nĩ atumaga tucoke wega-inĩ mũingĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ithuĩ tũrarahuka ta mũtumia Mũsamaria tuge ũkai muone mũndũ wa njĩra maũndũ makwa mothe. Nĩ ithuĩ tũrarahuka nĩgetha thĩ ĩthiĩ na mbere na gũcokerera Ngai. Bwana asifiwe. Niwe naniĩ twĩtĩtwo, ndũrĩ mĩtambo-inĩ tũhũ na ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũhũ. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũkũmenyithia wĩ mwĩte, you are called. Bwana asifiwe. Ngai witũ akũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Kwa ndagĩka nini nĩ tũgũkorwo tũkĩhe athuri terĩ na nĩgetha magĩe na ũndũ ũcio wa gũthaithana ndagĩka nini nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũmanage time citũ wega, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ makinyanĩre na andũ a Ngai othe marathimwo. Koguo ndakũhe chance ũkahũthĩra ndagĩka ta 5 na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ mũbango-inĩ na tũrĩ very timely in our program. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Tumpigie Yesu makofi kanisa. Hallelujah. Tũrĩ arathime na no tũkũrathimwo na no tũgũthiĩ na mbere tũihũrĩrĩirwo nĩ wega mũingĩ wa Ngai na thayũ mũingĩ wa Ngai. Roho Mũtheru hamwe na ithuĩ na tũrĩ arathime. Karibuni sana wana praise and worship. Andũ arĩa mekũguo gũitĩ-inĩ ya praise and worship, we have a song and then we get to the prayers through kũhetũkĩra athuri aitũ na Ngai witũ amũrathime. Na mbarikiwe sana mkifanya hiyo huduma. Ngai wale mbemboyo thikĩrĩria wĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ. Ngai wale mbemboyo thikĩrĩria wĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, yena tondo mbonene
agoco Ngai akumia irie guo nĩ tondũ wa Mwathani mwĩna thayũ ndungata cia Ngai na niĩ ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kũrĩithio nĩ Ithe witũ Ngai nĩ kuma kwĩrĩgana nĩ atũmenyeire na agatũgitĩra tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa gũcokia ngatho na gũtĩa rĩtwa rĩake itheru nĩ ihinda rĩega rĩa mathaithana tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai nĩ tondũ tũraigire mahoya nĩmo irio cia mũgendi Mwathani agocwo koguo rĩu kiugo rĩũmbo rũtũragia rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwĩra kaingĩ ma Mwathani agocwo tũrĩkanĩre nake nĩ tondũ ũguo nĩguo endaga Ngai akumio nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake nĩgetha tũrĩkanĩre nake nĩ tondũ ũguo nĩguo endaga ũrĩa tũkũmwĩra nĩgetha agatũhingĩria Mwathani agocwo na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ tũtirĩ na ihinda inene rĩa gũikara nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ndĩrenda tũingĩre rwĩmbo 262 nĩgetha twĩmenyerere ithuĩ Ngai etwĩte na agatwamũra agaitĩrĩria maguta agatũitĩrĩria wega wake na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya nĩ 262 mwakinya wĩmenyerere inyuĩ mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesũ ndakae kũmũtea mũrĩa angĩ Jesũ nĩ mwega nĩ arĩ tha nĩoyaga ndwaru arĩa akamatuega na inyuĩ mwĩmenyerere inyuĩ mũtikae kwĩgerera Jesũ ndakae kũmũtea mũrĩa angĩ Jesũ nĩ mwega nĩ arĩ tha nĩoyaga ndwaru akamatua ega Zakayo arĩ mũtunyani wa indo mũthenya ũrĩa Jesũ athire gwake erirĩra Jesũ akĩmuohera ũcio nĩ mũtheru meya marĩa mabe nĩagĩthambio Zakayo arĩ mũtunyani wa indo mũthenya ũrĩa Jesũ athire gwake erirĩra Jesũ akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru meya marĩa mambere agĩthambio mũtheru Mariamu kĩambĩrĩria arĩ mũtumia wa maraya erirĩra Jesũ akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru meya marĩa mambere agĩthambio mũtheru Mariamu kĩambĩrĩria arĩ mũtumia wa maraya erirĩra Jesũ akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru meya marĩa mambere agĩthambio rĩrĩa Jesũ ambirwo mũtĩ igũrũ mũici ũrĩa wambirwo mwena worĩo erirĩra Jesũ akĩmuohera ũcio
kwendia Jesu na githondeka muthenya wa kumunengera Ayahudi ugiwi mutino wa mberire thĩinĩ wa meciria ma Judasi agĩthaganio rĩe kwendia Jesu na gĩthondeka mũthenya wa kũmũnengera Ayahudi. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Rwĩmbo rũrũ rũratũririkania kũngĩkorwo waneka maũndũ, kũngĩkorwo wanarakaria Ngai, kũngĩkorwo wanagera njĩra itegũkenia Ngai, tũrerwo mehia ma mbere mekĩte thĩa. Thank you. Nĩ atheretio agathambio na akoherwo mehia ma mbere. Nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa tha ciake no tuguake. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mathaithana na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Rekei tũcokie ngatho. Awa muthingu nĩ tuoka mbere yaku kĩroko ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Mbere nĩ tũngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩheo kĩa muoyo mũthamaki wĩ riri. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthamaki ũtũhete. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki wĩ riri, tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwambararia, tũgĩkũnenehia, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũthamaki Ngai, ona nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku gũtũikara ikuhĩ gatũrũme kĩa ũthingu. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũngano wa andũ aku mũthamaki Ngai, aya ũtheretie na ũkamũra mũthamaki nĩgetha marũgama nja-inĩ ciaku Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rĩu gwĩ kĩroko mũthamaki, tũgĩkwambararia, tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Ũrogoco na ũraũkumio mũthamaki wĩ riri, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki wonete nĩ kwagĩrĩire, ũgatũhe kamweke tũrũgame nja-inĩ ciaku mũthamaki gũkwambararia na gũgũtĩithia. Twagũtĩa tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Ngai ũroraga andũ ake, Ngai wohagĩra andũ ake mũthamaki. Mehia marĩa twanehia mũthamaki ũgatũthambia na ũgaũtetheria, na nĩgetha tũkarũgama nja-inĩ ciaku twĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Thiĩ na mbere na kũririkana kĩgongona gĩaku Ngai, thiĩ na mbere na kũririkana mũthamaki ũtheretie na ũkamũra. Manehia mehia maingĩ mũthamaki wĩ riri, na ũkamathambia na ũkamamũra mũthamaki nĩ tondũ wa tha ciaku. Thiĩ na mbere na gũtũkirĩrĩria na ũtugi waku Ngai, thiĩ na mbere na gũturĩria na ũthingu waku na ũhoro wa ma Ngai. Wekana ũguo nĩ twagũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria wega waku gatũrũme ka ũthingu. Kĩgongona gĩaku mũthamaki nĩ gũkwo gĩũkĩtwo Ngai, ona nĩ gũtindwo gĩtindĩtwo nĩ tondũ nĩ nja-inĩ ciaku Ngai. Nĩ kĩũngano mũthamaki, mũthenya wa kũrĩkia kĩũngano Ngai. Twagũtĩa nĩ tondũ wa mathaithana ũrathaithanirwo mũthamaki, nĩ tondũ wa kĩũngano kĩu Baba. Twagũtĩa mũno mũthamaki nĩ tondũ wa ũrutani ũrarutanirwo Ngai. Twagũtĩa mũno nĩ tondũ wa gũbundithanio mũthamaki, ona nĩ tondũ wa wega waku Ngai wakwa. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakwambararia mũno makĩria, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Ũnyitaga kĩambĩrĩrio, ũnyitĩte kĩrĩkĩro Ngai, nĩ twagũtĩa, twakwambararia mũno makĩria. Ũratũũria rĩu tũtĩraga kaingĩ mũgũkwarĩria nĩkĩ, nĩ gũka tũkĩte nja-inĩ ciaku mũthamaki, tũgĩgũteithia na tũgĩkwambararia mũno makĩria Baba. Ngai wakwa na mwathani wakwa, twanagwĩta mũthamaki na twanakuona Ngai, twanakũhoya mũthamaki na wanatũhe Baba. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, tũgagũtĩa. Thiĩ na mbere na gũtwĩka wega mũthamaki Ngai. Kĩama gĩkĩ wĩkĩte gĩa thayũ Baba rĩ, thiĩ na mbere na gwĩkumutha mũthamaki wĩ riri. Ngai wakwa na mwathani wakwa rĩ, andũ aku nĩ mokĩte ona kũhana ũrĩa gũtariĩ Ngai. Kwĩna moritũ ma mĩthemba yothe mũthamaki nĩ mokĩte, na tondũ nĩ ũmatuĩtie agũthaithi Baba rĩ, ndũgetĩkĩre mũthamaki mũgambo waku ũtuĩke wa kũigua gũtũ-inĩ gwaku Ngai. Ndũgetĩkĩre mathaithana mako ma mũthamaki Baba rĩ, ũkĩmahiũkie na ũthingu waku na ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩgetha ũmahingĩrĩrie merirĩria ma ngoro ciao mũthamaki wĩ riri. Ririkana kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wĩ riri, twakũne ndungata yaku mũthamaki Baba, ũtheretie na ũkamũra mũthamaki Baba rĩ, arũe mũrũgamĩri na arũe mũtongori wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ngombo na ndungata wĩra waku mũthamaki Archbishop Njoroge Githire mũthamaki rĩ, ndũkĩmũhe hinya no mũhe thayũ na gĩkeno gĩaku Baba. Riri waku nĩguo twamwĩtĩria mũthamaki, o mũndũ wothe ũrocoka na thutha nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Wĩtĩkĩre gũthamaka arũe mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ
gĩkĩ Ngai tugaga maũndũ maitũ ti ma mũtugo mũthamaki ũtungata mũthamaki tu wa mũtugo no nĩ tũgũgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ mothe mekagwo kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩwe wathanaga mũthamaki wĩ riri ũgĩthiĩ na mbere na gũthaithwo na ndungata ciaku mũthamaki rĩ ndũgĩtĩkĩre gũtũtegera matũ maku Ngai kũrĩa ũkuona nĩ tũbatarĩte gũkanio mũthamaki rĩ wĩtĩkĩre gũtũkania kũrĩa wonete mũthamaki nĩ twagĩrĩire gwathwo rĩ ndũkĩreke tũtuĩke a gwathĩka twahoya rũirwa rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mũthamaki ona thĩinĩ wa mawĩra maitũ mũthamaki wĩ riri na wekana ũguo mũthamaki rĩ ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai andũ aku magĩũka ũngano waku Baba rĩ arĩa marĩ njĩra-inĩ ndũkĩmamenye no magitĩre Ngai moke tũrĩanĩre mũgate wa muoyo Baba twaria thayũ waku na wendo waku mũthamaki handũ hothe ũhunjagio na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mababa rĩ ũroria nyamũkano yumaga kũ Ngai nĩ tondũ tũciarĩte tũrĩ ithe ũmwe na nyina ũmwe mũthamaki Ngai ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ Ngai tũgatĩra andũ maũthĩ Baba ndũkanareke mũthamaki tũgatĩra andũ ithithi Ngai na wekana ũguo mũthamaki ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ tondũ ithuĩ tũtigakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ndũkareke roho mũũru ũingĩre gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai roho wa kwĩona mũthamaki roho wa kwĩambararia ũguo nĩguo tũraigua ũcoke na thutha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ithuothe twĩ ndungata ciaku mũthamaki na gũtirĩ mũndũ ũtathĩrĩirio ũtungata ũrĩa gũtungata na gũtirĩ mũndũ ũtahete kĩheo gĩaku Ngai gĩa ũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba ndũkanareke mũthamaki tũkagayania andũ aku Ngai ndũkanareke gũkagĩa na mũthutũkanio tũkiuga nĩ ithuĩ tũĩ tũkiuga ndũramenya nĩ tondũ andũ othe nĩ wĩra wa moko maku Ngai na rĩrĩa wĩ igũrũ mũthamaki watũcũthĩrĩria twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ gũcokia ũcokagia ngatho nĩ gũtĩotia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa wega waku na ũtugu waku gũtũkinyĩra thiĩ na mbere na gũtũrathima Ngai thiĩ na mbere na gũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya twetĩkie na twacokia ngatho amen amen watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka ndumagane kũndũ guothe watawa nĩ magwatio watiai matawa manyu mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio amen mwathani agocwo mwathani agocwo rũcinĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndĩrenda tũine 428 mwathani agocwo kahũra ndũkĩneo mike Juthagĩrĩria matu-inĩ ngerirĩria Ngai tũcokie mbere na kũgoca Ngai tũrĩ mahinda-inĩ ma mathaithana thank you Juthagĩrĩria matu-inĩ ngerirĩria kũinũka nyume nyũmba ĩno ya ihinda umbo mwĩrĩ wa roho mwĩrĩ na maũndũ maguo ciendaga ndĩũgũrĩa theru makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono theru makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono rũgendo rwa gĩtahinya Mũrungu ndũngĩrigwo tondũ nguo ĩno ya mwĩrĩ nĩ nditũagĩra gĩikaro gĩakwa kĩa igũrũ nĩkĩo ndĩriragĩria kĩndeithie ngĩũka Mũrungu nĩguo tũgatũranie kĩndeithie ngĩũka Mũrungu nĩguo tũgatũranie nĩwagũrĩirie ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ na ũthamaki wa matu-inĩ na arĩa maikaraga kuo nĩkĩo ndahoya gũtoorio nĩgetha ngakinya kuo nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa ngetagwo igũrũ nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa ngetagwo igũrũ nyogakia tomũthĩ riũa rĩtuĩke nduma naguo mweri ũgarũrũke ũhana ta thakame nĩũragia ngakorwo na igũrũ cierio nĩugaga nĩageka na ndatharũrũka
rũrĩmĩ no tagacinga mwathani njoere tondũ rwaragia maũndũ marĩa maumaga ngoro ndeto ciuma tũrocario ciumaga njũru nacio cia gũtũmogocwo ciumaga ngoro njega nacio cia gũtũmogocwo ciumaga ngoro njega igema na ndeto cia thĩ ciatithia kaingĩ na rũrĩa watũheire ndũngĩtithia andũ nĩamenyaga ndeto cia thĩ ndakamenya cia igũrũ norĩa twongoragio nĩcio gũtũra rĩo mwĩtĩkia norĩa twongoragio nĩcio gũtũra rĩo mwĩtĩkia cigo gatuo na kĩhoto gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩarĩa matũire gũkũ thĩ mathathayagia Ngai ehoki maũndũ ma thĩ nĩmagaconorithio maikio mwaki-inĩ rĩa mwaki matũre makayaga maikio-inĩ rĩa mwaki matũre makayaga. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthome tukiugo o ndagĩka nĩ ũndũ wa mathaa thĩinĩ wa Psalms. Tũgũthoma ona tũrũgamĩte andũ angĩ tũtirĩ mahinda-inĩ ma mathaithana thĩinĩ wa Psalms 74 kwanjĩrĩria hau 16 700 page kirauga atĩrĩrĩ mũthenya nĩ waku onaguo ũtukũ no waku we nowe ũthondekete imũrĩ cia igũrũ o gwata riũa. Mwathani agocwo. Mũthenya nĩ waku onaguo ũtukũ no waku we nowe ũthondekaga imũrĩ cia igũrũ o gwata riũa. Mwathani agocwo. Tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩũngano gĩkĩ mũthenya wa Thursday warĩ wa Ngai, muthenya wa Friday warĩ wa Ngai, muthenya wa Saturday warĩ wa Ngai, ona muthenya wa ũmũthĩ no wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ muthenya no tukũ ciothe nĩ cia Ngai, atĩ we nĩwe ũthondekaga kĩmũrĩ gĩa kũmũrĩkĩra igũrũ ona gwata agathondeka riũa rĩa gũtũmũrĩkĩra gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Rĩu ndĩratũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mĩthenya ũyũ atuĩkĩte wa gũtwĩhokera. Mwathani agocwo. Kũrĩ ona rĩngĩ mambarĩirie na rĩngĩ nĩmakĩnoga no Mwathani atũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mũthenya nĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ona wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Tũgakorwo twĩ nyũmba-inĩ yake. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa twaigua kũraha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ atwarahũrĩte. Mwathani agocwo. Ĩmũtiregure na kũrĩa thĩinĩ wa mwĩhoko ũrĩa kũratuĩkire ndege gũkene kagwĩra kĩ nyũmba. Kiugo ithuĩ twaigua gũcokeria Ngai ngatho tũmwĩre atĩ mũthenya nĩ waku ona ũtukũ no waku nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte ũtukũ mũgi. Mwathani agocwo. Tũhe worship nĩgetha twĩtware mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. O tũgĩthiaga na worship nĩ twĩtware mbere ya Ngai. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe thikũ icio ithatũ tũkoretwo thĩinĩ wa kĩũngano. Tũmwĩre nĩ agĩrĩire Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa mũtwe twa gũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Baba nĩ tondũ nĩ watwĩra ũtukũ nĩ waku ona mũthenya nĩ waku Baba witũ igũrũ. Tũgakiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambarario na gũtĩo Mwathani. Tũgakiuga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ we nowe watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Baba witũ igũrũ.
tugiuka kurikiria muthenya wa kiungano kiria onetanite baba witu wa iguru Ngai ni tondu ni utwirite maundu maitu ti ma mutugo baba ni utwirite maundu maria twika ma njogona ti ma mutugo baba nikio turagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi tukiuga ni wagirire kugocwo kwambarario na gutio ni turacokia ngatho ni tondu ni wakurarania na ithuĩ mwathani ni turacokia ngatho ni tondu ni wagutwihokera rucini ruru theru baba ni kuri Ngai mwathani ona mangiendire ukana matihotete baba witu Ngai no ithuĩ tukinyithitie muthenya wa umuthi ni turagucokeria ngatho kigongona kia muci wa matu-ini turauga ni wagirire baba witu wa iguru tugithio na mbere baba ukorwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega ni turabatara kuona guoko gwaku mwathani ugicera na ithuĩ iguru ritu muthenya wa umuthi ugitamburukiria iguru itungata wa muthenya wa umuthi utuike gutamburukiria athuri a kigongona giki guoko utuike gutamburukiria atumia a kigongona giki guoko athuri na anake na ciana nini mwathani umatamburukirie guoko ageni aitu mwathani amatucereire muthenya wa umuthi umatamburukirie guoko muthenya wa umuthi naguo tungata wa muthenya utuike wa kutamburukiria guoko Ngai ni tondu baba we wi Ngai no gutura wi Ngai onekana kigongona kia muci wa matu-ini reke ithuĩ tũtuĩke akwaga baba witũ wa igũrũ onekana tondũ we wi Ngai nĩ tũretia andũ gũtemũrana na Iburahĩmu baba witũ wa igũrũ ũtuĩke wa gũtũtongoria baba mwathani ũtuĩke wa gũtũrĩithia Mũrungu mwega Jehova wa matu-ini nĩ tondũ we wi Ngai wa arĩa marĩ muoyo we wi Ngai wa arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakorwo tũthikĩrĩrie baba witũ wa igũrũ nĩ tũrakoya mwathani ũtũtongorie baba ũtũtongorie na gĩtugĩ kĩa mwaki Mũrungu mwega Ngai o ta ũrĩa ũratongoririe ndungata yaku Musa mwathani ũguo nĩguo tũrahoya ũtongorie kĩgongona gĩkĩ baba Ngai ũguo nĩguo tũrahoya mwathani ũkorwo hamwe na kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muoyo ũguo nĩguo tũrahoya ũkorwo na andũ aku mũtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha maũndũ mothe nĩ ũkoragwo moĩ baba kĩoguo na mũthenya wa ũmũthĩ no ũĩ baba witũ wa igũrũ kĩoguo mũthenya wa ũmũthĩ no ũĩ baba kĩgongona kĩa muci wa matu-ini nĩkĩo tũragũcokeria ngatho mũtũũra muoyo Ngai tũkiuga nĩ thengio baba witũ wa igũrũ mwathani tũrahoera mwathani arĩa menjĩra baba magĩũka mũtũũra muoyo ũtuĩke wa kũmahiũhiũhia baba witũ wa igũrũ mwathani nĩgetha ũtungata ũgĩthiĩ na mbere baba witũ wa igũrũ ũtuĩke wa kuonekana mũtũũra muoyo baba nĩ tũrakwaya baba mũtũũra muoyo Ngai ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo na ithuĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ waku Mũrungu mwega Ngai nĩgetha ũtungata ũthĩ ũgakũrekerio nĩ ndungata yaku mwathani wone ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani wone ha gũikara meciria-inĩ maitũ baba witũ wa igũrũ gĩthuthurie meciria maitũ na ngoro citũ mwathani ũngĩona tũtitikanĩtie maũndũ Ngai ma gũkũ thĩ ĩno baba ũka mwathani ũtwehererie Ngai mwathani ũka mwathani ũtũthambie na thakame ya Jesu Kristo Ngai nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai ũka baba ũtũtongorie na mũthĩgi waku mwathani nĩgetha ũtungata wa ũmũthĩ wagĩrĩra baba Ngai kuma nogo baba ituĩke cia gũcokerera mwathani nĩ thengio baba witũ wa igũrũ mwathani ona nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ndagĩka na ithaa rĩrĩ na ithuĩ mwathani twacokia ngatho. Amen, amen. Tuthiĩte wega Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaketi kwa dakika moja. Karibu Danson, dakika moja tu. Wow, God is good and all the time good. So twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ Ngai atũhe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Danson, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa arĩa hihi matakĩrĩ twacemania thomaga Theophilus Church Jatha-inĩ. Bwana asifiwe. Najua tuko na wageni and they are blessed. Hallelujah. I'll just take a few minutes to share the word of God, and I believe you will be blessed. Hallelujah. For the time that from Thursday, Friday, Saturday, nituraikara tukiririkanagio theme. Bwana asifiwe. Uhoro wa kwarahoka. Ezra, the book of Ezra, chapter 10. Ukisoma yote hapo,
but the key verse is verse 4. Uhoro wa kwarahuka. Bwana asifiwe. Na as we have always been reminded, nie nawe nitukoretwo tukiririkanio ati tuli ithanwa ria wira wa Ngai. Bwana asifiwe. Tera ucio muriganitie wewe ithanwa ria wira wa Ngai. And I've been thinking about that, and by the grace of God, God directed me to Ecclesiastes 10:10, the book of Ecclesiastes. Koheletho 10:10, kwa Kiswahili nadhani ni Mhubiri. Bwana asifiwe. And there is something I read there. Ati ithanwa rigituha. Hallelujah. Ithanwa. Wewe ithanwa ria wira wa Ngai. Nie de ithanwa ria wira wa Ngai. Bwana asifiwe. Ithanwa rigituha. That is what the book of Ecclesiastes 10:10 says. So allow me to read that. I'm using the book of King James, New King James Version. Ecclesiastes 10 verse 10. It says, if the axe is dull and one does not sharpen the edge, then he must use more strength. But wisdom brings success. Hallelujah. It is just a recap. It is a reminder of what we have been taught here in this altar. You are an axe for God's work. I am an axe for God's work. And as I have said, I have been meditating about that word. Ngoretwo ngĩcũrania ũhoro wa kiugo kĩu gũkorwo wewe ithanwa niĩ ndĩ ithanwa. Nake mũndũ gwĩtwo Koheletho, Ecclesiastes, Mhubiri, arauga ithanwa rĩngĩtuha rĩtingĩhota gũtema mũtĩ wega. Bwana asifiwe. Na sisi kama tuita ithanwa, you have been here so that you can be sharpened. God is good. You have been here since the conference started on Thursday, so that you can be sharpened. Now, my question is, will you just go the way you came? It's up to you now. Ihinda riu ukoretwo wi guku nginya umuthi muthenya wa umuthi, kiuria ni atiriri ukuma o uria wokire. Hallelujah. Bwana asifiwe. So it has been a time of preparation. It has been a time of being equipped for God's work. Oho tukaririkanio ni our Archbishop John Gethire, ithuĩ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe. Mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ rĩ, and I need to keep on being sharpened each and every day. Bwana asifiwe. Hallelujah. So as I finish, nikumalizia, I'm not taking long. The book of 1 Peter chapter 2. Hallelujah. 1 Peter. So we welcome you, our viewers, wherever you are. May the Lord bless you and keep you. 1 Peter chapter 2. I'll not read the entire chapter. I can start from verse 1, and the Lord will bless us. So the end of the matter is better than the beginning. Bwana asifiwe. So Ecclesiastes 7:8 inatukumbusha the end of the matter is better than the beginning. Oguo tugiuka kurekereria. Bwana asifiwe. Ni wega uhariririe gikabu giaku wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niguo kiuma murango uria muthenya wa umuthi gikabu giaku gikorwo kiihurite, gikorwo kina utugi wa Ngai, gikorwo kina thayo wa Ngai, gikorwo kina ugima mwega wa mwiri na maundu mothe maria wiririirie. Bwana asifiwe. So ngugaga uguo niguo tukorwo twakinya 1 Peter chapter 2. I'll start from verse 1.
Therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking. Bwana asifiwe. Ira ndungata ya Ngai iteithĩtio nĩ Ngai, our bishop nĩ aratũrutire atwĩra ũhoro wa gĩkabũ. Bwana asifiwe. No kwĩyoera. So gĩkabũ gĩkĩ rĩ, Bwana asifiwe, we need first of all to remove the unnecessary things. Hallelujah. Anajua wale huwa wanaenda kwa soko, if you want to go and buy something, hallelujah, you go with the empty basket. And as you come back, gĩkabũ kĩu gĩkoragwo kĩna indo nyingĩ. Kĩna macungwa, hallelujah, kĩna melon, God is good, kĩna ndũma, hallelujah, and all those good things. So as we prepare our basket, we have been reminded, therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking. Verse 2, as newborn babies, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. Bwana asifiwe. If indeed you have tasted that the Lord is gracious. Hallelujah. So we have been told, as newborn babies, desire the pure milk of the word. Hallelujah. The pure milk. So in this basket of ours, we are going to carry this pure milk, the word of God, the teachings. Bwana asifiwe. And I remember yesterday we were also taught about spiritual maturity. Hallelujah. Spiritual maturity. Uhoro wa kugimara kiroho. Bwana asifiwe. So when we are well fed with this pure milk of the word, we are going to get hallelujah. Verse 4, verse 3, if indeed you have tasted that the Lord is gracious. We have tasted that the Lord is gracious. Verse 4, coming to him as to a living stone, rejected indeed by men, but chosen by God and precious. Verse 5, you also, as living stones, are being built up a spiritual house. I read up to that first. So you also, as living stones, are being built up a spiritual house. So we are being built. God is good. We are being built. And as we have been told, you have been built a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Bwana asifiwe. Spiritual sacrifices, in all the areas that God has called us. You can offer a sacrifice of thanksgiving, a sacrifice of maybe being an intercessor, and all that. Verse 6, therefore it is also contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he who believes on him will by no means be put to shame. Bwana asifiwe. For us who have believed in the death and resurrection of Jesus Christ, we are not going to be put in shame. Bwana asifiwe. So just make that I will not, so repeat after me, I will not be put to shame. Good. Therefore, okay, verse 7, I'm about to finish. Therefore, to you who believe, he is precious. But to those who are disobedient, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. Verse 8, and a stone of stumbling and a rock of offense. They stumble, being disobedient to the word, to which they also were appointed. The last verse, Bwana asifiwe. Verse 9, our key verse. But you
are a chosen generation. Bwana asifiwe. You are a chosen generation. Hallelujah. A royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Bwana asifiwe. So you are chosen, I am chosen. So as you get out today, as we end this time of conference, don't forget you are chosen, and you have been given an assignment there. You have been told that you may proclaim the praises of him. So proclaiming the praises of him, our God, our Jesus, our Lord Jesus Christ, in your workplace, in your neighborhood, Bwana asifiwe, because you are an axe for God's work. Barikiweni sana. Be blessed a lot. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ngai agwike maundu mega. Nitwalirikanio ati tuli ruriro rucagure, tuli andu mamuritwo nigetha twarahuke na tuwe ikinya ya gutungata Ngai. Bwana asifiwe. Tugukira na iguru nigetha tuingire to the next session. Tukugĩa na session ya teaching na nigetha tucoke tuthie na mbere. Our bishop ni mukinyu no mbere ya ukite guthie na mbere nitukugĩa na Pastor Dan niwe gukorwo gitutwarithia na mbere. Ndiririkia ati nitugite na mathaithana ma thuri ni marugamirirwo ni Mr. Kahora na Kariuki, na twarugamirirwo youth itu ni Danson, atimia ni marugamirirwo ni Margaret na Pastor Ruse, na ithuothe tuli arathime. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame na worship moja, halafu Pastor Dani akaweza kuingia ili naye akaweza kutuelekeza katika kile Mungu ameweka ndani yake kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Thank you Jesus. Imbarendo tia kwa inde ya kumbwa dhandi Tusia kwa imenyaga ikwegai bemuoyo Udoa gerera ikiro ide siode Uotani timanda itambarani anjeuba Imbarendo tia kwa inde ya kumbwa dhandi Tusia kwa imenyaga ikwegai bemuoyo Udoa gerera ikiro ide siode Uotani timanda itambarani anjeuba Imbaraya Daudi Marina Goriado Nadire Areviti Wadire Mwenake Digedie Mbaraide Itarina Baba Yewe mbere Akwa Ginja Otaneba Imbaraya Daudi Marina Goriado Nadire Areviti Wadire Mwenake Digedie Mbaraide Itarina Baba Yewe mbere Akwa Ginja Otaneba Eni mbareno tia kwa ine yaku mwadani Dosi akwa imenyage wegaire moyo Odo agerera ikero ine swana Eotani timana itanarane Abanyonire kuoya Nida kenire Amenya kure mata kwa Igoro ne kore ngai Iguaga muno Yetito gotura giandu Ketana igoro Tito gotura giandu Kadarina Kaire ne awanyonirie kuoya Nina kenire Amenya kure mata wakwa Yewe
ũiguaga mũndũ gĩtitũ gũturagia andũ gĩtitũ gũturagia andũ kahinda akenirio nĩ mũthuri ũrĩa wagorire gĩtoro ndani tombo-ya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjanĩra gacĩra kamũtharaba wĩna natuĩria rĩtwa kĩmo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie ngũoya namenya kũrema tawa kwako rĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia andũ tito gũturagia andũ Ngai njambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire nĩ mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio ĩno ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra njambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie ngũoya nĩndamenya kũrema tawa kwako igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ gĩtitũ gũturagia andũ ngeta na igũrũ tito gũturagia andũ Ngai. Hallelujah. Salimia mtu mwambie tito gũturagia andũ gathaitha Ngai. Geithĩria mũndũ mwĩre ti wĩra wa tũhũ nĩ kũrĩ na igai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Geithĩria mwĩre you are so much welcome. Mwĩre wewe ni rafiki yangu na wewe ni mgeni wangu. Mwambie na pia wewe ni jirani yangu. Mwambie karibu sana. Tuketi chini, naomba zote tuketi chini ndiposa tulisikilize neno la Mungu wetu, na ninajua tutabarikiwa na Mungu na atatutenda mambo mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. Rekei na tweterere kuma kũrĩ mwatha mwathani arogocwo. Mũndũ no arũgame na age ciugo kana arie na wĩigue ndũna iganĩra, no werĩgĩrĩra kuma kũrĩ Ngai. Mwathani nĩekĩraga ciugo thuranĩre thĩinĩ wa mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũkoretwo twĩna kĩũngano gĩa thikũ ithatũ, ũmũthĩ nĩ ya kana, na thĩinĩ wa Ezra kiugo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũtongoria nĩho ndĩ, ona korwo no ngumana no ũhoro witũ ũrĩ, na Ngai witũ nĩgũtũrathima na nĩgũtwĩka maũndũ mega. Ndigũthiĩ harĩa wĩkĩre gaturumo, ndĩraheirwo rĩtwa nĩ rĩa gwĩkĩra gaturumo, na tũgũthiĩ hangĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ezra chapter number 10 and verse number 4. Kiugo kĩa Ngai kana maandĩko matheru ma Ngai makaria ciugo njega mũno na cia bata cia goro ona cia kĩrathimo na kwĩhoka. Ciugo ici nĩ cigũkorwo cia ũteithio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ezra ndikuma no nĩ ngũcera kũu thĩinĩ, na Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you Pastor Lucy nĩ gũtũhe kanya kau. Thank you pia Pastor Moi nĩ kũnengereria kanya kau. Pastor Irogo na atungatĩri arĩa angĩ, mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, ũguo kĩũmĩrĩrie no coke ũwike. Jina la Bwana litukuzwe.
ni Ezra uraheo ciugo ici akirwo kuri andu marakũacua that we are behind you. Jina la Bwana litukuzwe. Mwire njira mundu ucio muriganitie ungigia na surety ati hari na andu mari thutha waku nigetha makunyitirire, mwire ndukiri na gitumi gia kwaga gwika uguo. Mwathani arogoco kigongona ni kiratũacua ni kiratũback, uguo tutire na gitumi kingi gia kwaga gwika uria twagĩrĩirwo ni gwika atia. Iguru rirahura muhuri Pastor Wainaina ndi hamwe nawe, niki kugiria wike? Njuria mundu ucio muriganitie niki gikugiria wike? Uguo ukira munjirire ukira na wiki undu ucio. Mwathani arogoco ni kuria ngitwandikire maundu maturaga me mandiko-ini ningeka undu muna ukiwandi angi ni undu turaga meciria-ini ningeka undu muna, no riu ihinda ria kuga ningeka ni ithiru, ihinda ria guthomaga ni ithi, riu ni ihinda ria gwika undu ucio wagiriirwo ni kuwika. Mwathani arogoco no nyende kwaria maundu maigana ona mari thiini wa kiugo kiu, na ni njũnge witũ ni guturathima nigetha mundu urerwo arise and do it, kuri na kindu arageria gutaririo kana kwirwo uhoro wake. No ndu wa mbere ndiracũthĩrĩria mundu uyu arerwo kana arageria gutaririo ni ati nigetha arise na you do it, ni hari na kindu gitagwo take the responsibility. Mwathani arogoco taking the responsibility. For you to raise and do it, no gina umenye no taukwo. Riu undu uyu nduina negero, nduri na wigiriki hari mundu ungi, no ina wigiriki hari u hari nie. Mwathani arogoco uguo ukorwo wi ready or taking the responsibility. Ni atiriri, I'm ready kiuria giothe gikurio ni nie nguheana anja. Mwathani arogoco ni nie nguheana direction, ni nie nguga uria gugwikwo, ni nie nguga njira iria ikurumirirwo. Njira mundu ucio muriganitie taking the responsibility ni kindu gia bata muno na ni kindu kia goro undu-ini uyu ari na rithe witu. Tundu mahinda maria mundu arageria gutaririo na kwirwo oya kanya gaka nigetha ukahuthira nigetha wike uria kwagiria gukorwo gugikwo. Mundu ucio ni matua aratua mega na matua marumu makurugama ithenya-ini riria riagiriire, na nikio mundu wetirwo Ezra aratura ciugo njega muno na ciugo cia bata na ciugo cia kirathimo. Arise, uguo ni hari na alarm iratuika irareizwo, ni kuri na kengere irahurwo atiru ni hinda urageria kuhariririo, ni hinda ria gwika undu utare wikaga, ni gukirio rokirio. Mwathani arogoco nigetha turugame ithenya-ini riria ritwagiriire. No horo wa taking the responsibility ri ni horo wa kuingira in the spiritual realm, kuingira thiini wa thi ya kiroho nigetha take the responsibility. It's ni season yege hinguka mundu akambiriria yendi anatawara kwenye realm fulani ritwa Gavitoro Rogoco. Uguo ni ambiriria kuheana na kwaria handu urekereirwo mihaka handu gakira, no ambiriria riu we niwe waingira riamu-ini iyo kanyumba-ini kau niwe wagatonya ritwa Gavitoro Rogoco nigetha wambiririe kwaria ona kuga uria kwagiriire no uria gutarie. Njira mundu ucio muriganitie take the responsibility. Ritwa Gavitoro Rogoco no ngina tweherie guoya nigetha tumenye na tutaukwo ni itemi ritu, ni ithenya riakwa, ni nie batie ni kurugama, ni nie batie ni kwaria, ni nie batie ni kuga. Ritwa Gavitoro Rogoco kuri andu matura matindikagwo, no rero ihinda ria gutindikwo niki ni ithiru. Mwathani arogoco ihinda ria gutura
uikaraga na gathura gakwenda kuiguirwo tha nĩ ithiru. Samueli Mwathani arogocwo ati harĩa hothe ũrathiĩ we ũrenda kuiguirwo tha. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndathi kucemania na njogona ndenda tu anjiguĩre tha. Ndathi gucemania na kĩndũ kĩna ndenda tu ndiathiĩ tu hana mũndũ hana kuiguĩrwo tha. Ejira mũndũ ũcio mũriganĩtie ihinda rĩa gũtũra wĩiguagĩrwo tha nĩ mũndũ nĩ ithiru. Aikonwo na Mwathani akũhũthĩ, Mwathani arogocwo. Ni umenye he handũ ndatonya, hena kĩndũ ndanengerwo. Rĩrĩa ndĩratonyagia mũhuko ngakora ndirĩ kĩndũ. Rĩu ndĩna wĩirĩki wa kũmenya atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩna mũhuko, o ũrĩa thiaga gwĩtia Pastor Mwai anengere. Ngai ũrĩa Pastor Mwai atungatagĩra, na Ngai ũrĩa ũheaga Pastor Mwai nĩgetha ahe, Ngai ũcio nowe tũratungatĩra. Mwathani arogocwo. Na Mwai towe mũhuko wake ũtarĩ mũtarũku, atĩ yakwa noyo mĩtarũku. Mwathani arogocwo. Aiko yake arĩ mĩtarũku agĩtuma, onawe taking the responsibility nĩ gũthiĩ gũtuma kĩu gĩtarũku, onawe wĩikagie. Mwathani arogocwo. Njĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, onawe wĩikagie kĩndũ. Ti kũneana ũkuage. Aiko mũhuko nĩ mũtarũku, nĩ wethe ũrĩa andũ arĩa mekire magĩetha magĩtuma. Ũguo naniĩ nĩ njethe cindano na uthi nyambĩrĩrie gũtu. Njĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, nginya ũmũthĩ ũyũ no wĩigagĩrwo. Tũkarathimwo, tũgacoka tũkainũka ũguo tũrathiĩ tũhana kũiguĩrwo tha. Tũtirĩ tũreĩtĩkia atĩ ndĩna capacity ya gũkua kĩrathimo kĩu nderwo. Ona niĩ ndĩna mũhuko wa gũikia kĩrĩa nderwo. Mũthenya wa ira tweragwo nĩ Ark Bishop Hwaĩ, nĩ ihinda rĩa gũtambũrũkia guoko. Ti ũndambũrũkĩrie. Mwathani arogocwo. Ti ũtambũrũkie guoko gwaku ndĩkũnyite. Aca. Tweragwo o mũndũ atambũrũkie guoko, arikie gĩkabũ-inĩ kĩu, erutĩre kĩrĩa are. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na ndinona Mwai atambũrũkia, niĩ ndĩranyita gwake, niĩ ndĩratambũrũkirie gwakwa, ũrĩa ũngĩ aratambũrũkia gwake, ũrĩa ũngĩ aratambũrũkia gwake. Ũguo nĩ wega kũmenya na gũtaũkwo, kĩu wonaga kwa mũndũ ona gwaku no kũgĩe. Kĩu wĩiguaga kwa mũndũ ona gwaku no kĩigu. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kũndũ kwĩna kĩhingo na kahingo. Kuona kwĩna kĩhingo ona gwaku kũrĩ ona kĩhingo. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkuma na thome na gĩtonye harĩa hagĩrĩ. Njĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, no ũrĩ o hau mũndũ wa Ngai hakũiguĩrwo tha kana ũrona to gũthama. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Wega nĩ kaba tũngĩka atĩa? Tũngĩthama. Mwathani arotũteithia nĩgetha tweherere ũndũ ũrĩkũ. Taking the responsibility is a sign of spiritual maturity. Ĩrĩa tũrabundithagio mũthenya wa ira nĩ Pastor Maina. Tũrerwo nĩ tũbatiĩ nĩ gũkũra to another level. Nĩgetha hote gũtua matua ma kũmenya ona niĩ hena kĩndũ kĩrathĩnia. Tareke ngwĩre ũndũ. Ndũngĩhota gũtaũkwo harĩ kĩndũ kĩragũthĩnia ũtarĩ ũrakũra. Wanyita. Ũguo angĩkorwo nĩ ũmenyete hena kĩndũ kĩragũthĩnia, ĩyo nĩ sign ya maturity thĩinĩ waku. Hello? Tareke ngwĩre ũndũ nĩgetha ũnyite. Angĩkorwo nĩ wĩiguaga nĩ ũhũtire na nĩ ũkamenya rĩu nĩ ndahũta nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gũthiĩ kũrĩa nĩ kuga ciĩga ciaku ciothe ciĩkĩ? Ciĩnomo na wĩ sawa. Ũguo ndũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ũkarorwo to nĩ ũhũtire. Kana mũndũ nĩabatiĩ gũthiĩ kũrora Pastor Wainaina? Nĩkuo mwĩrĩ wakwa wothe nĩ ũrafunction ũrĩa wagĩrĩ? Twĩthagĩrĩra maturity kũndũ kũraya mũno. No nĩ ũrataũkwo ndĩna gathĩna. That is maturity. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndĩramenya hana nĩ ndĩrathiĩ ngakinya ngaremwo gũkĩra hau. That is maturity.
Riu kire tutigitie ni tutige guthi gwetha solution kuri mundu tondu onake no ethire solution yari ona thina toriku na ngeri tuthiaga gutwarira mathina maitu mari arata ni kuinamia mainamagia ngoro citu ni kuriria mariragia ngoro citu ni gucaya macaithagia ngoro citu angi uthiaga ugutarukite hanini ukiuma hau gwethire na karima ukiuma hau atarurite yothe fi karima ungithire wikare na we comfortable gutire mundu urona riu amitarura to an extent ati ndungihota kurugama mbere yake ni ekumania makiria Ngai ndanareka umenye thina nigetha uthie wethe anja kuri mundu arekire umenye thina nigetha wambiririe kwetha solution o take responsibility ni ndani ngwambiriria gwetha kihonia kia undu uriku ogo it is a sign of spiritual maturity na mundu kuri handu akinyaga tariu umuthi uyu Daniel na mami wao hena baba wao na no kirathimo na aria matakiri Ngai no mwihoke gutono wokigaya macio mothe na ndina mutumia umuthi ndingiaga gia kuria gwakwa urire mami mathani arogoco ndingiaga gia kunyua gwakwa hurire ba na kiu nikio gitumaga ciarisho mamenye na ng'ania ni agimarire ng'ania ni akiri athia ona ageikara haha nani njikare haria kire gigatuma menye ni ndagimarire ni thina waumira gwakwa ndiramba kumuhucisha ndiramba gwetha kiho tajira mundu cio muriganite ti mathina mothe metagirwo andu acoka mwire o ti mathina mothe metagirwo kamero moyagirwo kamero mathani arogoco mangi mundu ethaga kiho hari undu urakoretwo wi thiini wakwa wa kindu gitagwo noyo ikigeragwo raini ya counseling kindu gitagwo reparenting gwitwikira muciari gwitwikira hari kindu ndagire he mami hari ureri ndagire he mami hari ureri ndagire he baba oguo kire ndagire he mami na baba ri nie ngekira irato icio ngatuika mami muturire-ini wakwa na ngatuika baba muturire-ini wakwa nigetha ciana ciakwa ngacibundithia kira itafundithi mwathani arogoco ukoya ikinya ria guthie kumathia undu nigetha we wifundithie na wigerithirie gacira gakwigwatira kiri utegwatire na nigetha wigwatire maundu macio mothe mationagwo ni mundu wikarite handu hamwe mwenagwo ni mundu uroya ikinya na akoya ringi na akoya ringi ritora Ngai rogoco uguo tiga gutura wina gathura gakwenda kuiguirwo atha ritora Ngai rogoco tanyita undu uyu in taking responsibility God often gives clear instructions. When you are taking responsibility, you are supposed to be very keen. Niki tondu mwathani akoragwo mahinda mothe akiheana ki the instructions. Akwa agikuhe ikona uguo ungikorwo ihinda-ini ria wagiririo kuoya ithenya riaku but ndurathikiriria instruction kuma kuri awa ugukorwo bado uri ona gathura ga kuiguirwo ritora Ngai rogoco kuri andu merirwo kirathimo kiharia no ario maruini mathani ndiraguthaitha mathani ndirakuhoya na nerirwo kirathimo kiha njira mundu cio muriganitie ta ukuhinda ria kuma maruini ritora Ngai rogoco guthie kuoya kiria wagiriria ni gwika atia because instructions are there. I could rathikiriria instruction uguthio na mbere fasting na hindi urero ikuruka kirima haria kienda hena mundu njigire no we ni kuongerera thiku imwe kirima-ini tondu ndurarumirira the instruction. Taking responsibility, you must be very keen on instructions cia Ngai witu iria araheana because he gives it, he often gives the clear instructions na ni very clear itikorwo cina confusion
Mwathani akwĩra nĩ ũna ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩna mĩhĩnga. Rĩrĩa wa take responsibility, gĩtũmi kĩa mũndũ atukanĩrwo, niĩ ndiramenya nĩ atĩa ngwĩka, ndiramenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ngegera. Nĩ kuga akiuma harĩa aumire, either aumire mũcerere kana mbere ya igũrũ rĩmũhete ndanahota gũtaimu wega. Ũguo harĩa athiri akora instruction itiuma clear. Mwathani arogocwo. Tuthiaga na mwarimu haha tukaheo kĩgeranio. No waigĩrĩrwo kĩgeranio rĩ gĩũka gĩgakurumanio guo. Nĩkĩigĩrĩrwo desk-inĩ yaku no igakurumane. Ndaretĩkĩra wambĩrĩrie gũthoma atahete ũrĩa wĩ harĩa mũico. Mwathani arogocwo. Tondũ arenda ithuothe make sure nĩ arĩkia acoke haha mbere nigetha atuhe instruction. Turambĩrĩria kĩgeranio gitũ thaa cigana ũna na gĩkũrĩka thaa cigana ũna. Ũguo mwĩna ndagĩka cigana ũna cia kĩgeranio kĩu. Akorwo nĩ ekũhoyaga akahoya agacoka akamwĩra now you are good to go. Oya karatathi gaku rĩu ambĩrĩria kĩgeranio. No nĩ kũrĩ maigagĩrĩrwo haha ũguo no gũteng'era ateng'ere. Nĩ ariganĩirwo nĩ batiĩ nĩ gũthikĩrĩria kĩrĩa ndĩrerwo. Hakiri ciake ciamba gũtonya haha. Instruction nĩ cia bata mũno arĩ na ariũ a ithe witũ. Njĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie. Instruction nĩ cia bata. Na nĩ kĩndũ kĩago. Ndũbatiĩ gũkĩũrĩra kana gũkĩeherera. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkĩmenyerera na nĩ ũbatiĩ nĩ gũkĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũguo rĩ, rekei tũtige gũteng'era gwetha anja, rekei tũthikĩrĩrie ũrĩa tũrerwo. Tondũ wateng'erera anja 1+1 we ũrenda ũmenye nĩ 2, no mwarimu nĩoĩ nĩ aramenya nĩ 2, no nĩamenya no ũgwe kĩgeranio ũtamenyete formula ya kĩrĩa wagĩrĩirwo ya ũrĩa 2 ĩroneka. Ndarĩ na bata na 2. 2 ti ya bata ta formula. Mwathani arogocwo. Njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra wone 2 nĩyo mwarimu arenda ũĩke atĩa ũmimenye. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũndũ ũngĩ kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro waguo nĩ atĩrĩrĩ gĩkaria. Ndĩrĩ thĩinĩ wa Ezra, ndirĩ ndĩrauma thĩinĩ wa Ezra 10 mũhari wa 4. Ũguo twarĩkia kũheo the clear instruction, igakorwo it's up to us to respond. Whether you respond it immediately, ugakorwo nĩ wamũkĩra kĩrathimo. Ũtigagĩrwo matua macio. Nĩ ndakũhe njĩra nĩ ĩno ĩkona waigua kũrespond thaa icio, waigua ũkarespond rũciũ, njĩra ĩrĩa kana ihinda rĩrĩa ũkuoya kũrespond ũndũ ũcio nĩ ĩradetermine kana nĩ ũkwamũkĩra kĩrathimo kana nĩ ũgũikaranga. Nĩ kũrĩ andũ matũraga werũ, not because they're supposed to be in that wilderness. Asha. No tondũ nĩ mamisire the mark. Mwathani arogocwo. Mwathani ararakara nĩ ciana cia Isiraeli. Na akauga nĩ ngũmaninĩra gũkũ. Musa akamũthaitha na akamwĩra ũrĩa arakĩmwĩra. Agacoka akauga nĩ sawa hatikĩrĩ na thĩna. No naniĩ tondũ nĩ mandakarĩtie, harĩ o ũndũ ũmwe nduĩte gwĩka. Aya ũrona gũtirĩ no mũgakinya bũrũri wa kĩrane, megũikara gũkũ. Ciana ciao nĩcio ngatwara no ti andũ arĩkũ. Mwathani arogocwo. Othe wakĩrĩtie mĩaka 20 ngatigĩrĩra nĩ athira kũndũ kũrĩkũ. No ũrĩa warĩ thĩ ngatigĩrĩra nao nĩ makũra nĩgetha acio nĩo ngoya athiĩ nao. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ matũraga wilderness-inĩ mathiũngũkaga ti tondũ nĩ mabatiĩ nĩ gũthiũngũka, ti tondũ nĩ mabatiĩ gũkorwo handũ-inĩ hau, no rĩrĩ tondũ harĩ kĩndũ maramiss, harĩ kĩndũ nĩ maumire ihenya, nĩ mokĩrire ihenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mũkĩrĩre wa mũndũ wetirwo Mwathani arogocwo. Gũkĩra rĩrĩ ũguo kwa mũndũ wetirwo, reke tũhũthĩre Mwai tondũ no mũkũrũ. Mũkĩrĩre wa Pastor Mwai kana wa Pastor Lucy kuma ũrĩrĩ na mũkĩrĩre wakwa hena ngũrani. Mwathani arogocwo. Niĩ no njũkĩre na nyume njĩkĩte atĩa? No Mwai okĩra amba agaikarĩra ũrĩrĩ mena Lucy.
mambe meke kindu twikaga kurudi Nisirauga tukome tukire tuone no na ndagitari ni aretekania no horo ucio ni matikomba kurudi mambe ethikiririe aigwe kana muoyo aigwe kana ciega ni iraruta wira ki ni iraruta wira wega acoke ru ambiririe gwicokaniriria kahora ambe aririkane ni kodi tono ne akomiri ariganirwo kuri ari tũranga witũ rogoco acoke okira no ngina aritana arũndie tane nigetha igue no gwĩtĩka amenye aretikira ku nigetha amenye haria bara iri murango wiha wa guthie na hau angĩenda ũcio angĩ marĩ tũranga witũ rogoco ũguo responding ya mundu ni ramata na ndatumira age gap yo nigetha unyite riri it depends with the maturity yaku ihana atia ori orikire hari mwathani muno makiria noguo ritaukirwo ni maundu na ihe mwathani arogoco Ngai tu atuteithie ni ndirateng'era ni tondu wa ndagika ona ndiika no ndikie horo ucio no Ngai no mwihokeku uguo ni urabatara ku respond immediately hari instructions iria uraheo ni mwathani. That is number 1. Number 2, ni urabatara ku respond with a very faithful heart. Ni urabatara na kugia na ngoro jihokeku na ndirio thiini wa kindu wa gitagwo taking responsibility. Ni urabatara ni kugia na ngoro jihoke mwathani arogoco ni urabatarania kugia na ngoro jihokeku ari na reithe witu undu-ini uria wothe urawika uguo na njire ngiturerwo atiriri taking responsibility hari level mu Christian ucio turetere na turacuthiriria na turehoka ari thiini wayo ni umite tumaheni-ini ni umite tumawara-ini mwathani arogoco hari age mundu akinyaga njira mundu ucio muriganitie kinya age yo honokio no ni hari age mundu akinya akari horo wa ma tono na mumwiki ate gutiri ndu mukumwika tiri ndu munene mukumwika kumwira horo wa ma ungithi waranirie na cucu mukuru uguo kana guka mukuru egukwira horo wa ma ne kwaria ma uri hana na uri eta uguo reke tukinye to that level ya ngoro citu ikorwo hatiri undu ungicietigiirie ni kwaria kiugo kia ma kiugo kia ma thiini witu reke giture ate hatiri undu nginditigiirie nie ndaheo kanya ndirario uria kuri na ngari uria gutarie na ngari uria kuhana ritoranga viturorogoco taking responsibility ni urabatarania ngoro yaku igie no horo wa kwihoka trusting in his strength rather than delaying out of fear or doubt. Mwathani arogoco kwihoka hinya wa Ngai taking responsibility ni level ya mundu akinyaga atiri undu ungi tigo kwihoka hinya wa Ngai ritoranga viturorogoco ni njoyo o marieka ohoro wa guciarithirio ni ndioi no ndirarugama ona kindu kimwe njui ati ona ati we anjiraga ndahiuhaga na ndaceragirwo no ni akinya ihinda ria riagire ukihoka kiutu uguo ndona ndajikarite ni ihinda ria Ngai ritakinye no ria kinya haria ngakorwo ndi no akahingia ni miaka ethire hari kindu nduraga njetagirira ndiguteng'era gwithahia ni tondu ni ndona ihinda ni rithire no ngagia na wigiriki wa atiriri guikara oro uguo njeterere mwathani tondu ndahiuhaga na ndaceragirwo no ihinda ria riagiriire ni akekinya ritoranga viturorogoco
ugathio na mbere na kwihoka mwathani we thiini wa undu uriku uguo ikoro kuma na guoya ukwendagirio mundu cio ni oi kiugo na ni oi uria mwathani arauga ararilai na uria kiugo kia Ngai kireka atia ndari thiini wa uria andu marauga aca ari thiini wa uria kiugo kia Ngai uguo guoya ngwendagirio ona mbeca ndire cia kugura nganja ngwendagirio ona mbeca ndire cia gwika atia ritora Ngai witu rogoco kio kia Ngai kirathi na mbere gutura na ndio thiini wa Ezra 10 mwari wa 4 ritora Ngai witu rogoco na twi thiini wa kindu gitagwo taking the responsibility na turari uhoro wa arise and do it ti arise and shine ni arise and do it thimu itu no hoturi ndire ndirehera hau arise and do it na ndirari uhoro wa kindu gitagwo take the responsibilities ni kuri na wira waku ni kuri na wigiririki waku ni kuri no ndu uria wihokeirwo wike ni kuri no ndu uria wihokeirwo urugame ithenya-ini riaguo ni kuri no ndu uria wihokeirwo warie uhoro waguo kiria wihokerwo wike tiga njira mundu cio muriganitie it's only take a maturity person to understand kiria werwo wike atia wike mwathani arogoco it takes maturity to understand that ndanengero kamero hoera irio mundu ucio ni ukumenya mundu mugima na utari mugima mwathani thabari twambiriirie tuma na ikuna na irie kuhoyage twahoera aria me mathibitari nikuo twatonya na no irio areka atia mwathani arotuteithia njira mundu ucio muriganitie we urugamaga ritora Ngai turogoco kuri andu nginengera mahoere irio akiuga amina ni murikirie kuria tondu athire athie arigane uguo ina garimu mtu ambaye amekoma to a certain level to understand these things kwa sababu wokovu it's not all about competition. It's not all about what you can do. It's not all about ogeka na hidare igana atia undu uri arawika mathani arogoco no heo ndagika 30 uhuthire 10 na wiki undu mathani arogoco reke ngwire muhano umwe wi hai mwaiye haha niwe uranjikirie uguo mathani arogoco akinjira twi kiungano-ini kinjira ndigukuhe muthenya wa mbere iciani ni akuhe muthenya wa keri ndigukuhe ngakuhe muthenya ucio ungi ruira Saturday rakinya aje hati na thina muthenya umuthi niguo ndireka atia na ngaiganira wina ithaa riaku rimwe nanu na ndireharirie ndireka praise up wega biu ndarugama gutungata ndatungatire ndagika cigana ndiraikara thina ndireka atia na ndiraiganira tikuga ati ndi mukuru muno no ndu ucio urari muiganu tuhitanie na muthuri uriku ndu ucio urari muiganu hari mundu utari mukuru no mundu uiguithanitie na mwathani ni aramenya uguo niguo mwathani ekwendaga njarie kiu njehe getora Ngai witu rogoco Ngai witu ni mwihokeku njira mundu cio muriganitie taking the responsibility kuya wigiririki uria wiwa woe wigiririki gaka ne gakwa tiga gutura muturire wa blame game ni njugo na wikire twari ashukari ugatigwo guku iromo urorio nani amekura sukari si mimi mama si mimi no weko si mimi nani amekura sukari nduramenya arakuria toni arona kimenyithia giguku iromo nawe no kuruga sio mimi wakuaga sio na gwiciria athuri aingi hau niho marutire it wasn't me
ona angikorwo ku auga it wasn't ati ona anginyitwo dead hand niguo Pastor Lucy arauga aria manyitagwo na kũhunja auga it wasn't ndetikagira uguo na kena kimenyithia gĩa cukari nĩ ndĩire no ndiretĩke no tũrerwo tũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai no ngina o take responsibility umenye ũyũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa Mwathani arogocwo tareke njũke thĩ biũ nĩgetha ũnyite. It takes a maturity person ahĩtũke tapu-inĩ ya kanitha harĩa itangi-inĩ maĩ maraitĩka no mũndũ mũgima thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho angĩthiĩ ahinge maĩ macio. Mwathani arogocwo no mwana wa kĩroho na ndarĩ kũu takĩrĩ niĩ ndĩhaga takĩrĩ niĩ no bishop ũrĩrĩha irabatarania mũndũ mũgima ũkũ understand thitima ici nĩ itigirwo ni cia nja na nĩ mũthenya. Mũndũ mũgima no ĩngĩmũgia inu ĩrakana nĩkĩ na nĩ mũthenya ĩhoragĩrio kũ agakora njatha ĩhoragĩrio kũ mĩhorie irabatarania mũndũ mũgi ũguo tiga gwetha ũgima wa mwĩrĩ nĩ harĩ ũgima ũngĩ Mwathani ararora. Mwathani arogocwo na ũgima ũcio Mwathani ararora nĩguo ndĩraria ũhoro waguo. Have you ever wanathiĩ ũgakora indo cirĩ wrong wacitigire irĩ wrong kana thĩna wao acio mekaga ũguo? Mwathani arogocwo kũrĩ kaũndũ twarerirwo tũgĩkonaga nĩ aciari aitũ iria rĩngĩ igĩrĩirwo jiko-inĩ na mũthee hau ĩgĩirwo jiko te mwaki yambĩrĩ ũke igũrũ rĩambĩrĩrie gũitĩka no wĩ hau rĩrĩ mũtigire riko akeheria magũ eheria magũrũ rĩgaitĩka na atogererwo nĩ gũkĩra egũkĩra aume kĩ aume njathi no nĩkĩ gĩatũmaga aciari acio meke ũguo? Ng'ombe ĩkũ ng'ombe ĩha nĩamenya rĩrĩa itĩka no mũgũcoka njoku mũthiĩ mũkame akorwo nĩ rũcinĩ mũhagĩre iria rĩngĩ no horo ũcio wĩke atĩa na cai ũrugo no thaa ici eheria magũrũ ũcio nyũmba mũtigũkoma korwo wĩna kana kanini Ivoni ekũrĩrwo ũtukũ ũgũkĩra thaa 4 gũthiĩ gwetha nduka ĩrĩa hingũrĩtwo ũrairi tondũ ona nĩ wagire gwĩka atĩa tondũ nĩ twarutirwo nĩ maũndũ maitũ mekaga ũguo tondũ marĩ na king'ombe hau nĩ maramĩona no niĩ ndigwĩka ũguo tondũ no niĩ ndĩcoka kĩ nĩtwareka witũ rũrogocwo ĩrabatarania mũndũ ra understand a very simple thing no niĩ ndĩcoka wathu nĩngũkĩrora mwana wakwa akĩrĩra ũguo nĩ ndeng'ũre na ndigwo ndĩ o mũthu no ũcio gathira. It takes maturity to understand that. Etoranga witũ rũrogocwo uguo Ngai atũteithie nigetha to take responsibility. Tathikĩrĩria ũndũ ũngĩ wow na ndagĩka ciakwa ndona citigarĩte 10 Pastor Lucy na nyuma na maũndũ mana no ngwario merĩ nĩtũkaria macio mangĩ Ngai atũhe ihinda. Tũrĩ thĩinĩ wa Ezra chapter number 10 verse number 14 ndirehera hau verse number 4 sorry number 2 ũndũ ũrĩa ũrario haha wa kerĩ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ ingĩ something we call be courageous nĩguo tũrerwo nĩ kiugo kĩa Ngai be courageous. Joshua mwe mũhari wa kenda kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga Mwathani akĩririkania Joshua akĩmwĩra no nginya ũkorwo ũrĩ ũmĩrĩirie no rũgamĩte na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Joshua akĩririkania ũguo be courageous rĩtũranga witũ rũrogocwo. We must be strong on whatever we are doing.
Arise and do it. Taking responsibility. Number 2, be courageous. Rugama no shaba undu-ini uria wothe urawika. Rugama ukimenyaga no gitaukagwo undu uria urawika na ithenya riria urugamite thiini wario. Ritwa Ngai witu rirogoco. Na nikio turerwo nikio kia Ngai ati akiririkania Joshua githi tinie ngwathite we gia na hinya na umiririe ndukanetigire ona kana urwo ni hinya ni gukorwo Jehova Ngai waku ari hamwe nawe kuria guothe urithiaga. Jehova Ngai waku ari koragwo mo nawe kuria guothe urikaga atia. Uguo ari na ario aithe witu ni turabatara kugia no shamba wa muthemba muna. Njira mundu cio muriganetie gia no shamba. Ritwa witu rirogoco. Uguo ni kwehera uhoro wa arise and do it ni kwehera itu-ini ria gutura na guoya. Ndaigua kina ni kiahanika, ndaigua mbia ya hetuka haha. Pastor Ruse ugo wakwa ndaimono ni icerire ugika atia kuu na wi muhonoku. Ritwa Ngai witu rirogoco. Icerire ugika atia na wiki wi muhonoku. Kwariria that situation. We are tukihoerwo ni ndungata ya Ngai wa bishop na agatwathiriria hinya. Njoke ndakinya Naikuru ndimuturagia na thimu. O ndahingwo hoera mundu wa Ngai ni kuguru ku ndona ta Ngai andiganirie ni hingirwo. No nginya tugie no shamba wa kumenya maundu maria twititwo na tuhanditwo turugame thiini wamo. Tweherere guoya twitigithukanie na ituria kieha riria ungikorwo giathiririo thiini wario nigetha urugame nigetha wari uria kwagiriire nigetha uge uria kwagiriire. Ritwa Ngai witu rirogoco. Njira mundu cio muriganetie gia na hinya. Na ni kiugo kia Ngai kiratwi gia na hinya undu-ini uria wothe urawika. Situation ningi ikorwo ciri mbere itu tuciaragiria na igathenga tondu wa kugia na ki ati ono ngigia na witikio munini ta gabego ga karatari niguo getagwo na Gikuyu ni urihota kwira kirima giki thenga na githenge. No kuri mundu wina witikio no ni araremwo kwira kirima githe tondu nduri urakinya githimi-ini wina witikio no nduri urakinya githimi-ini nduragwithia ratiri. Mathani arogoco. Na nigetha witikio witu gwithie ratiri ni kuga ni urutite wira wa kwihoka Ngai undu-ini muna na level-ini fulani kwihoka Ngai gweterera Ngai. Ritwa Ngai witu rirogoco. Njira mundu cio muriganetie ni maigana waneterera Ngai umwihokete. Mathani arogoco. Mathani akurire ni ndiroka ni waumire hau kana wathire na mbere na kumwihoka. Ni waumire hau kana wathire na mbere na kumweterera. Mathani arogoco. Tondu twiraga njeterera ni ndiroka atire na thina. Mathani agiuka ni umagarire wi kundu kungi. Ngai angiro tuteithia. Irabatarania mundu ratua matua ma gukorwo no shamba arugame handu-ini hana arugame-ini undu muna ekorwo agika undu muna na atue matua mana ma kwihoka Mwathani na ma gweterera Mwathani. Ritwa Ngai witu rirogoco. Kwihoka Ngai ni matua mundu atua. Kuinainio gukoragwo kuri kundu guothe. Guthingithio gukoragwo kuri kundu-ini guothe. No riri kiuria ni atiriri urihoka Ngai na njira ihana atia. Ureterera Ngai na njira ihana atia. Uracuthiriria Mwathani na njira ihana atia. Ritwa Ngai witu rirogoco. Rugama na maguru maku inamia uthio waku were Mwathani maundu-ini macio mere watwariria uhoro wamo wa raise and to do it. Ndukihotithie ndukindeithie rucini rwa muthenya wa umuthi. No korwo ndane wananjira ukanjira ni nibatie gwika undu uyu handu handi wike divertire ngigutwara kundu kungi. Nduhoere ngoro yaku just for a minute tukiashine Pastor Ruse nigetha
anengererie wa bishop na Ngai nĩ egũtũrathima na gũtuĩka maũndũ mega. Hoera ngoro yaku ndagĩka ĩmwe, hoera ngoro yaku ndagĩka ĩmwe, hoera ngoro yaku ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hoera ngoro yaku ndagĩka ĩmwe, hoera ngoro yaku tu ndagĩka ĩmwe. Wĩre Mwathani, ndahoya tukũririkanwo nĩwe, ndahoya gwĩkwo wega nĩwe. Githĩ tiwe watwarĩria ũhoro wa go take the responsibility? Maũndũ mangĩ wanatwĩra nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmeka, tũkama divert, tũkamakirĩra, tũkamehitha, tũgĩciria nĩ mathira. Kumbe nĩ ithuĩ wetagĩrĩra tũmeke, nĩ ithuĩ wetagĩrĩra twarie ũhoro wamo, nĩ ithuĩ wetagĩrĩra tugie ũhoro wamo. Tũgĩtũhotithie mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtũteithie mũthenya wa ũmũthĩ kuoya ithenya rĩrĩa rĩagĩrĩire, kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩai tuoe moko maitũ na igũrũ. Haleluya. Tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru, twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa werũ Mwathani, nĩ tondũ mweri wa ĩnana nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani, na twĩ mũthenya-inĩ wa kũrĩkĩrĩria kĩũngano Mwathani. Nĩ ithuĩ ndungata cia athuri, cia atumia, cia anake na cia airĩtu, tuoete moko maitũ na igũrũ. Ngai, tũrorereirie na igũrũ mũthĩnjĩri mwega, tũmaroretie na kũu gwaku matu-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũteithio witũ wothe umaga kuo Mwathani. Kĩrĩkĩrĩro gĩa kĩũngano nĩwe wĩkĩre ũharĩrĩirie andũ aku Mwathani. Twambararia moko maitũ Ngai gũkuonia nĩ tũgũtĩĩte Mwathani. Twambararia moko maitũ gũkuonia nĩ twetereire Mwathani. Na kĩambĩrĩria kĩerũ mũthamaki wa thamaki mweri wa ĩnana Ngai. Twambararia moko maitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu rĩahĩtũka Mwathani. Ũrutani ũrekereirio gĩikaro gĩkĩ Baba, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũmĩte ũrekererio Mwathani na ũgatũma matũ maitũ maigue. Ihinda rĩrĩ twambararĩtie moko maitũ mũthĩnjĩri mwega, nĩ tũĩ Ngai Ithe witũ watha ũthĩnjĩri-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrekagĩrĩrio kĩmenyaga thĩnjĩrwo nĩ marĩ kuo mũthĩnjĩri mwega. Twatumũra tũnua twitũ kũneana ndungata yaku moko-inĩ maku, nĩgetha igũrũ kĩgongona kĩa marĩ mũhingũkĩre Mwathani, nĩgetha igũrũ kĩgongona kĩa marĩ rekererie kĩrĩa ũrenda arekererie andũ aku. Kĩgongona kĩa makĩrĩkĩrĩro kĩa mahinda maya mũthĩnjĩri mwega, twetereire kuona ũgarũrũku na ciama mũthĩnjĩri mwega. Mariko 16:16 ĩroiga Ngai wa ngai ciothe atĩ ciama na morirũ irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie Mwathani. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩama nĩ twĩrirĩirie kĩama awa mũthingu kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene Bishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri wa thayũ. Twamũneana na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ. Ciama na morirũ nĩwe ũraria ũhoro wacio thĩinĩ wa maandĩko maku mũthĩnjĩri mwega. Nacio ciama na morirũ mũthĩnjĩri mwega ciĩkagĩrwo andũ aku arĩa magwĩtĩkĩtie na magakwĩhoka na magwetagĩrĩra. Twamwambararia na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Twamũneana na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke hinya wa Roho Mũtheru waku Ngai wa ngai ciothe ũgwe igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku mũrata wa Ngai, aria na ciugo ũrĩa ũkwenda wĩkĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa ciama na morirũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku ũgĩthaithanĩrĩra ndungata ya Ngai na ciugo, thuranĩra na ciugo ũhoro, nĩgetha igũrũ rĩtĩkĩre kũharũrũka. Awa mũthingu kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ, wamũri-nĩ waku na gũthurana nĩ gwaku Ngai. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri mũthĩnjĩri mwega, tũkĩmenyaga tũrĩ athuri matekaga ũrĩa wendete Ngai. Twambararĩtie tũrĩ atumia tũkĩmenyaga tũrĩ atumia matekaga ũrĩa wendete Ngai. Twambararĩtie moko tũrĩ atungatĩri tũkĩmenyaga tũrĩ atungatĩri matekaga ũrĩa wendete Ngai. Tũkĩgweta rĩtwa rĩa mũthĩnjĩri Ngai waku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani. Mwathani wa thayũ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie o mũndũ na rita rĩake na rĩrirĩria rĩake Baba, nĩ tondũ nĩ tũrerirĩria kwerũhĩrwo nĩ maũndũ Mwathani. Nĩ tũrerirĩria Ngai maũndũ marĩa manatũgĩtĩra hinya Ngai wa ngai ciothe. Ciama na morirũ iringĩke rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama, ndagweta rĩtwa rĩa ndungata yaku
reke kiama muthamaki munene baba kiria urekereirie muthenya wa umuthi kiharurukio niwe na gitikirike mbere-ini yaku mwathani mau nimo turaguthaitha tugikuhoyaga twe ngwataniro na ndungata ciaku kigongona kia matu-ini igongona riothe ndungata yaku igukurutira muthenya wa umuthi reke tuone kiama ona tuone moriru muthamaki mwega reke tuone wihokeku waku Ngai wa ngai ciothe Jehova Ngai uria turite murwaru netereire kiama muthenjeri mwega kuhitukira moko ma ndungata yaku rucini rwa umuthi uramaiyuria kiama giki Ngai wa ngai ciothe mundu okire ne tware muthenjeri munene ajie kuraha kiama ni tondu kiama no riro mwathani itwaranaga na aria metikitie Ngai wa ngai ciothe ndambararia moko ma ndungata yaku na kuriwe matamburukio ni tondu wa uria wohetwo awa muthingu atikire kuohoka muthamaki kiama na moriro kiarie na kiringe kiama kigongona kiama na kigongona kia matu-ini wira wothe uria Ngai wa ngai ciothe uhaririirie ni tondu wa mioyo ino muthenjeri kuhitukira kanua ka ndungata yaku Bishop John Githire awa muthingu Jehova Ngai wa aria mari muoyo aria matari thayo uroreka kanua karathe thayo na karekererie thayo na ithuĩ twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku Ngai wa ngai ciothe Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo twagweta rĩtwa rĩa ndungata yaku tũgĩtĩkia wewe mwĩhokeku na we mũtheru mahinda-inĩ ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho twetia hinya ũrĩa ũtonganagĩrĩria na kĩeha mũthamaki twetia hinya wa mwanya ũrĩa ũrekagĩrĩria mũthamaki twetia ũtorania wa mwanya ũrĩa ũrekagĩrĩria mũthamaki twetia riri wa mwanya harĩ ciama iria ũkũringa baba arĩa mekwarahũka Ngai marekio ibarĩ ciao ũgoci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega arĩa megũtigana na mehia mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra Ngai wa ngai ciothe kiria giothe ũkũrekereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciama kĩu mũthĩnjĩri mwega ũgoci wothe ũrogũcokerera mwathani nĩkĩo twakwambararia tũgĩkwĩnyihagĩria twamũneana na kũrĩ wewe Ngai ithe mũriũ roho mũtheru reke roho waku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ũnyitane na kanua gake mũthĩnjĩri mwega tondu niwe wĩ wĩra-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondu niwe ũraruta wĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũngĩkinya kwĩna rĩhia Ngai wa ngai ciothe ta andũ Ngai na ta athuri na ta atumia ciana na anake na airĩtu rĩngĩgiria baba witũ ũhũthĩra ndungata yaku tũkinyĩrĩrwo nĩ ciama twagũthaitha tũiguĩre tha no tũrekere twagũthaitha tũhotanĩre mũthĩnjĩri mwega twagũthaitha hinya waku kĩgongona kĩama ũtũthamakĩre ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe hinya ũyũ mũthamaki wa thamaki ũingĩre rwĩmbo-inĩ ũingĩre kiugo-inĩ ũingĩre moko-inĩ matambũrũka ma ndungata yaku ũingĩre kanua-inĩ ka ndungata yaku ĩkĩrekereria kĩrathimo ona ũrĩa wĩrĩtwo ndangĩrathimwo Ngai nĩ tũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai wa ngai ciothe kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa ũrarekereria wothe wĩrirĩirie kũrathimwo nĩ ekũrathimwo kĩgongona kĩama twakĩmũnengerana na kũrĩ we ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho haleluya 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 Sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Bariki Bwana, bariki Bwana moyo wangu daima. Haleluya, bariki Bwana moyo wangu, bariki
bariki Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana wangu daima. Haleluya, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Haleluya, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. Mani maheagwo aria, haleluya, ni maheagwo, haleluya, ni maheagwo, haleluya, na Yesu mwene ni mohoragwo, haleluya, ni mohoragwo, haleluya, ni mohoragwo, haleluya, na Yesu mwene ni matheragio, haleluya, ni matheragio, haleluya, ni matheragio, haleluya, na Yesu mwene
thengio Ngai mwene thayo. Asante Mungu mwenye amani yote. Nitwagutia muno. Twakuheshimu sana. Nitwakwenyihiria muno we utacenjagia na utagaruruka. Twanyenyekea kwako wewe ambaye huwezi badili njia, haubadili nia. Titheru we niwe Ngai. Kwa kweli wewe ndiye Mungu wa ukweli. Tuthambie no tutherie ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tutakase, tusafishe nyakati hizi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, damu itakasayo, ioshayo na watu wanatakazika, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, damu ambayo inaogopesha mapepo na mailisi yoyote yale, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo kwa daimono, ile damu ambao huogopwa na huogopia mpaka mapepo na mailisi, nĩyo twahoya ũtũtherie nayo. Ndio tunaomba ukatutakase kwayo. Nĩyo twatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku nayo. Ndio tunatakasa nayo madhabahu haya. Nĩyo twatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nayo. Ndio tunatakaza wazee, wa mama, wasichana, vijana, pia watoto wote pamoja. Twĩtĩkĩtie nĩ thakame ĩ hinya. Kwa sababu tunaamini nguvu za hiyo damu. Nĩtwĩtĩkĩtie thakame ĩno nĩ ĩrĩ ũhoti. Tunaamini hii damu iko na uwezo. Nĩtwĩtĩkĩtie thakame ĩno nĩ ĩtoranagia mbara. Tunaamini hii damu huwa inashinda kila aina ya vita. Na twĩtĩkĩtie thakame ĩno nĩ yambararanagia. Na tukiamini ya kwamba hii damu huwa inainua. Ikirite thakame ya ndirahũgĩ na ndutura, imepita damu ya kila mnyama, ona ĩgakĩra thakame ya ndegwa na ng'ondu, imepita ya ng'ombe, imepita ya mbuzi, imepita mpaka ya nyani wote. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Asante madhabahu ya ukweli. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Asante madhabahu ya haki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Asante madhabahu yenye haki. Twakwambararia muno na twoiga wĩ mũtheru. Twakuinua, twasema wewe ni wa ukweli. Nĩ twakwambararia muno Ngai. Tunakuinua Bwana. Nĩ twakwambararia muno mũrĩithi ũrĩ tha. Tunakuinua zaidi mfalme aliye mwema. Tũtigũconoka kwambararia moko maitũ na igũrũ tũigue wĩ mũtheru. Hatutaibika kuinua mikono yetu juu tuseme wewe ni mtakatifu. Tũtigũconoka kuga we niwe Ngai. Hatuwezi ona haya kusema wewe ndiye Bwana. Tũtigũconoka kuga we wĩ mwagĩrĩru. Hatuwezi hofia ama kuogopa kuaibika kusema wewe ni mwema. We niwe Ngai ũrĩa twendete. Wewe ni Mungu tunayependa. We niwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra. Wewe ndiye Mungu tutakayeinamia. Na we niwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. Wewe ndiye Mungu tutadumu kusifu na kumuinua. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo. Nena baraka juu ya kila huduma iliyotekelezwa mahala hapa. Kuma rĩrĩa kĩũngano gĩkĩ kĩambĩrĩirie. Kuanzia wakati kongamano hii ilianza. Thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Siku ya kwanza, ya pili, pia ya tatu. Ona ũmũthĩ arĩ thikũ ya kana. Hata leo ikiwa siku ya mwisho ya 4. Kũrĩ arĩa matungatire kuma rũcinĩ. Na watu ambao wamehudumu kuanzia mapema asubuhi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wao. Nena baraka juu ya huduma waliohudumu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Nena baraka juu ya watumishi wako. Arĩa othe matungatĩte wĩra-inĩ ũyũ. Wote ambao wameshikilia nafasi yoyote ile. Aya marĩ na roho wa wathĩki thĩinĩ wao. Walio na roho ya kutii na ya kufuata amri. Ngai ndũkariganĩrwo nĩo. Mungu siwasahau. Wathĩki nĩ ũgũkenagia. Mfalme, kwa sababu unafurahia wakati wako wanatii. Ngai ndũkage kũmarathima. Usikose kuwabariki. Ona arĩa othe tũnyitanĩire nao. Hata yeyote yule na kila mtu ambaye tumeshikana pamoja. Marĩ nja ya bũrũri na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wakiwa nje ya nchi na pia hapa Kenya, hapa nchini mwetu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nena baraka juu yao. Tuhudhirie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Rahisisha kazi hii kwa sababu ni yako Bwana. Na maũndũ marĩa ũtwĩrĩire nĩ tũkũmona Ngai. Mambo yote ambayo umeahidi tutayaona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. We niwe Ngai witũ. Wewe ndiye Mungu wetu. We niwe hinya witũ. Wewe ndiye nguvu zetu. We niwe ũhonokio witũ. Wewe ndiye wokovu wetu. We niwe Ngai ũrĩa twendete. Wewe ndiye Mungu tunayependekea na tunayempenda. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twapasa sauti zetu twasema wewe ni mtakatifu. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twapasa sauti twasema wewe ni mtakatifu. Wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wewe ni mtakatifu madhabahu ya haki. Kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ twoiga wĩ mũtheru. Toka kwenye zamu ya mioyo yetu kuma meciria-inĩ maitũ twoiga wĩ mũtheru. Kwa mawazo yetu twasema wewe ni mtakatifu.
Twe mutheru Ngai. Wewe ni mtakatifu Bwana. Twanerera twoiga we ni we Ngai. Twapasa sauti twasema wewe ndiye Bwana. Twanerera twoiga we mutheru. Twapasa sauti twasema wewe ndiye Bwana. Na nducenjagia kana ukagaruruka. Wewe huwezi badili nia au badili njia. Wewe ni we Ngai uria twendete. Wewe ndiye Mungu tunayependeza. Wewe ni we Ngai uria twabararagia. Mungu ambaye huwa tunainua. Wewe ni we Ngai uria tutugagiria. Mungu ambaye huwa tunatukuza. Ni thengio ni tondu wa roho waku mutheru. Asante kwa rehema zako. Ndatigitwo thutha urutanini. Roho Mtakatifu hajaachwa nyuma. Roho wa Ngai ni uturutite. Roho wako mtakatifu umetufunza. Twoiga we mutheru roho wa Ngai. Sema wewe ni mtakatifu roho wa Ngai ni mutheru. Roho wa Bwana wewe ni mtakatifu. Roho wa Ngai ni mutheru. Wewe ni mtakatifu. Ni aturutite na agatuthomithia. Ametufunza na ametuelekesha. Ni atuikite mututeithia. Amekuwa msaidizi. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Ni thengio roho mutheru wa Ngai. Shukrani roho wa Bwana. Ni thengio ni gutwitikiria gukorwo ho ndagika-ini na ithaa riri. Tuweka mahala hapa kwa risali hili. Nigetha turute wira uria wi waku. Ndio tutekeleze kazi nao kukuhusu. Kiria kiohetwo ni gikuohorwo. Iliyofungwa lazima kiachiliwe. Andu aria arwaru ni mekuhona. Wagonjwa lazima wapokee uponyaji. Na aria meruo-ini ni mekuma ruo-ini. Walio kwa uchungu lazima watolewe kule. Aria mari mathina-ini ni mekuma mathina-ini. Walio kwa mashida na ufukara tureganite na mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Twakataa twakanusha ufalme wote wa giza. Tureganite na magongona mothe ma gonaraguri. Kila makafara ya washawi na wakuu wa giza. Tureganite na magongona mothe ma diviners. Hata maloho ya washawi wa giza. Tureganite na magongona mothe ma Kalidei. Maloho yote ya makafiri. Magongona mothe marutitwo. Makafara zote zilizotekelezwa. Magongona mothe marutitwo. Madhabahu yoyote iliyoinuliwa. Ni tondu wa wira uyu kiumbe. Juu ya zaidi ya kazi. Mĩario yothe yaritio. Neno yote imenenwa. Twamecokia kuri aria mamĩarĩtie. Wairejesha back to the sender. Twanatĩria magongona mao moko-inĩ mao. Wakangaza utasa wa madhabahu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Ithuĩ nĩ twĩohorete. Tumejifungua. Tondũ tũtingĩoheka. Hatuwezi fungwa. Ithuĩ tũtirĩohe. Hatujafungwa. Tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Kwa sababu sisi ni wa Mungu aliye na na nguvu. Andũ a Ngai matingĩoheka. Watu wa Mungu hawezi fungwa. Andũ a Ngai matingĩrumĩka. Watu wa Mungu hawezi laanika. Ona Balamu ageria nĩ aremirwo. Hata Balamu alipojaribiwa. Nĩ tondũ wa ũnabii wa ũkĩĩgu. Kwa sababu ya unabii ya ujinga. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Vile neno la Bwana linasema. Atĩ mũnabii mũkĩĩgu. Nabii hakuwa na hekima. Akiumagara agĩthiĩ kũruma Isiraeli. Akaondoka akalani no rĩtiarumĩkire. Lakini haikupata ile no nĩ tondũ wa ũnabii wa ũkĩĩgu. Kwa sababu ya unabii ya ujinga. Ũkĩarahũra kanua ka ndigiri. Ukafungua mdomo wa akĩririkania Balamu. wapunda akakubuza ũnabii wake ũrĩa ũtariĩ. unabii wake jinsi tũtikwenda kwarĩria nĩ nyamũ. tutakubali kunena nĩgetha itũririkanie. ndio watukumbushe atĩ tũrĩ a Ngai mũnene. ati sisi ni wa Mungu mkubwa. Reke twarĩrie nĩ Roho Mũtheru. Tunene kwa Roho Mtakatifu. Reke twarĩrie nĩ Roho Mũtheru. Tunene kwa Roho Mtakatifu. Huyu nĩ atũiganĩte. Huyu anatutosha. Roho wa Ngai nĩ atũiganĩte. Roho wa Bwana anatutosha. Roho wa Ngai nĩ atũiganĩte. Roho wa Bwana anatutosha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Tweheria roho wa ũrimũ thĩinĩ witũ. Roho wa ũrutani wa ũrimũ. Roho ya ujinga. Roho wa ũnabii wa ũrimũ. Unabii ya ujinga. Twamũkĩra ũũgĩ wa Ngai. Tunapokea hekima ya Bwana. Moko-inĩ maitũ ĩkĩra ũũgĩ. Mikono yetu weka hekima. Ũtungata-inĩ witũ ĩkĩra ũũgĩ. Huduma yetu weka hekima. Tũtooranĩrie makanitha-inĩ maitũ. Tushindanie makanisani mwetu. Tũtooranĩrie mawĩra-inĩ maitũ. Tushindanie makanisani pia tũtooranĩrie mĩciĩ-inĩ itũ. hata kwa majumba yetu. Tũtooranĩrie biacara-inĩ citũ. Tushindanie kwa biashara zetu. Rĩtwa rĩa Ngai ũrĩrotũgĩra. Jina lako Bwana liinuliwe. Rĩtwa rĩa Ngai ũrĩroneneha. Jina lako Bwana liinuliwe. Rĩtwa rĩa Ngai ũrĩrogocwo. Jina lako liheshimiwe na Rĩtwa rĩa Ngai ũrĩrwambarara. Jina lako liinuliwe juu. Twanĩrĩra twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba, sauti tunasema hakuna aliye kama gũtirĩ Ngai wewe. ũngĩ tawe. Hakuna aliye kama wewe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Twahoya twetĩkia. Tumeomba na tumeamini. Ona twacokia ngatho. Na hata tumeshukuru. Na ithuothe tuge. Sote tuseme amina, amina, amen na hinya. Si useme amina kwa nguvu. No hurire Jesu witũ rũhĩ rwega. Na uweze kumpigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hũra rũhĩ rwega rũthaka. Piga makofi iliyo sawa. Hũra rũhĩ rwega rũthaka. Pigia Bwana Yesu makofi iliyo sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kĩrĩndĩ kĩngĩremwo nĩ kũhũra hĩ. Umati ukilemewa kupiga makofi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ. Neno linasema hivi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Pale katika Zaburi. Ngai arahũraga huho. Mungu huwa ana
inainua nafasi ikaingira hiyo. iria-inĩ thĩinĩ, Hata upepo ndio ingia hata Maria makambororoka, kwenye ziwa ndio makahũrĩra Ngai witũ hĩ. zinapigia Bwana yetu makofi. Tũtigũkĩrwo nĩ Maria, Hatutapitwa kule. ũguo nĩ tũhũrĩre Ngai witũ Kwa rũhĩ. hivyo lazima tupige. Ona iria nĩ rĩhũraga hĩ, Hata upepo huwa ona huho nĩ ihũraga hĩ. hata upepo huwa inapigia Bwana Yesu makofi. Tũtigũkĩrwo nĩ iria rĩrĩa inene Hatutapitwa kama ziwa lililo rĩrĩa rĩhũragĩra Jehova hĩ, ambalo huwa linampigia Bwana makofi. tondũ iria ti ikuĩre, Kwa sababu ziwa iria haijafiwa. rĩtikuĩrĩirwo, Ziwa haijafiwa. ithuĩ nĩ ithuĩ Sisi tũkuĩrĩirwo. ndio tumefiwa. Hũra rũhĩ ndũgakĩrwo nĩ iria, Piga makofi usipitwe na no ziwa. tige rũng'athio, Na uache ndũrĩ umang'aa. ũndũ ũngĩka na rũng'athio rwaku. Hakuna kitu unaweza fanya kwa Moko hilo. macio maku no Hayo manyitane, mikono yako inaweza waga shikana. kũhũrĩra Ngai rũhĩ, Usipompigania hũrĩra Bwana Ngai makofi. witũ rũhĩ Pigia rwega, Bwana makofi iliyo nĩgetha sawa. moko Ndio matikanyitane, mikono isishikane. na nĩgetha moko matikarware. Ndio hata mikono isipigane Hũrĩra vita. Ngai witũ rũhĩ rwega, Pigia Bwana makofi. ũrĩa rũhuho rũhũraga Kama rũhĩ, vile upepo huwa ona ũrĩa inapiga. iria rĩhũraga rũhĩ, Hata vile ziwa huwa inapiga. rũhuho nĩ rũkaga, Upepo huwa inaingia. mĩtĩ ya gĩthaka ĩkainaina, Hata miiti ya kichaka ona yo ĩkainĩra Ngai. hata inamwimbia Nĩ Bwana. ihinda rĩa kũinĩra Ni Ngai, wakati wa kumtuibia Bwana. tũtigakĩrwo nĩ mahiga Hatutapitwa na na mawe mĩtĩ ya na gĩthaka. hata miti ya kichaka. Nĩ ihinda rĩa kũrũgarũgĩra Ni wakati wa Ngai, kumrukia Bwana. tũtigakĩrwo nĩ mĩtĩ ya gĩthaka Usipitwe na miti ya kichaka ĩinainĩtio nĩ huho. ikiwa imetingizwa na Nĩ ihinda upepo. rĩa kũhũrĩra Ngai Ni rũhĩ, wakati wa kumpigia Bwana makofi. tũtigakĩrwo nĩ maĩ, Usipitwe na maji. tũtigakĩrwo nĩ maria marĩa manene. Usipitwe na machito makuu. Ĩno mĩtĩ ti mĩkuĩre, Hii miti maya haijafiwa. maria ti makuĩre, Haya machito ithuĩ haijafiwa. na ithuĩ tũkuĩrĩirwo. Sisi ndio tumefiwa. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ Pigia rwega, Bwana Yesu makofi. rũkĩrĩte rũrĩa rwa iria, Ni lazima tupite kama ile ya rũkĩrĩte ziwa rũrĩa rwa gĩthaka, iliyo zaidi ya msitu. nĩgetha tũgoce Ndio Ngai, tumsifu Bwana. nĩgetha twambararie Ndio Ngai, tumtukuze na Bwana. twĩtĩkie Ngai. Na tumwamini Bwana. Hũra rũhĩ rwĩna hinya, Piga makofi jamani. no pepete ta rũhuho, Na hata upepete no kama rũgarũge ta mĩtĩ. na uruke kama Ĩno miti. ĩhorithanagio nĩ Ambao rũhuho, huwa inapiganishwa no na upepo. ĩgakorwo nĩ Ngai ĩragoca. Na inakuwa ikimsifu Bwana Bwana. asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo, Jina Bwana liinuliwe. tũtigũkĩrwo nĩ rũhuho. Hatutapitwa na upepo. We ũtenyagunyagia, Wewe ambaye huwa nĩ hujitikisi tondũ wa kũũma mwĩrĩ, kwa sababu ya kukauka. kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya Kuna wakati mwĩrĩ utafika ũcio thiĩ kaburi-inĩ, ndio mwili iende kwa wage makaburi. gũtuĩka ũteithio Iwe usiwe kũrĩ we na usaidizi. kũrĩ andũ anyu, Hata kwa watu wako tondũ hata kaburi-inĩ wenyewe. nĩ toro, Kwa sababu kule kaburi ni na gũtirĩ malazi. wĩra ũrarutwo Hakuna kazi ufanywa thĩinĩ wa kule kaburi. kwa makaburi. Rĩrĩ nĩrĩo kũinĩra Hii Ngai, ndio nafasi ya kumtukuza rĩrĩ nĩrĩo Bwana. kũhũrĩra Ngai Hii rũhĩ. ndio ya kumsifu sasa. Ndũgakĩrwo nĩ iria, Usipitwe na majito. ndũgakĩrwo nĩ iria, Usipitwe na ziwa. tigaga gwĩtua special, Usijifanye atĩ we special. ndũngĩrũgarũga, Ati wewe huwezi ruka. atĩ we ndũngĩhũra rũhĩ, Ati wewe huwezi piga na makofi. ndũkahũre rũhĩ Na usipige. ta rũrĩa rũhũragwo nĩ airĩtu a kariko, Kama upigwa na atĩ kariko. karũhĩ gataraiguĩka, Kale karũhĩ kakujiangalia. ka mwĩtĩo. Hakujihisi. Hũra rũhĩ rwa kũgoca Ngai, Piga ya kumsifu Bwana. rũgarũga ũgoce Ngai, Urukie Bwana. to nginya rũgĩ ũkĩina. Sio lazima uruke Hũra ukiimba. rũhĩ Piga makofi. ũrũgarũgĩte, Ruka ruka. nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Kwa sababu ya neema. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, Uko na uzima mwema wa mwili. ĩra ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo. Mwambie wacha malingo. Nyĩmbo cia thamaki nĩ ũinaga wega, Nyimbo za wafalme unaimba vyema. na nĩ tũĩ wega. Tunaelewa. Patriotic songs Unajua nĩ unazipenda. gũcina, Unajua kuzienda. tondũ ũheagwo mũgate nuthu na Kwa soda. sababu unapatiwa mkate Gũkũ nĩ na soda. muoyo wa gũtũũra, Hapa ni uhai. gũkũ nĩ muoyo wa gũtũũra. Uhai wa kudumu. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ Pigia rwega, Bwana Yesu makofi. rũgarũgĩra Ngai ũyũ, Rukia Bwana. rũgarũgĩra Ngai ũyũ, Rukia Bwana. rũgarũgĩra Ngai ũyũ. Murukia Bwana. Nĩ tũheo beat Na tupatiwa cia andũ arĩa ũgĩ za wajanja. cia kũrũgarũgĩra Za Ngai, kumrukia Bwana. nĩ tondũ wa ũtoorania, Kwa sababu ya ushindi. nĩ tondũ wa ũtoorania, Kwa sababu ya ushindi. nĩ tondũ wa Kwa ũtoorania. sababu ya ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Rũga na stailo yaku, Ruka ruka kwa stailo gũtirĩ yako. mũndũ ũkũrora ũrĩa ũngĩ. Hakuna
Hakuna mtu ataruka ya gutire mwingine. mundu ukurora uria ungi Hakuna mtu anatizama mwingine. ona wahitania ikinya Hata ukikoshanisha ta bishofu wanyu kama askofu, uratarwo ni uraina bora uwe uratarwo ni uragoca unahesabiwa unaenda. uratarwo ni uragoca Unahesabiwa unaenda. ni ihinda ria kwambararia Ni wakati wa kumtukuza Ngai uria utacenjagia kwa Mungu asiyebadilika. Ngai uria utagarũrũkaga Yeye asiyebadilika. nĩ ihinda rĩa kwĩhiũria Ni wakati wa nĩ kutingika tondũ wa ũtugi wa Ngai kwa sababu ya neema ya Bwana. o nĩ ũguo Hivyo na ndirenda rwĩmbo niĩ ndĩrenda tũkatikĩre Ngai sio wimbo, ni kukatika na jamani. biti theri. Naitwa muziki ya Haleluya. kukatika. Jiachilie. Ongererai vivindi. Haleluya. Haleluya. O nĩ ũguo. Ni hivyo hivyo. O nĩ ũguo. Ni hivyo hivyo. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Amũkĩrai ũtoorania wa Ngai. Pokea ushindi wa Bwana. Amũkĩrai hinya mwerũ. Pokea nguvu mpya. Ehereriai mĩrimũ yothe. Ondolewa magonjwa. Ugĩrĩriai mĩrimũ yothe. Ugĩrĩriai mathĩna mothe. Pandusha mashida. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Kwa sababu ya neema ya Bwana. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ya neema ya Bwana. Nĩ tondũ wa ũtoorania wa Ngai. Kwa sababu ya ushindi wa Bwana. Ugĩrĩriai mathĩna mothe. Haleluya. Atungatĩri othe nĩ moke haha. Wahubiri wote wakuje hapa mbele. Tuone ũrĩa maroigĩrĩria ndamathia. Wahubiri wote. O nĩ ũguo. Ũyũ nĩwe Ngai.
tondũ wa ũhotani waku kwa sababu ya ushindi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Atungatĩri acio othe maikare thĩ, Wahubiri wote sasa wanaweza tũtigwo na mũtungatĩri wa Naikuru. tubaki na mtumishi wa Andũ a Nakuru. Naikuru moke haha, Watu wa Nakuru wakuja hapa. andũ a Naikuru moke haha, Watu wa Nakuru jooni hapa. twarie kĩrathimo igũrũ rĩao, Unene baraka juu yao. ariai kĩrathimo igũrũ rĩao. Nena baraka juu yao. Nĩ mũkũina wega andũ a Naikuru. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wa Naikuru. Nena baraka juu ya watumishi wa kanisa ya Nakuru. Ngai witũ ũkorwo maririkanĩte Mungu wakumbuke na ũmerũhĩrie hinya na uwatie nguvu na ũtungata wao ũgacĩre, na huduma zao ũtungata zibarikiwe. wao ũgacĩre, Huduma zao zibarikiwe. makiumagara na makĩhũndũka. Wakiondoka na wakirejea. Ngai ũkoragwo ũrĩ Ngai wao, Si Mungu wa Mungu wao. Ngai ũkoragwo ũrĩ Ngai wao. Mungu wa Mungu wao. Merũhĩrie tungata, Waweze merũhĩrie hinya, wapatie nguvu mpya. mahe indo cia gũtungata Wapatie mahali ya kuhudumu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Kwa jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, Nena baraka juu yenu. ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, Nena neema ya Bwana juu ndaria yenu. wĩhokeku wa Ngai igũrũ Nena rĩanyu, uaminifu wa Bwana juu thĩinĩ yenu. wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Wĩhokeku wanyu Ukuaminika nĩ kwenu. ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, Fika juu mbinguni. kũnyihia kwanyu Kunyenyekea nĩ kwenu. gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Umefikia Bwana. Niĩ ndinoiga mũtige kũina, Mimi sijasema tu ndinoiga mũtige kũrũgarũga. Sijaambiwa Nĩ uache. kĩrathimo gĩa gĩkeno, Ni wakati wa nĩ kĩrathimo gĩa gĩkeno, weka lugha ya kumtukuza no tige gũka na uache uzembe. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai aromwĩka wega, Mungu atende mema. Ngai aromũririkana, Mungu akumbuke. Ngai aromũtũũranĩria. Mungu awashindanie. Mũngĩgathĩnĩka mũkaĩre Ngai nĩ arĩ mũiguaga, mũngĩkabatara Ngai nĩ arĩũkaga mabataro-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Mũtungatĩri wa Njetha-inĩ oke hamwe na andũ ake, o tũkĩgocaga Ngai. tukiendelea kusifu. Mũtungatĩri wa Njetha-inĩ Mtumishi wa Njetha-inĩ oke hamwe na andũ ake, pamoja na kikundi o yake. tũkĩgocaga Ngai, Akuja tumtukuze o Bwana. tũkĩgocaga Ngai, Tunapoendelea o kumsifu tũkĩambararagia Ngai. Yes. Lorai na gũkũ thĩ, Angalieni madhabahu ndaria kĩrathimo na nena baraka igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Njetha-inĩ juu ya madhabahu ya na Njetha-inĩ. igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Kawangware, Juu hata kanisa ya nĩ Kawangware. tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, Kwa sababu ya kushikana nĩ kwenu. tondũ wa ũtungata wanyu, Kwa sababu ya huduma yenu. nĩ tondũ wa ũtugi wanyu. Juu ya neema yenu. Jehova Ngai aromũririkana, Bwana wabariki. ndarekereria thayũ, Achilia amani. ndarekereria gĩkeno Achilia furaha. thĩinĩ wa ũtungata-inĩ Kwa wanyu, huduma zenu. nĩ tondũ wa tha cianyu. Kwa sababu ya huruma Ngai zenu. aromũruta rebo-inĩ ĩrĩa mũrĩ, Mungu awatoe kiwango Ngai mliko. aramwambatĩria Awainue. riri-inĩ ũcio ũngĩ Kwa hiyo neema thĩinĩ ingine. wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Kwa jina la thĩinĩ Yesu. wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai witũ nĩ amũhotanĩre. Mungu awashindanie. Wendo ũrĩa muonanĩtie Ile mambo ũrokinyĩra Jehova Ngai Fikie Bwana. kĩgongona-inĩ gĩake, Kwa madhabahu yake. Ngai amwambararie. Mungu awainue. Mũngĩkaringaringa mũrango, Kibisha mlango. Ngai ũyũ nĩ arĩmũhingũragĩra. Mungu atafungulia. Mũngĩgetana nĩ Utakapomuita. mũkaiguo Utasikika. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Ũkĩrai Amkeni. twetereire mũtungatĩri wa Njirũ, Tunangojea mtumishi wa Jiro. twetereire mũtungatĩri wa Njirũ. Tunangojea mtumishi wa Jiro. Twetereire mũtungatĩri wa Njirũ Tunangojea mtumishi wa Jiro. na mwamũkĩre hinya wa Ngai. Akuja apokea pia nguvu za Bwana.
Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Mungu kama uishivyo uhai. tũrathima kĩgongona kĩa Njiro Tunabariki madhabahu ya Njiro o kũrĩa marĩ, kila mahali walipo. na tondũ marũgamĩrĩirwo Watangaza hawa nĩ pasta wao, wamesimamiliwa na mtumishi ndaria wao. ũtugi wa Ngai, Nena neema ya Bwana. ndaria thayũ wa Ngai Nena amani ya Bwana. thĩinĩ wa kĩgongona gitũ kĩa Njiro. Madhabahu yetu ya Njiro. Ngai maririkane, Mungu akumbuke. Ngai matũũranĩrie, Washindanie. Ngai marũĩrĩre, Wapiganie. hinya waku reke wonekane Nguvu zako igũrũ zionekane rĩa ndungata ĩno juu ya mtumishi na wako. kĩgongona kĩa Njiro. Hata kanisa lake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana liinuliwe. Angĩkaringaringa mũrango gwaku, Atakapobisha kwako. Ngai tuĩka wa kũmũhingũrĩra. Tangaza ufungulie. Ngai mũhingũrĩre Fungulie. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Rũgama na igũrũ, Simama juu. twamũkĩre kĩgongona kĩa Ndumberi. Tunangojea sasa madhabahu ya Nĩ Ndumberi. mũgũtarire, kamũnogire nĩ rwĩmbo. Anga nĩ mũnogire. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Mungu kama uishivyo uhai. ndaria kĩrathimo Na nena baraka igũrũ rĩa kĩgongona kĩa juu Ndumberi. ya madhabahu ya Ndumberi. Theophilus Church, Inatangaza pale ũtugi wa Ngai neema yako reke wonekane igũrũ rĩao, uonekane juu yao. wega wa Ngai Neema yako reke ũtũũrane hamwe nao, uandamane pamoja na thayũ wao. wa Ngai Na amani reke yako ũikaranagie nao, uwe pamoja na wao. kiugo kĩa Ngai Neno lako reke kĩmatongoragie liongoze mũthenya na ũtukũ usiku na thĩinĩ mchana. wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Mangĩkaringaringa mũrango, Watakapobisha mlango mabatarĩtio nĩ hinya waku, wakiongozwa na nguvu ũreke zako. makawona. Bwana uwakumbuke. Mangĩkaringaringa mũrango, Watakapobisha mlango marĩ na ibataro, ndio Bwana Jehova utawafungulia. ũkamaririkana. Utawakumbuka. Thondeka njĩra ciao, Utengeneza njia zao. maraganĩrie bara yao Nyoosha njia nĩ zao tondũ wa ũtugi waku kwa sababu ya neema thĩinĩ yako. wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, Nena baraka juu wega yao. wa Ngai ũmaigane, Neema ya Mungu iwe ũtugi juu wa yao. Ngai ũmaigane, Huruma za Mungu ziwe na juu nĩ tondũ yao. wa wĩra waku kĩũmbe Kwa sababu ya kazi yako. maheage ũũgĩ na ũmenyo Wapatie hekima na thĩinĩ ujuzi. wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Arahokai mũrĩ arathime Ainukeni kĩgongona mmebarikiwa. gĩa Kalivarivi Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Madhabahu ya Kalifarifi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kĩgongona gĩa Kalivarivi, hinya wa Ngai Nguvu za Bwana ũrotũũra na inyuĩ, uwe pamoja nami. ũrogĩa na inyuĩ. Uwe pamoja nami. Kĩgongona gĩa Kalivarivi, Pamoja nami. Roho wa Ngai Roho Bwana ũromũtongoria, aongoze. ũnene wa Ngai Mkuu wa Bwana ũronekana. uwe pamoja nami. Mũngĩgũthagũtha mũrango Ukigobisha nĩ ũtuĩke wa kũhingũrwo. ufunguliwe. Mũngĩmathia Ngai, Ukimlilia Bwana Ngai ũyũ nĩ mũkũmuona. atawakumbuka. Mwaringaringa mũrango Wabisha no mlango mũkũhingũrĩrwo, utafunguliwa. no mũkũhingũrĩrwo. Utafunguliwa. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai Na nena baraka ya kĩgĩe na kĩgongona gĩkĩ iwe juu ya thĩinĩ wa madhabahu. rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ugai ameni, Semeni amina. semeni amen, Semeni amen. semeni amen. Semeni amen. Ah, Hey! eh. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, Nguvu za Bwana ziwe pamoja no nanyi. ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Rehema za Bwana ziwe Kĩgongona pamoja gĩa nanyi. Kalivarivi, Madhabahu ya Kalifarifi. ũkĩrai mwĩtware Amkeni na mwĩkwo muondoke. ta ũrĩa mwĩrirĩirie Mtendewe kama vile thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Kwa jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Jina la Yesu. mwĩkwo ta ũrĩa mwĩrirĩirie. Upokee kile mmetumaini. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ĩno tũrathiĩ Tunaenda jamani.
ndikunoga munogire ndikuina Umechoka ama vipi? uguo niguo mungiruga Gicayuni. One oguo Ngai witũ amũrathime mũno. Mungu awabariki. Ngai witũ amũririkane mũno. Mungu afiche. Ndĩrenda kũrũgama mwanya-inĩ Ningependa kusimama katika nĩ tondũ wa mawĩra manyu. kwa sababu ya kazi yenu. Ndĩrenda kũrũgama mwanya-inĩ Ningependa kusimama nĩ kwenye tondũ wa lengo biacara cianyu. kwa sababu ya biashara zenu. Ngai aroririkana mawĩra manyu. Mungu akumbuke kazi zenu. Ngai aroririkana biacara cianyu. Mungu akumbuke biashara zenu. Ngai aromũririkana riumagarĩro na ihũndũkĩro. Akumbuke mkiondoka na Ngai mkirejea. arogwĩka maũndũ mega. Awatende mema. Hinya wa gũtoorania Nguvu ya ushindi ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. iwe juu yenu. Mũkĩruta mawĩra ma moko manyu. Tekeleza kazi ya Mũkĩruta biacara cianyu. toka bila kufanya Ngai biashara. ũyũ atwarane hamwe na inyuĩ. Mungu aongoze pamoja na Thayũ nyinyi. wa Ngai nĩ mũingĩ Neema ya Bwana iwe thĩinĩ pamoja wa na rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho. Igongona rĩaku rĩa ngatho Shika sadaka yako ya shukrani nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa kwa sababu ũmũthĩ. ya neema na huduma ya siku ya leo. Ũkĩorehete haha ũkĩinaga. Ulete tu hapa kama Niĩ unatingika. ndinoiga gũikarwo thĩ. Hakuna mtu amekwambia uketi. Tũtikinyĩtie mathaa Bado hatujafikisha masaa. marĩa Nehemia athomeire andũ gĩkũnjo. Kama ile Nehemia alisomea watu. Amathomeire mathaa matatũ marũgamĩte. Aliwasomea masaa. Rehe igongona rĩa ngatho. Leta dhabihu ya shukrani. Rehe igongona rĩa ngatho Dhabihu ya shukrani. nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ndio tubarikiwe na Bwana. Nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Tubarikiwe na Bwana. Nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Tubarikiwe na Bwana. Rehe igongona rĩa ngatho Leta matoleo yako ya thĩinĩ wa shukrani rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Mutikihurire Jesu witũ rũhĩ rwega.
tutirĩkĩtie kũrathima atungatĩri aitũ. Bado hatujamaliza kubariki watumishi ama wahubiri wetu. Andũ aitũ a Joska me gũkũ. Watu wa Joska wako hapa. Nĩmoke haha mbere. Wakuje hapa mara moja. Andũ a Joska. Watu wa Joska. Kwa Pastor Karo. Pale kwa Pastor Karo. Kũrĩa Mtaria. Kule Mtaria. Me hamwe na ithuĩ. Wako pamoja nasi. Nĩmoke haha mbere. Si wakuje. Arĩa mekuo na arĩa matigĩte. Wale walioko Johni, simamie wengine. Marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Wasimame katika pengo kwa sababu ya hayo. Ndukae gwĩtigĩra na wakorwo wĩ wiki. Usiogope hata kana kwamba uko peke yako. Nĩ ũrũgamĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai. Umesimamilia madhabahu ya Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu. Nĩ tũranyitanĩra. Hivi tunaelewana? Aya nĩ manogire. Hawa wamechoka. Ona inyuĩ nĩ mũrogire nĩ kũrũga. Hata wewe umechoka kumwimbia Bwana. Ugai Mtaria rathimo. Sema Mtaria ibarikiwe. Kwa Pastor Karo kũrathimo. Kwa Pastor Karo wabarikiwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Twarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Tumesimama katika pengo lisali hili. Nĩ tondũ wa kĩgongona gitũ kĩa Mtaria. Kwa sababu ya madhabahu yetu ya Mtaria. Theophilus Church. Theophilus Church. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nena baraka juu yao. Na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩu. Nena baraka juu ya madhabahu hayo. Mangĩkaringaringa mũrango. Watakapopisha mlango. Ngai ũkamaigua. Mungu akumbuke. Mangĩgagũthaitha. Watakapokulilia. Ngai ũgathaithĩka. Usikie Bwana. Twaria kĩrathimo mũrĩithi ũrĩ tha. Nena baraka mlinzi mwema. Igũrũ rĩa itũũra rĩa Mtaria. Juu ya mji wa Mtaria. Thengio tondũ wahonirie Pastor Karo. Asante kwa maana umemponya Pastor Karo. Thengio tondũ ũhonetie kĩgongona gĩkĩ. Asante kwa sababu umeponya madhabahu yao. Thengio tondũ nĩ ũkũmaririkana. Asante utawakumbuka. Twamahitha guoko-inĩ gwaku. Tumewaficha katika mkononi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ugai Mtaria nĩ ndathime. Semeni Mtaria imebarikiwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ũkĩra ũikare thĩ. Amka uketi. Nĩ mũririkanĩtwo nĩ Ngai. Umekumbukwa na Bwana. Andũ a itũũra rĩa Thĩka. Watu wa Thĩka. Ndiũĩ kana me gũkũ. Andũ a kũrĩa Thĩka. Thĩka. Thĩka mekuo kwa Pastor Maina. Twaria kĩrathimo. Tunanena baraka. Igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Thĩka. Juu ya madhabahu ya Thĩka. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tunawaficha kwa damu ya Yesu Kristo. Twetĩkia wĩ Ngai. Waamini wewe ni Mungu. Ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Utashindania madhabahu haya. Mangĩkaringaringa mũrango. Watakapobisha. Jehova Ngai ũkamaririkana. Bwana wakumbuke. Jehova Ngai ũkamaririkana. Bwana wakumbuke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Mangĩkamathia kiugo gĩaku. Watakapotafuta uso wako. Tũmaga makĩone Jehova. Bwana uwakumbuke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Kwa jina la Yesu. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Ũkĩra ũikare thĩ. Au unaweza keti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Ndĩrenda gwĩta ageni. Tunataka kuita wageni. Mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa. Mtu ambaye hajawahi ingia kwa ile mlango. Mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa. Mtu ambaye hajawahi ingia kwa ile mlango. Moke nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Waingie hapa tunene baraka. Moke twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Aje ndio tunene baraka. Ageni othe. Wageni wote. Wakuje hapa. Wakuje hapa. Moke haha twarie kĩrathimo. Hũrĩrai ageni aitũ rũhĩ rwega. Pigia wageni makofi. Hũrĩrai ageni aitũ rũhĩ rwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ageni aitũ nĩ arathime. Wageni wetu wamebarikiwa. Ageni aitũ nĩ arathime. Wageni wetu wamebarikiwa. Ageni aitũ nĩ arathime. Wageni wetu wamebarikiwa. Arĩa othe mokĩte. Yeyote amefika leo. Matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa. Hajaingia kwa ile mlango. Ngai witũ aromũririkana. Mungu awakumbuke. Ngai witũ aromũhotanĩra. Mungu awashindanie. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Awatende mambo mema. Mũrohingũrĩrwo njĩra. Funguliwe iria ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono. Zilizofungwa na mapepo. Ngai aromwĩka wega. Mungu awatende mema. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na Neema inyuĩ. ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa na Neema ya inyuĩ. Bwana iwe pamoja nanyi. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana na Furaha ya inyuĩ. Bwana iandamane nanyi. Na
rĩrĩa mũgerire na kila mlifikia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, madhabahu ya Bwana, o mũndũ amũkĩre, tuwapokee, o mũndũ amũkĩre. tuwapokee. Kũrĩ mahingũrĩrwo mĩrango Wenye wamefunguliwa ya milango irathimo cia ya magegania, baraka zao no tondũ wa gũkinyithia magũrũ kwa sababu ya mao kufikisha miguu yao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. madhabahu ya Bwana. Mũrĩ arathime ageni aitũ, Umebarikiwa wageni wetu. ambararĩriai ageni aitũ moko, Waelekeze muge nĩ arathime. wamebarikiwa. Mahorerei Roho, Wapigie makofi, mahorerei Roho, wapigie makofi, mahorerei Roho, wapigie makofi. muge nĩ arathime. Sema wamebarikiwa. Ageni aitũ nĩ arathime Wageni wetu wamebarikiwa. na nĩ athaka. Nani wali Ũkĩrai mũikare thĩ Simameni na mbarikiwe. mwĩkwo ũrĩa mũndũ erirĩirie, Tende kama vile mwĩkwo mnatumainia. ũrĩa mũndũ erirĩirie Kama vile mnatumainia. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Tuheo rwĩmbo rũu. Tupatie wimbo sasa. Tupatiwe wimbo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũgoca Ngai rĩu. Pia jirani yako, sasa ni wakati wa kusifu Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi dansi ya Yesu kanisa? Oyitara taraga itara toradime. Oyitara taraga itara toradime. Oyitara taraga itara toradime. Oyitara kanisa ndo babo twekega.
Agora
Ngai Jesu ituruhĩ rwega na tuikare thĩ. Tumpigie Bwana Yesu makofi alafu tuketi. Ngai witũ amũrathime. Mungu wetu awabariki. Tũtigĩtie kũrathima o andũ amwe tu. Tumebakisha kuachilia baraka kwa wachungaji na kanisa moja pekee. Tũtigĩtie kũrathima o andũ a online. Tumebakisha kubariki kanisa ya online. Nacio nĩ tũkũmarathima tũkĩrĩkĩrĩria. Nao tutawabariki tunapotamatishia. Tukiehera ũhoro-inĩ wa irathimo. Wakati tunapomalizia hiyo sehemu ya baraka. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wale watu ambao wako kwa TV ya Theophilus. Na Mũrata wa Ngai TV. Na pia pale Mũrata wa Ngai TV. Na arĩa marĩ YouTube channel yako. Wale wako kwa mitandao YouTube channel ya Bishop. Ngai amũrathime. Mungu awabariki. Kumurathima nĩ tũkũmũrathima. Tutawabariki. Nĩ tũkũmũrathima. Tutawabariki. Na nĩ tũmwendete. Na tunawapenda. Nĩ tũmwendete. Tunawapenda. Ti atĩ nĩ twariganĩrwo nĩ inyuĩ. Hatujasahau na nyinyi. Tutingĩgeria. Hatuwezi. Tutingĩriganĩrwo nginya nĩ kũrathima bũrũri witũ wa Kenya. Hatuwezi sahau mpaka kubariki nchi yetu ya Kenya. Tondũ nĩkuo tũrĩ. Kwa sababu ndipo nyumbani na ndipo tupo. Tũkwaria thayũ bũrũri-inĩ. Tutanena amani humu. Tũkwaria gĩkeno bũrũri-inĩ. Tutanena furaha hapa. Na twĩre Ngai atũririkanĩre bũrũri witũ. Tumwambie Bwana akakumbuke nchi yetu pia. Ngai atũiguĩrĩre tha bũrũri wa Kenya. Mungu akahurumie nchi yetu ya Kenya. Atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Aachilie ushindi kila pahali na kila kitengo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu. Ũngĩaga kwenda bũrũri waku. Usipopenda nchi yako. Ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ. Unaweza kuwa umetegwa na dhambi. Nĩ tũkĩaga kwenda rĩĩtwa rĩaku. Ni kama kulikataa jina lako. Niĩ nĩ ndĩtĩaga gũkorwo ndĩ Mũkenya. Mimi hufurahia kuwa Mkenya. Na gũkorwo njiarĩtwo gũkũ. Na kuwa nimezaliwa mahala hapa. Na ndirĩ mũthii mũno. Na mimi sio mtu wa kuondoka sana. Tondũ nĩ ngenagio nĩ gũkũ. Kwa sababu huwa nafurahia hapa. Ona we nĩ ũbatiĩ gwĩtĩĩra bũrũri waku. Hata we unapaswa kuringa kwa sababu ya nchi yako. Na kwĩra Ngai nĩ thengio. Pia kumjulisha na kumwambia Bwana asante. Na kũhoera bũrũri witũ. Na pia kusimama kwa kipengo kile cha maombezi. Na tondũ nĩ tũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri. Na kwa maana tumefanyika waamuzi. Ũguo no nginya tũtirĩrĩre bũrũri na mahoya. Lazima tushikilie nchi yetu kwa maombi. Nĩ wega kũhoera bũrũri. Ni vizuri kuombea nchi. Rĩrĩa kwĩna thayũ. Wakati kuna amani. Rĩrĩa kwĩna gĩkeno. Wakati kuna furaha. Nĩ ithuĩ twĩkuo. Ni sisi tupo. Rĩrĩa kwĩna furuga. Wakati kuna furugu. Rĩrĩa kwĩna kĩeha. Wakati kuna maombolezo. Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha. Mungu wetu anatuhurumia. Nĩ tondũ nĩ bũrũri witũ. Kwa sababu nchi ni yetu. Bũrũri nĩ witũ. Nchi ni yetu. No ta ũrĩa ũririkanaga kĩgongona gĩkĩ. Kama vile unakumbuka madhabahu haya. Ũgakĩhoera. Unaombea madhabahu haya pia. Tondũ nĩ ũkĩendete kĩgongona. Kwa sababu unaipenda na unaifahamu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Ndukamake tondũ speaker ici nĩ ihĩtanire. Usijali kwa sababu instrument kuna kasoro kiasi. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Lakini ushindi na Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mungu wetu ni wa huruma. Ngwenda tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6. Penda tuingie katika Yohana 6. Tukĩrĩkĩrĩria kĩũngano gitũ thikũ ya kana. Ndio tumalizie siku yetu ya 4 ya kongamano. Na twĩre Ngai nĩ thengio. Na pia tumshukuru, tumwambie Bwana asante. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwangalie jirani yako. Mũgeithie high five ona ũikarĩte. Patie 5 ya juu ukiwa umeketi pia. Mwĩre gũkũ tũhunjagia wendo. Mwambie hapa tunahubiri upendo. Twendanĩte mũno. Twapendana sawa. Tũhunjagia kiugo kĩa Ngai. Twahubiri injili ya Bwana aliye hai. Na tũtiendaga sarakasi. Na hatuna sarakasi popote pale. Nĩtũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Jawa na rehema na huruma za Bwana. Nĩtũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Uwepo wa Bwana upo pamoja nasi. Na thayũ wa Ngai ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Na huruma za Bwana huwa na neema yake pia inatembea pamoja nasi. Tũtirĩ ha kũhenia andũ a bũrũri. Hatuko hapa kumdanganya yeyote. Tũtirĩ ha kũhenia andũ a kanitha. Hatuko hapa kudanganya nchi ama watu wa kanisa. No twĩ ha kwaria kiugo kĩa Ngai. Lakini tupo hapa kunena neno la Bwana. Tondũ nĩkĩo twĩtĩirwo. Kwa sababu ndilo tumeitiwa. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo twĩtĩirwo. Neno la Mungu ndio tumeitiwa. Noguo nĩguo mwĩto ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Hivyo ndivyo mwito tulio ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Tara mundu ucio muriganetie. Tizame jirani yako. Umwire guku gukoragwo guo. Mwambie hapa ni hivi gukoragwo na thayu na gikeno. Hivi ni furaha hivyo. Na nitwendete andu othe. Na tunapenda kila mtu. Nitwendete andu othe. Tunapenda kila mtu. Onawe no ngwendete. Hata wewe twakupenda. Onawe ngwendete fiu. Wewe ninapenda kabisa. Wendo wa ndemwa 4. Au upendo wa herufi 4. Love. Wendos. Hallelujah. Amen. Wendo wa ndemwa cigana? 4. Niguo twendanite ithuĩ. Sisi tunapendana upendo wa herufi 4. Wendo wa kulike. Ile ya kulike. Ucio ti wendo mukinyaniru. Hiyo bado haijatimia. I like you. I like you. Niĩ njugaga I love you all. Niĩ njugaga ndimwendete inyuothe. Amen. Hallelujah. Ero ucio muriganetie ucio ni wendo wa Archbishop witu. Mwambie hiyo ni Archbishop wetu. Ni wendo wa magegania. Ni ya kushangaza. Wendo utari uhinga. Hii haina unafiki yeyote. Wendo wa Ngai. Hii ni ya Mungu. Na wa guteithia Ngai. Na ya kumheshimisha Bwana. Niki yanywite roima wega ta yakwa. Kamwe no hinga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twithini wa ibuku ria Johana. Tuko katika kitabu cha Yohana 6. Tuthome kahora. Tusome kwa upole. Twambiriirie 1. Tukianzia pale kwanza. Nigetha tuigue kiugo kia Ngai uria kiroiga. Ndio tusikie neno la Bwana linavyosema. Ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo gũkũ. Sisi tumeitwa hapa. Ti gũtũmwo tũtũmirwo tũke tũtuĩrie. Si kutumwa tukuje tupeleleze. Ti gũtũmwo tũtũmirwo tũke tũrore. Hatukutumwa tuangalie ama tutizame. Nĩ gwĩtwo twĩtĩirwo gũkũ. Sisi tumeitiwa mahala hapa. Na tũgetirwo thamaki wa Ngai. Tukaitiwa ufalme wa mbinguni. Ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Sio badili usioweza hata kungeuka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Neno linasema. Nĩ twakinya Johana 6. Umefika Yohana 6. 12:11 namba cia gũtara. Namba za kuhesabu ni 12:11. Nĩ twakinya hau. Umefika pale. Mwakinya mũtikiuge ameni. Si ukifika useme amina. Johana eriganĩtie na kĩambĩrĩria. Yohana. Yohana. Ũguo nĩ mũranyita. Ngai aroke mũrathima. Mungu awabariki sana. Ngwendaga kũmũteithia. Nilikuwa nataka kuwasaidia. No nĩndona nĩ mũteithĩtio. Lakini nimeona tayari umesaidiwa. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mtakatifu wa Bwana. Ũteithio wa mũndũ ũhana ũcio ngwendaga gũgũteithia naguo. Uwezo na usaidizi wa binadamu unakaa hivyo. Ngai arotuteithia. Bwana atuwezeshe. Tuteithio ni Roho Mũtheru wa Ngai. Tusaidiwe na tuwezeshwe na Roho Mtakatifu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Neno la Bwana linasema. Thutha wa maũndũ macio Jesu akiuma agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili. Baada ya hayo Yesu akakwenda ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Na norĩo iria rĩa Tiberia. Pia linaitwa bahari ya Tiberia. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya. Gũtiamenyekaga. Hakukueleweka. Jesu agĩthiĩ Galili. Wakati Yesu alienda Galili. Kĩrĩndĩ kĩamenyaga atĩa? Hawakujua vile kunaenda. Gũtiataũkĩkaga. Hawakuwa wamepata jinsia ya kuelewa. Akĩingĩra iria-inĩ rĩa Galili. Akiingia pale Galilaya hawakuelewa. Kĩrĩndĩ kĩamenyithagio no. Watu haikujulikana nani aliwajulisha. Ona rĩu iria-inĩ rĩrĩ rĩa Tiberia. Hata sasa katika Tiberia. Gũtiamenyekire. Haikujulikana. Kĩrĩndĩ kĩerirwo no. Umati uliambiwa na nani? Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Korwo nĩ ũmũthĩ. Kama ni leo. No tuge ni social media. Tungesema ni mitandao. No tuge ni gatheti. Tunaweza sema ni gazeti. No tuge ni kwĩranwo gũkĩranĩtwo. Tunaweza sema ni watu wamefikisha ujumbe. Na gũkanĩrĩrwo na billboard. Na imewekwa pale kwa signboard kwa njia. Matangatho mothe magatangathwo. Matangazo inachukua kila hatua. No roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũrũ wa Ngai. Lakini roho iliyokuwa ndani ya mwana wa Mungu. Nĩ warahũraga mũndũ wĩ hatĩka-inĩ arĩ o kũrĩa arĩ. Ulikuwa unainua ama unafanya mtu alauke akiwa amenyanyaswa. Nĩ warahũraga mũndũ wĩ toro. Ulikuwa unamwamsha ambaye amelala.
agecirie gitanda-ini akiwa pale mafikira yake yanafikiria, no muthe no thie iria-ini ria Tiberia, na leo ninaweza elekea Tiberia bahali pale, no ti mundu umwariirie, lakini si mtu alimnenea, no roho uria wi thiini wa Mũrũ wa Ngai, lakini roho iliyokuwa ndani ya mwana wa Mungu ni wahotaga kwĩĩtĩra andu, ilikuwa inajikusanyishia watu. ĩra ũcio mũriganĩtie kwĩĩtĩra andu, Ambia jirani kujiitia watu. roho ũrĩa ũkũgĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Roho ambayo itakuwa kwa madhabahu haya, nĩ ũkũhota gwĩcarĩria andu, utaweza kujitafutia watu, nĩ ũkũhota gwĩcarĩria andu. utaweza kujikusanyishia Jesu watu. itũũra-inĩ rĩa Tiberia, Yesu akiwa pale Tiberia, gũtirĩ mũndũ etĩte, hakuna mtu aliita, ona gũtirĩ mũndũ erĩte, hakuna mtu alijulisha, no kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha, lakini umati ukamfuata, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha, umati mkuu ukamfuata, tondũ roho ũrĩa warĩ thĩinĩ kwa wake sababu roho iliyokuwa ndani warĩ roho mũtheru wa Ngai, ilikuwa Roho Mtakatifu wa Bwana, warĩ roho ũheanĩirwo igũrũ, ilikuwa roho imepatiana kutoka mbinguni. ndabataranagia billboard, Hakuhitaji signboard, ndabataranagia matangatho, hakuhitaji matangazo, ndabataranagia kwanĩrĩrwo, hakuhitaji habari zozote tondũ zile, mĩcemanio yothe ekaga kwa sababu mikutano yote nĩ alitenda, kwĩranwo kwĩranagwo, kulikuwa kuna ujuzi wa na kuelekeza. Jesu Mũrũ wa Ngai Mwana wa Mungu arorete kũrĩa Galili, anaelekea Galilaya, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkongana umati unaungana, na gĩgathiĩ kũrĩa arĩ. anaelekea pale Nĩ pale. tũrabatara kũgĩa na roho mũtheru Tunahitajika kuwa na Roho Mtakatifu, nĩgetha ũkarahũra andũ ndivyo tupate kuinua o watu, kũrĩa marĩ, uinue watu kila mahali walipo. ũkarahũra andũ Inafanya watu arĩa wanaote, me itanda-inĩ, walio kwa vitanda, arĩa me mathĩna-inĩ, walio kwa mashida, magoka kũrĩa tũrĩ, wanakuja mahali na tulipo. ti roho wa maheni, Si roho ya uongo, nĩ roho ũrĩa wa ma, si roho wa ukweli, roho ũrĩa wa ma, roho wa ukweli, roho ũrĩa wa roho ma, wa ukweli, roho ũrĩa wa roho ma. wa ukweli. Gũtirĩ mũndũ wacokanagĩrĩria Hakuna mtu aliwakusanya cionje kana ithua, viwete na vilema, gũtirĩ mũndũ wacokanagĩrĩria hakuna yeyote, itumumu kana arwaru, vilema na wagonjwa no wote, mekoragwo othe lakini walikuwa nĩ wanajipata, marahũrirwo, wameamshwa, nĩ mokĩririo wameamshwa nĩ roho mũtheru wa na Roho Ngai, Mtakatifu wa Bwana. magathio harĩa Mũrũ wa Ngai arĩ, Unaelekeza mahali mwana wa Mungu na alikuwa, makamũkĩra na o wanapokea kĩrĩa mũndũ akoragwo kila erirĩirie. mtu alikuwa ametumainia. Ona we ũkire Hata wewe ulikuja nĩ leo tondũ wa roho kwa mũtheru, sababu ya Roho Mtakatifu, ti matangatho, sio matangazo, ona ti thimũ ũhũrĩirwo, sio simu ulipigiwa, no ũkire lakini nĩgetha ulikuja wamũkĩre ndio o upokee kĩrĩa kile werirĩirie, unatumai, o kĩrĩa kile werirĩirie. unatumania. Nĩ ihinda rĩa gũtua Ni matua, wakati wa kukata roho kauli. waku ũgagũtongoria, Roho wako kũrĩa ukuongoza, ũrarũmĩrĩra nĩ nakũ, ufuate ni wapi, kũrĩa ũrathiĩ nĩ kule nakũ, unaelekea ni tondũ wapi. ihinda rĩrĩ Wakati huu ndini nĩ ciarahũkĩte nyingĩ, madini zimeinuka, irahũthĩra magongona moru, zinatumia madhabahu ona iraruta wĩra ũtaragocithia Inafanya Ngai. kazi sio msifu Bwana. Mwathani arogocwo. Haleluya, Ugai ameni. haleluya, Bwana asifiwe. haleluya. Nĩ mũkuga ameni na hinya. Hivi mtasema amina kwa nguvu, Haleluya. Kaĩ mũkomire? kwani umesinzia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gũtirĩ mũndũ werĩte andũ a Tiberia, Hakuna mtu aliyeita watu wa na maikio Tiberia. yakwa nĩ yagwa. Hizi maiki zimeanguka. Bwana asifiwe sana. Amina. Gũtirĩ mũndũ werĩte andũ a Tiberia Hakuna mtu aliambia watu wa atĩ Tiberia Jesu nĩ arathiĩ kwao. kwamba Yesu anakusanyika pale. Gũtiatangathĩtwo, Hakukuwa kumetangazwa, gũtiatangathĩtwo, hakukuwa kumetangazwa. no nĩ ngũkenera kiugo kĩa Ngai, Kinafurahia neno la Bwana. nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Tamsifu Bwana ninayemwamini, tondũ iria-inĩ rĩa Tiberia kwa sababu katika lile ziwa la maandĩko Tiberia, maroiga maandiko inasema akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. akafuatwa na umati Ĩra ũcio mkuu. mũriganĩtie akĩrũmĩrĩrwo, Mwambie alifuatwa, akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ mwambie kĩingĩ, akafuatwa, nĩ kĩrĩndĩ gĩetwarire, alifuatwa na umati. nĩ kĩrĩndĩ gĩetwarire, Umati ulijipeleka, nĩkĩo kĩamũrũmĩrĩire yeye ni umati ona ulimfuata, gĩtarĩ gĩte.
hata kama hawajaitwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona gutiathondeketwo posters Hata hakukuwa na posters cia kuga crusade kuri ya kusema mahali mkutano iko. Bwana asifiwe sana. Amina. Ona gutiekeretwo billboard Hakukuwa na billboard. na gutiekeretwo iretu aria mekiragwo billboard Na hakukuwa wale walembo wanawekangwa pale kwa magathiriria maundu maikarite uguo ndio maina magia ngingo wale niki. ambao wameng'ethia wamekaa style ya Bwana asifiwe sana. Amina. Gutiekeretwo Hawakuweko. gutiekeretwo billboard Haikuwa imewekwa billboard ta iria igathagiriria maguta. kama zile za mafuta. Ukoraga maguta maragathĩrio nĩ andũ menjaga Mafuta unapata watu wanatangaza wakiwa na rĩngĩ makaga kũgũrwo. na saa ingine Na inakataliwa. ũngĩona kĩndũ kĩragathĩrĩrio mũno ti kĩega. Kiona kitu ambayo inatangazwa. Ũyũ mũrũ wa Ngai ndagathagĩrĩrio. Huyu hakuwa anatangazwa. Ũyũ ndagathagĩrĩrio. Kutangazwa sana. Nĩ roho warahũraga andũ. Ulikuwa unafanya watu. Nĩ roho warahũraga andũ. Roho alikuwa anaamsha. Nĩ roho wamaragĩria. Ilikuwa inawanenea. Ũkĩra na mũrwaru waku. Amka na mgonjwa wako. Ũmũthĩ raini ĩroiga nĩ Tiberia. Raini nasema ni Tiberia. Roho wa Ngai aroiga nĩ Tiberia. Anaelekeza Tiberia. Nĩtũthiĩ tũgacere. Twende tukatembee. Mageciria nĩ icera mathiĩ. Wakitumai ni matembezi. Magakorana na hinya wa Ngai. Wanapatana nguvu za Bwana. Magakorana nĩ kuo Jesu oima. Wanapata Yesu yupo pale. Hinya wa ũhonani Nguvu ya ũkarekererio. uponyaji inaachiliwa. Ona gũtoima gũtangathe. Hata kana kama hakukuwa Ona kumetangazwa. gũtoima gwĩkĩre Hata posters. kana kwamba hakukuwa na posta. Hinya wa kũhonia Nguvu za ũkonekana. uponyaji zinaachiliwa. Gũtiramakania Haijalishi. na tũtiretangatha. Hata hatutangazi. No hinya wa Ngai Lakini nguvu za nĩ Bwana. ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Utatembea pamoja nasi. Na nĩ ũrĩa arahũraga. Na utaamsha. Ona arĩa makomete. Wenye wamelala. Ona arĩa monjete. Hata walemavu. Roho nĩ ũrĩa Hilo arahũraga. itafanya Arĩa wale. mariumaga. Wale watasema. Kĩgongona kĩa Ngai thutha. Kanisa ya Bwana Ti nyuma. kũhũrĩrwo thimũ. Kwa kupigiwa simu. Atakorwo wĩ wa mwena witũ. Tuambie mkuu. Nĩ roho ũretanaga. Hilo Nĩ anaitana. roho Roho ũretanaga. anaitana. Ti thimũ tũrehũragĩrwo. Simu tunapigiwa. Atĩ mũcemanio nĩ wa mũthenya mũna. Mkutano ni ya siku. Nĩ roho wa Ngai ũrĩkwarahũraga. Bwana ataitana. No ũgoka na ũrĩa ũrwarĩte. Unakuja na ule mgonjwa. Ũgoka na ũrĩa ũbataire. Unakuja na ule anahitaji. Akinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Fika kwa madhabahu. Hinya wa ũhonio Ya ũkarekererio. uponyaji na Ithua igetwara. ya walemavu Itumumu wanatembea. ikona. Vipofu Na arĩa wanaona. mohetwo. Wenye wamefungwa. Magatuĩka kuohorwo. Wanaachiliwa. Ona we wakorwo wĩ muohe. Hata wewe kama kwamba Nĩ roho wa Ngai ũkũrehire. Roho wa Bwana alikileta. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Bali kufunguliwa. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Bali kufunguliwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Ugai ameni. Semeni amina. Nĩtũthiĩte wega. Tunaenda vizuri jamani. Haleluya. Haleluya. Atĩ akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ. Akafuatwa na umati mkuu. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma. Umati mkubwa kweli. Nĩ ũndũ nĩkĩonaga Kwa sababu waliona ciama iria ekaga miujiza aliyotenda. andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Wagonjwa wakiponywa. Nĩ makaga ũmũthĩ ũyũ. Wanastuka siku ya leo. Nĩ makaga ũmũthĩ ũyũ. Wanastuka siku ya leo. Tondũ nginya na billboard Kwa sababu hata billboard bũrũri-inĩ wa Kenya katika nchi yetu ciĩkĩragwo kai muone huwa inawekwa na inaambiwa mũndũ ũroimire kwa ngoma. Uone mtu aliyetoka kwa kusimu. Ũkai muone Jooni muone. mũndũ ũroimire kwa ngoma. Mtu aliyetoka kwa Oke kusimu. amwĩre ũrĩa kwa ngoma kũhana. Aje waambie vile kulipo. Tũtirabatara gũtarĩrio Hatuhitaji ũrĩa kuelezewa. ũthamaki wa ngoma ũtariĩ. Vile ufalme wa giza Nĩ ulivyo. tũĩ nĩ nduma theri. Tunajua ni giza totoro. Nĩ twĩtagwo na posters. Tunaitwa na posters. Ũkai muone Jooni muone. mũrogi wa njũkĩ Mchawi ũrĩa ararogire. vile alilala. Mũndũ ũrĩa araiyĩte maembe mene. Ambaye aliimba maembe ya Tũtigũka. hatutakuja. Jesu witũ. Yesu wetu. Tũretwo nĩ roho. Tutaitwa na roho. Ũgatwathĩrĩria kũrĩa tũrĩ. Tuelekeza mahali. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Kĩndũ kĩragathĩrĩrio ti kĩega. Kitu ambacho kinatangazwa Ugai sana ameni. kasoro. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kĩrĩndĩ gĩkĩ maandĩko maroiga Umati huu maandiko inasema. kĩarĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma. Ilikuwa umati mkubwa. Gĩgĩthiĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Wakaelekea pale katika Gũtarĩ posters. bila bana bila Na posta. gĩakinya kũu. Ilipofika pale. Gĩgĩkora mũrĩithi wa arĩithi. Wakapata mlinzi wa walinzi. Mũthamaki wa thamaki. Mfalme wa farme. Ngai mwene ũhoti. Mungu mwenye uwezo. Ngai mwene hinya. Mungu mwenye nguvu. Kũu. Yupo pale.
pale, na iria rĩa Tiberia na hata bahari ya Tiberia rĩariganĩtie na werũ, ilikuwa jirani na nyika. ũguo arĩ mahoya-inĩ, Kwa hivyo alikuwa maombezi, arĩ ũtungata-inĩ, alikuwa huduma, no kĩrĩndĩ gĩtiendaga kũmenya, lakini umati haukutaka tondũ kujua, ngumo nĩyamakinyĩire kwa sababu sifa ũrĩa ziliwafikia. Jesu arahonia andũ, Yesu anaponya watu, ũrĩa Jesu ararahũra Yesu andũ, anaamsha watu, kĩrĩndĩ gĩtiamakaga umati haukutishika kana athiĩ werũ-inĩ. hata kana kwamba yuko nyikani. Aya metoro Wako sawa, wako sawa, nĩ kũgega ni kuyara-ini. ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie mũkawagega mwĩre tiga kũgega. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Mwathani arogocwo. wako sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Werũ-inĩ gũtithiaga gũthakwo. Nyika hakuna mchezo pale. Njĩtĩkagia werũ-inĩ ũyũ mũrũ wa Ngai aingĩraga. Naamini kwa hii nyika mwana wa Mungu Warĩ wa gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ. ilikuwa ya kulilia umati. Na tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩiguĩte Kwa ngumo. sababu umati ulisikia sifa. Na nĩ kĩanyitĩte riboti. Walishika ile ripoti. Gĩkĩmenya ona wathiĩ kwĩhinga. Wakajua hata kana kwamba ona umejifunga. wathiĩ werũ-inĩ. Hata upotelee nyikani. Tũkũhang'ahang'a tũkĩte na kũu. Tutafuata huko. Tũtikũmakio. Hatutishiki. Nĩ kũrĩa Jesu witũ arĩ. Mahali ulipo. No tũgũthiĩ kuo. Lakini tutaondoka. Na no tũkwamũkĩra. Tutapokea. Kĩrĩa twĩrirĩirie. Kile tunatumai. Harĩa hothe Ngai witũ arĩ. Yesu mahali Mungu no wetu tũgũkindĩria ho. Tutakaa pale. No tũgũkindĩria ho. Tutatulia pale. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugai amen. Semeni amina. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inaendelea kusema thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Mstari wa pili. Johana 6. Yohana 6. Johana Injili. Yohana Injili ya Yohana 6. John the Gospel. John the Gospel. Na andũ nĩmoragia kana ũyũ nĩwe wandĩkĩte kũguũrĩria. Na watu huwa wanauliza kana kwamba ni yeye ameandika Revelation. Ndiyo kana we nĩ ũĩ. Nĩwe wandĩkĩte kũguũrĩrio. Ni yeye ameandika. Andũ a Ngai. Johana ũyũ nĩwe wandĩkĩte kũguũrĩrio. Huyu ndiye aliandika. Bwana asifiwe sana. Kamwe na guoya. Kwani mnahofia? Gũkũ gũtihũranagwo faini wago wakĩũria. Hapa hakuna fine ukianguka mtihani. Nĩ kũrũngwo. Utaelekezwa sawa. Gũtirĩ Johana ũngĩ. Hakuna Yohana mwingine. Ũyũ nowe Johana mwendwa. Ni huyu ndiye Yohana mpendwa. Na ndamwĩrire mĩtambo-inĩ. Na niliwaambia kwenye mitandao. Ngai atwĩtĩkĩria nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Johana. Mungu akitukubalisha tutaweza kusoma kitabu ya Yohana. Tondũ nĩ rĩrĩ ũritũ wa gospel. Kwa sababu iko na uzito wake. Nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Iko na nguvu zake. Na ũtorania mũnene. Na uwezo na ushindi mkubwa. Ndarugagwo na nyũngũ nĩ kwagĩra. Hakupikwa na nyungu kwa sababu ya kupendeka. Ndarutagwo andũ-inĩ nĩ kwagĩra. Hakung'olewa katikati ya watu kwa sababu ya kupendwa. Nĩ tondũ wa ũritũ wa kiugo. Ni kwa sababu ya uzito wa neno. Andũ a Ngai manyariragwo nĩ tondũ wa anointing. Watu wa Mungu huwa wanateswa, wanateseka kwa sababu ya huduma. Manyariragwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Wanateswa kwa sababu ya neno la Bwana. Na rĩrĩa tũmirwo gĩthima-inĩ kĩa Patmos. Na alipotumwa mahala pale katika kisima cha Patmos. Andũ matiamũceragĩra. Watu hawakumtembelea. No igũrũ nĩ rĩahingũkire. Lakini mbingu ilifunguka. Na akĩnyitwo guoko nĩ mũraika wa Ngai. Na akashikwa mkono na malaika wa Bwana. Akĩmũtwara ikenero rĩrĩa twĩriragĩria. Na akamwelekeza. Akĩmũceria na akĩmuonia maũndũ mothe. Akamtembeza kule katika bingu ambalo huwa tunatumae. Na akĩmuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Akamuonyesha mambo yote pale pale. Akĩguũrĩrio maũndũ ma thiri mũno. Akampa sifa na akamwelekeza ufunuo mkubwa. Huyu ndiye mũraika wa Ngai wa mbere. Huyu ndiye malaika wa Bwana wa kwanza. Kuonio marurumĩ kũrĩa maigagwo nĩ Ngai. Kuonyeshwa mahali ambapo storms ama radi huwa zinawekwa na Mungu. Petro agĩkua rũhiũ. Petero akibeba kũrenga andũ matũ. Wa kukata watu masikio. Ũyũ aronio thito ya mbura ya mbembe kũrĩa aikara. Yeye huwa anaonyeshwa mahali mvua ya mahindi huwa inawekwa. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Judasi akĩnegenera kĩondo kĩa mbeca. Judasi wakati anapiga kelele kwa sababu ya sadaka. Ũyũ nake aronio. Naye huyo anaonyeshwa kũrĩa ngwa na heni cikaraga. Mahali ambapo radi na magurume huwa zinawekwa. Anyitĩtwo guoko nĩ mũraika wa Ngai. Akiwa ameshikwa mkono na malaika wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Na ikara handũ athimĩirie ũguo arũthĩrĩirie. Na akikaa mahali akitazamia pale. Ndionire makanitha ma Theophila. Hakuona
Hakuona makanisa ya Theophilus. ndonire moving altar church. Hakuona moving altars church. Ndarĩ kanitha onire. Hakuona kanisa la Onire o hekalu igĩrĩ. Aliona madhabahu Onire o hekalu igĩrĩ. Aliona hekalu mbili pekee. Hallelujah. Onire o hekalu igĩrĩ. Aliona hekalu mbili pekee. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai arokũhingũra maitho. Si Mungu atufungue macho. Ici kanitha nĩ irĩ thira. Ili kanisa zitafika mwisho. Ici kanitha nĩ irĩ thira. Dini na madhehebu zitafika mwisho. Tondũ ituĩkĩte itumĩro rĩa Saitani. Kwa sababu limekuwa ni mahali patokezeo pa shetani Wenda mwenyewe. kũmenya akora original meku. Kaa kujua wakora wote wako wapi. Na arĩa moĩ gũtunyana iganda meku. Wenye wanajua kunyang'anya kunyakua. Me makanitha-inĩ. Wako pale kanisani. Ngai nĩ atigithũkanie kĩgongona gĩkĩ. Mungu achanisha madhabahu haya. Gĩtaranĩrio na igongona iria cia hĩndĩ ya marigĩrĩrio. Ihesabiwe pamoja na yale makanisa ya mwisho. Tondũ nĩ tũgwĩtigithũkania. Kwa sababu tutajiachanisha. Na maũndũ marĩa ndini Na ciĩtĩkĩtie. mambo ambayo dini imekusanyika. Na maũndũ marĩa kĩrĩndĩ gĩtĩkĩtie. Na yale mambo umati. Tũrũmĩrĩre ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Fuate maelekezo ya neno la Bwana. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtigũcenjia. Kwa sababu neno la Bwana halibadiliki. Maandĩko maya maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inaendelea kusema Jesu mũrũ wa Ngai akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Yesu mwana wa Mungu akafuatwa na umati mkubwa. Nĩ tondũ nĩ kĩonaga. Kwa maana waliona. Ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Ushuhuda wa miujiza aliyotenda kwa wagonjwa akiponywa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Muangalie jirani yako. Ta mũũrie ũrũmĩrĩire kĩ. Muulize umefuata nani? Ũrũmĩrĩire kĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Umefuata nani kwa hii madhabahu? Ta mũũrie na hinya ũrũmĩrĩire kĩ. Muulize umefuata nini hapa? Ta mũũrie mũrũ wa iya. Mwambie ndugu yangu. Mũndũ wa iya. Oi mtu wetu. Onakorwo nĩ mũwebu ta kũrĩ atĩa mũndũ wa iya. Mwambie kũrĩ atĩa. Ũrũmĩrĩire kĩ. Umefuata nini? Nĩkĩ ũrũmĩrĩire? Umefuata nini? Kĩrĩndĩ kĩarũmĩrĩire Jesu. Umati ulifuata Yesu. Tondũ nĩ kĩaiguaga. Kwa sababu walihisi walijua. Ũrĩa ahonanagia. Vile anaponya. Ũguo nginya mũndũ warĩ na homa. Kwa hivyo hata mwenye homa. Nĩ arũmagĩrĩra Jesu. Alifuata Yesu. Mũndũ warĩ na kansa. Mtu ambaye alikuwa na saratani. Nĩ arũmagĩrĩra Jesu. Alifuata Yesu pia. Mũndũ warĩ gĩtaigua. Mtu ambaye hakuwa nasikia. Mũndũ warogoyaga. Mtu ambaye ulimi ulikuwa nĩ arũmagĩrĩra Jesu. Pia akamfuata Yesu. Mũndũ ũtarĩ na maitho. Mtu ambaye hakuwa kipofu. Nĩ arũmagĩrĩra Jesu. Pia alifuata Yesu. O kũrĩa guothe Jesu athiaga. Kila mahali Yesu alienenda. Kũrĩa guothe Jesu athiaga. Ekaga wega. Jesu athiaga. Ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga. Ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga. Ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga. Ringaga ciama. Kũrĩa guothe Jesu athiaga. Ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ ahonanagia. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ ahonanagia. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ atuganaga. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ oimaga thutha. Haleluya. Kũrĩa guothe mũrũ wa Ngai athiaga. Kila mahali mwana wa Mungu alienenda. Nĩ oimagwo thutha. Alikuwa anafuatwa. Tondũ wa ciama iria ekaga. Kwa sababu ya miujiza alivyotenda. Andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Wagonjwa wakiponywa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Tuko mstari wa 3. Hallelujah. Hallelujah. Jesu akĩrũthĩrĩria. Akiona kĩrĩndĩ. Yesu akatisama na akaona umati. Akimenya nĩ ihinda rĩake. Akajua ni wakati wake sasa. Rĩa kwambata kĩrĩma-inĩ. Ya kupanda mlimani. Kĩrĩma-inĩ ti itherũ. Kupanda mlima sio mzaha. Ĩra ũcio mũriganĩtie kĩrĩma-inĩ ti itherũ. Mwambie jirani yako kupanda mlima sio mzaha. Kĩrĩma-inĩ ti itherũ. Kwa mlima sio mzaha. Nĩ kũrĩ andũ mambataga kĩrĩma. Kuna watu huwa wanapanda mlima. Nĩ tondũ wa maũndũ mao kĩũmbe. Kwa sababu ya mambo yao binafsi. Nĩ kũrĩ andũ mambataga kĩrĩma. Kuna watu huwa wanapanda mlima. Nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Kwa sababu ya madhabahu ya Bwana. Nĩ kũrĩ andũ mambataga kĩrĩma. Kuna watu huwa wanapanda mlima. Makĩenda kũhingĩrio maũndũ fulani. Wakitumai
kuelekezwa kwa mambo yao na fulani. no kuri andu mambataga kirima Na watu pia hupanda mlima ni tondu wa bururi wao kwa kiumbe. sababu ya nchi yao kibinafsi. Icio ciothe ni irima, Hizo zote ni milima. no ni ngwenda kumenya Lakini ningependa kirima kujua giki muru wa Ngai ambata kina huu ki mlima uliopandwa na mwana wa Mungu na ulikuwa na warahuke na uthikiririe wega, ila uke na vizuri uchangamke. tondu hena uhoro kirima-ini Kuna giki, jambo katika lile mlima. hena uhotani kirima-ini Kuna giki, ujumbe na ushindi mahala pale. na kirima kiambatagwo thiku ya mbere Mlima huwa unapandwa siku ya na kwanza. gikambatwo thiku ya Huwa keri unapandwa pia siku ya na pili. gikambatwo thiku ya Pia gatatu unapanda siku ya tatu. ona thiku ya kana, Pia hata siku ya nne. no ithuĩ twambatĩte thiku ya kana Sisi tumepanda tuko siku ya tũrĩ nne. kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tukiwa kwa madhabahu ya Nĩ Bwana. tũkwenda kũmenya Tungependa kujua kĩrĩa gĩ kĩrĩma-inĩ kile gĩkĩ, ambacho kimekuwa fiche kĩrĩa gĩ kwa mlima. kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kile kiko pale kwa madhabahu Nĩ haya. ngwenda kũmenya na gũtaũkwo Tungependa kujua kuelewa pia. Jesũ ahaica kĩrĩma-inĩ Yesu alipopanda kwa mlima agĩikara thĩ ho, akaketi mahala pale. arutwo ake magĩũka, Wanafunzi wake wakafika. aikarire ho thĩ na arutwo ake Aliketi pale na wanafunzi wake. na akĩhurũka Na kĩrĩma-inĩ. akatulia mahala pale. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, Muulize jirani yako hivi. nĩ ũrataũkwo nĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũrĩ? Sikweni unanielewa mlima ni upi? Nĩ ũrataũkwo nĩ thikũ iria ciũkĩtwo? Unaelewa ni siku ambazo watu wamepanda Nĩ mlima huu? ũrataũkwo nĩ mahoya marĩa mahoetwo? Unaelewa maombi watu wameomba hapa? Nĩ ũrataũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte? Unaelewa kazi ambayo imefanyika Na hapa? kĩrĩma-inĩ nĩ kwambatwo, Kwa mlima watu wamepanda. na kĩrĩma-inĩ nĩ kwambatwo. Kwa mlima watu tayari wamepanda. Maandĩko maroiga nake Jesũ akĩhaica kĩrĩma-inĩ, Maandiko inasema naye Yesu akapanda kwa mlima. agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Akaketi pale na wanafunzi wake. No ririkane hĩndĩ ĩno Na vizuri ukumbuke wakati Bathaka ule. nĩ yakuhĩrĩirie, Pasaka ilikuwa imekaribia. gĩathĩ kĩa Bathaka kĩarĩ Meza hakuhĩ, ya Bwana ilikuwa imeandia. no mũrũ wa Ngai nĩ ambata kĩrĩma-inĩ, Lakini mwana wa Mungu amepanda na mlima. arutwo mamuma thutha Wanafunzi menyihĩtie, wamemfuata kwa magĩthiĩ upole. magĩikara thĩ magũrũ-inĩ make, Wakanyenyekea kwa miguu yake. nĩgetha mathikĩrĩrie mũthamaki Ndio ũrĩa kuga. wasikize vile mfalme atakavyosema. Mamwĩtaga master, Walikuwa wanamuita mkuu. mamwĩtaga mũthamaki, Walimuita mfalme. mamwĩtaga Kristo, Walimuita Kristo. marĩtwa mothe mega nĩ Majina mamwĩtaga, yote mazuri walimuita. makĩmenye kĩrĩma-inĩ, Walijua wakajua na kwa mlimani. tũtikũmũtiga, Na nĩ hatutamwacha. tũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu, Tutapanda kwa ule mlima. tũthiĩ tũikare thĩ hau arĩ, Keti mahali pale. na twĩnyihie na tũthikĩrĩrie. Tunyenyekee na tusikize. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Maandiko inaendelea kusema. thĩinĩ wa raini ya kana, Mstari wa 4. na rĩrĩ Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Mwathani arogocwo. Amina. Bathaka yarĩ kĩ? Pasaka ya Yahudi ilikuwa imefika. Yarĩ kĩ? Ilikuwa imekaribia. Anĩrĩrai, yarĩ kĩ? Pasa sauti. Atĩ Bathaka yarĩ kĩ? Amen. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana Na nĩ liinuliwe. gĩathĩ kĩrĩa gĩa kĩ? Kia Yahudi. Nĩ gĩathĩ kĩa Ayahudi. Pasaka ya Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Amina. Jesu ndaramakio nĩ ciathĩ cia Ayahudi. Yesu Ndaramakio huhatishwi nĩ na ciathĩ cia mikusanyiko Kalidei. ya Wayahudi na Makalidei. Ndaramakio nĩ ciathĩ cia ndini. Haofii No mipango arutwo ya nĩ dini. maikarire thĩ magũrũ-inĩ make. Wanafunzi waliketi katika miguu Reke yake. tũigue raini ya gatano Tusikie rĩroiga. mstari wake wa 5 vile unavyosema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanitha, Kanisa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩkĩ mũragũtara? Kwa nini mnasinzia? Bwana asifiwe sana. Tagũthagũtha ũcio mwĩre we, Mwambie wewe. wahota gũkorwo nĩ Afilisti, Unaweza patwa na Wafilisti na hapa. egũgũkũra maitho Mũfilisti ndarĩ itherũ. Mufilisti si mchezo, huwa anang'oa macho. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kusema. Jesũ agĩtira maitho, ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Mwathani arogocwo. Yesu alipotazama akaona umati mkubwa wa watu uliomjia, akamwambia Filipo, tutanunua mikate wapi ili watu hawa wale? Ndiũĩ kana nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire nĩ Filipo worotirwo. Kwa nini? Sijui kana kwamba unawaza ama unafahamu kwa nini Filipo ni yeye alielekewa. Tondũ kanitha wa Filipo na wa Paulo Kanisa la Filipo na Paulo nĩ watongoragio nĩ Roho Mũtheru. ilikuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu. Jesũ nĩ amenyaga Filipo ndehĩngĩka, Yesu alijua Filipo hawezi kwazwa, na nĩ amenyaga arĩ na anja. na alijua ako na jibu. Ona gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Hata hapa kwa haya madhabahu nĩ ndoraga
andå ngamenya arä a mena anja wanaangalia, najua huyu anajua ona anachokifanya. tungatĩri no menyaga arä a mena anja na arä a matarĩ Hata watumishi unatizama, unaona no huyu menyaga arä oru na arä ega na ninawapenda wote, no menyaga arä ega na kinajua pia Na arĩa hata mena wenye haja. wazuri, hata wenye wako na jibu, na no menyaga arä a ingĩtũma kũndũ na arĩa itangĩtũma na ninajua mwenye natuma na mwenye naweza tuma na mwenye siwezi tuma, kwanja mũndũ ũrarĩa mũno kwa sababu hata mtu anakula sana ndimũtũmaga huwa situmi yeye, ona gũtuĩka gũkũ gũtirĩ. nigucoka kulia. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Kila Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Maandĩko maroiga Jesu agĩtira maitho Anasema ya kwamba Yesu akatizama na akĩona gwĩ kĩrĩndĩ na kĩingĩ, akaona umati mkubwa, akĩona gwĩ kĩrĩndĩ kĩnene, akaona umati mkuu, na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũka harĩ we. umati umemfikia, Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũka harĩ we. umemfuata, Akĩerekera mũrutwo wake, akamwelekea Filipo, akĩerekera mũrutwo wake, akaelekea mwanafunzi wake, akĩerekera Filipo, akaelekea Filipo, akĩũria Filipo atĩrĩrĩ, akamuuliza tũkũgũra mĩgate kũ? tutanunua mikate wapi? Andũ aya makĩrĩe, Watu hawa wale, tondũ kwarĩ werũ-inĩ. kwa sababu tulikuwa kwa nyika. Filipo agĩkira agĩciria, Filipo akawaza, na akafikiria, tondũ arĩ wa kĩroho, na kwa sababu alikuwa wa kiroho, oragio guo nĩgetha agerio, aliulizwa ndivyo apimwe ama ajaribiwe. amũragio guo nĩguo amũgerie. Yesu alimuuliza Filipo vile ndivyo amjaribu, Tondũ ririkana Filipo ũyũ kwa sababu ukumbuka huyu Filipo nĩwe watũmĩtwo ni yeye alikuwa ametumwa kũrĩ Mũethiopian eunuch, kwa Muethiopian eunuch, kwa mũthamaki wetagwo Kandake, falme ambaye aliitwa hivyo, ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akiwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akiwezeshwa na Roho Mtakatifu wa akĩona Bwana, mũndũ ũgũthoma gĩkũnjo akaona mtu ambaye anasoma neno ngari-inĩ yake, akiwa kwa gari lake, Roho wa Ngai ũkĩmuoya Roho wa Bwana ukamchukua, ũkĩmwerekeria harĩa mũndũ ũcio arĩ, ukamwelekeza mahali yule mtu no alikuwa. athiaga kũmũruta. Alipokuwa pale alikwenda Jesu nĩ arĩ na ũira Yesu alikuwa na ushuhuda wate Filipo ndekũgũa ya kwamba kĩgerio, Filipo hataanguka mtihani, onawe ndũkũgũa kĩgerio, hata wewe hautaanguka onawe mtihani, ndũkũgũa kĩgerio, hata wewe hautaanguka mtihani, ona wagerio hata ukijaribiwa ndũkũgũa kĩgerio. utapita mtihani. Ugai ameni, Semeni amina. ugai tũtikũgũa kĩgerio. Hatutaanguka mtihani. Aya metoro Reverend, Hawa wamesinzia jamani, aya mekũgũa othe mathaka, hawa wanaweza mekũgũa anguka, kĩgeranio othe. wanaweza anguka wote Bwana wakicheza. asifiwe sana. Akĩmũria ũguo atĩ amũgerie, Akamuuliza vile ndivyo amjaribu, amuwe mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. lakini yeye alijua vile atafanya. Filipo akiuga atĩrĩrĩ, Filipo akamjibu, Filipo akĩmũcokeria atĩrĩ, Filipo akajibu, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Filipo akamjibu, hata fedha kiasi cha denari 200 Bwana asifiwe sana. hazitoshi kununua mikate ya kuwapa watu hawa ili wakule kila mtu apate kidogo. Filipo akĩhĩtũka kĩgeranio kĩa mbeca, Filipo alipita ile jaribio la fedha, akiuga mĩgate ya ciringi 200 akasema hata mikate ya shilingi 200 ndĩngĩrĩwe hũnwo nĩ andũ aya. haiwezi shibisha wapendwa hawa. Mwathani arogocwo. Jina Bwana Nĩ liinuliwe. harĩ mũtũmwo ũngĩ wetagwo Anderea. Kuna hata mtumwa mwingine aliitwa Aderia. Reke tũigue nake ena riboti ĩrĩkũ, Tusikie naye alikuwa na ujumbe wa aina tondũ gani. othe marĩ kanitha-inĩ ũmwe Wote wako kanisani moja wa Jesu Kristo. wa Yesu Maandĩko Kristo. maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inasema na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Anderea, mmoja wa wanafunzi wake aliyeitwa Andrea, mũrũ wa nyina na Simeon Petero, ndugu yake Simioni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, na akamwambia, Bwana asifiwe sana. amen, Toigai ameni, semeni amina, toigai ameni. semeni amina. Anderea Adria na ndoĩkaine mũno, hakujulikana sana, ona ti kũndũ kũingĩ agwetagwo, sio mahali kwingi ametaja no haha tajwa. nĩ aririkanagĩrwo ho, Hapa amekubukwa, haha nĩ aririkanagĩrwo ho. hapa ametaja tajwa, Gĩa na handũ harĩa ũrĩririkanagĩrwo, hata mahali ambapo utatajwa mpendwa. hĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai Pita no gĩa na handũ harĩa ũrĩririkanagĩrwo. mtihani na uwe na mahali unaweza Bwana kumbukwa. asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na Bwana litukuzwe. Ugai ameni. Semeni amina. Andũ a Ngai,
Watu wa Mungu, uririkanagirwo ha? utakumbukwa wapi? Bwana asifiwe sana. Amina. Yoyo Anderea na ni muhonoku. Anderea ndiye huyu na ameokoka. Na Filipo ima hau mbere. Na Filipo alikuwa pale awali. Aheana riboti ya mbeca na ariki. Akapeana ujumbe wa fedha na akapita. Ti mbeca. Si fedha. Ni Ngai. Ni Mungu. Uga ti mbeca. Si pesa. Ni Ngai. Ni Mungu. Ti mbeca. Si pesa. Ni Ngai. Ni Mungu. Uga na hinya ti mbeca. Si pesa. Ni Ngai. Ni Mungu. Ti mbeca ikogora migunda. Si pesa zanunua mashamba. Ni Ngai. Ni Mungu. Ti mbeca igwa kama nyumba. Si pesa itajenga manyumba. Ni Ngai. Ni Mungu. Ti mbeca ikogora makari. Si pesa itanunua gari. Ni Ngai. Ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona teweretirio ni Pastor Dan Tibe. Nega. Hata hiyo iliitishwa na Pastor Dan, si pesa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. No Anderea. Lakini Andrea haha na aja. Ako hapa na jibu. No nake aja ile nayo ri. Lakini ile jibu ako nayo. Ina nganja. Iko na taswishi. Ona kedara menya wega. Hata wewe mwenyewe hashikanishi. Ona kedara taukwo wega. Mwenyewe hanyiti. Ona wende joe we na aja. Hata wewe uko na jibu. No ndora taukwo wega. Lakini hushikanishi. Na ndora menya wega. Hauelewi vizuri. No thiini wa ibuku ria Ezra. Lakini pale katika kitabu cha Ezra. Ya moko maku. Iko na jibu ya mikono yako. Ataniyo gwekererwo. Utawekewa. Kiria wetete. Kile umeitisha. Ibuku ria Ezra 10. Na Ezra 10. Rena aja yaku. Iko na jibu yangu. Todo nio thimu witu. Ndio thimu yetu. Andrea na aja. Andrea ako na jibu. No ndarata ukwo wega. Lakini haelewi. Tareke tuigue aja ya Andrea. Acha tusikie jamani. Ona we nigetha wione hari uri. Hata wewe ujipime ujue uko wapi. Bwana asifiwe sana. Amina. Uyu wambirie kwaria uhoro wa kahii. Huyu alianza story sasa za kipii. Akiuga atiriri thiini wa akasema hivi. Haha he kahii. Hapa kuna mfurana mmoja kena migate 5 ya mwenye mikate 5 ya sairi ya siali na ciongoyo 2 na samaki 2 wadogo ende tuirio tuure. Lakini hivi tukiriki vitatosha nini kwa umati wote? Vitatosha nini kwa umati huu wote? Sioria neigere ihanaine. Maswali hapa ni mawili yanafanana. Sioria neigere ihanaine. Maswali mawili yanafanana. Filipo oria atiriri. Filipo anaulizwa. Migate ya 200. Mikate ya 200. Andu maigana uri. Watu hawa wote. Ithe ndikire menyinyi. Si itakuwa kidogo sana. Andrea iga atiriri. Andrea naye anasema. Ha hena migate 5. Hapa kuna mikate. Na ciongoyo 2. 5 na samaki 2. No irio tuure. Lakini chakula hiki ni kidogo sana. Andu maigana uri. Hawa watu wote. Tukireta ki? Ni nini hicho? Ndiye kana muri mwacera kundu mugakorwo ni mwaihura irio. Ushawaitembea mahali ukapata chakula zimepakuliwa. Ugacoka guoka ageni. Halafu wageni wanafika. Mukerwo mugaegae. Unaambiwa utoatoe. Niye ndigayaga. Mimi siwezi niye ndigigaya. Mimi siwezi gawa. Ndukana ndutirie wira wa wana kunjikira irio kazi ya ujinga usiwahi fanyisha. Gucoke gukia andu unjire Ngai. Uniwekee halafu uanze kunigawia. Ona kwi hindi kureke kirio gwe twina Reverend DJ. Hata vene agaire. Kwa ukiuga. Niye ndigayaga. Bishop akugawa ni mimi niligawa. Bwana asifiwe sana. Kilikuwa nikiutanagaya ni ndamenya. Ndikiugo kia Ngai. Ngagaya. Niye ndikugaya. Hata mimi sitawahi gawa. Ona ingicera gwaku. Hata nikuje kwako. Unjikirire mbaru igiri. Uniwekee mbavu 2. Haigire thoguo. Uingie babako. Kuhuria ciere. Nitakamata yote. Ndio kubanga thoguo. Utajipanga na baba yako. Uthamaki ti worimu. Huyu mfalme sio ujinga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Ona kiore oraruga. Hata mwenye anapika. Ne aruga irio nyingi. Haya anapika kingi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona ingicera gwaku. Hata nikitembea kwako. Hallelujah. Hallelujah. Gukorwo na andu aingi. Kuwe na watu wengi. Unjire twikire tunini tunini. Utuambie tuwe kidogo kidogo. Ni angikorwo ni ndiraria. Mimi kama ninakula. Niwe ukurugite tunini. Wewe ndio ulikuwa umepika kidogo. Gwikira turia nguhuna. Nitaweka kiasi changu. Na ndire tha mwena-ini wa irio. Na sina huruma kwa tumbo. Tondu moko mane maheaga ciana cia ndigwa gya kuria. Mikono inalisha watoto wa theni gya kuria. Maskini inawasaidia. Uguo ndi mundu murathime. Kwa hivyo mimi niko na baraka pale. Na irio hiu. Lakini chakula ambacho kimeiva. Thani-ini yakwa. Sitagawagawa kwa sahani. Ndihune ndigia. Nitapakua nitirwo nguku. Nibakisha nipelekwe kuku.
wahota kugaira mundu Unaweza gawia mtu akorwo ni wagita kiuru awe ni mtu wa tumbo baya, uthinagio ni irio, uwe andu unataabika aingi kwa mahingagirwo irio, watu wengi kwa wanafukua gukorwo chakula. he mundu wagaire Pengine uligawia mtu tuirio wekereirwo tuingi ukiwa umeongezewa, ukirwo ni goka mugeni ambiwa mutikanu kuna mgeni wa heshima, rekei tumugaire acha tugawagawa. ingikugaira Sitawaigawa, onawe ndukagayage sitawaigawa. mugati uria uhetwo Mkate umepakuliwa nikuiganite kutosha, kiuga kiria tuhetwo neno tumepewa, nikio turaria uhoro ndio wakio tunanena leo. tutikugaya Tutagawa, twaikara nakio tutakaa nalo, tondu nikia Ngai ilo witũ Mungu wetu. mugati uria Mkate tuhetwo tulio nao nĩ ũgũtũigana utaduru na tuwezesha, ũrĩa tũgũtigia na ile wĩna tobakisha, andũ akũngania una mahali wa mawekĩre kupakua, mbawa-inĩ watu waweke kwa ũgatwarĩrwo bao, andũ mĩciĩ wapelekee na watu ithuĩ majumbani. tũtikũgaya Sisi tũkũrĩa hatutagawa, kĩrĩa gĩgũtũigana. tutatosha kile Bwana kinatutoshea. asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. kina Bwana liinuliwe. Haleluya. Haleluya, Ndukagae usigawe tondu rĩrĩ. kwa sababu, Bwana asifiwe sana. haleluya, Muheani wa migate, mwenye alipatiana mikate, muringi wa ciama, mwenye kutenda miujiza, atwaranaga na niĩ, anapandamana nani, aratwarana na Endelea, aratwarana na Filipo, akaandamana na Filipo, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmumĩte na umati thutha. wote uliomfuata. Irio ici cia tũhĩ, Chakula hiki cha handũ mdogo, ha kũgayanio, kwa sababu ya nĩ kuongerereka ciongererekire, kiliongezeka, hinya wa Ngai ũkĩonekana, nguvu ya Bwana ũtũũrania wa ikaonekana, Ngai ũkĩonekana, ushindi wa Bwana onawe handũ ukaonekana. ha kũgaya, Hata wewe kuliko reke kugawa, kĩewa kĩringĩke, wacha muujiza mĩgate utendeke, ingĩhie ũtũũro-inĩ mkate waku, iongezeke, thamaki cingĩhie ũtũũro-inĩ samaki waku, waongezeke kwa nĩgetha maisha ũtũũrania yako, wa Ngai ndio wonekane. ushindi wa Bwana Ugai uonekane. ameni. Semeni amina. Niĩ ndigaya Mimi sitawahi tondũ gawa, njũĩ mũheani wa mĩgate najua mwenye aheaga kĩrĩa kupakua kĩnjigane. anapakua kinanitosha. Ĩ nĩ ũraigua, Hivi unanielewa? onawe mũheani wa mĩgate Hata wewe mwenye kupatiana akũheaga mikate, kĩrĩa, anakupatia kile unatosha. akũheaga kĩrĩa. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Hivi unanielewa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. No njũ nĩ a Ngai. Mimi niligawa na niĩ ndikagaya, Onake nĩ amenya. wetua mwega Niĩ ndikagaya. kwanja ndahurahuririe gathani, Na ngiona Gĩkarehareha ũguo. hakuhĩ, ngiuga niĩ ndingĩgaya. ugakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ mũũgĩ nĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Onawe gucagucia gathani gaku, Kĩrimũ nĩ kĩohĩga gĩkĩ. ndũkae kũgaya kĩrĩa ũhetwo. Ngagaya Tigana maheni. kũgaya na kiugo na karidei. Tiga Sitawahi- kũgaya mũgate waku, Usiwahi gawa mkate ũwoye wako. ũikĩrie ngui. Uwapatie mbwa. Mĩgate itũ nĩ itũ, Mkate yetu ni yetu. anointing itũ nĩ itũ. Yetu ni yetu. Tikũmĩgaya rĩngĩ, Hatutagawia yote. tikũmĩgaya rĩngĩ. Hatutagawa. Ndĩna ciana, Niko na watoto. ndĩna kĩrĩndĩ, Niko na umati. kĩrĩa kĩnjũthĩrĩirie, Kinaonitazamia. kĩamũkĩre hinya mwerũ, Pokea nguvu amũkĩrai anointing Pokea neema. ya ũrĩithi na Na ũthĩnjĩri, ulinzi na utumishi. amũkĩrai hinya mwerũ, Pokea nguvu na mpya. ndikũmĩgaya. Hautagawa. Nĩ ya mũciĩ, Ni ya nyumbani. nĩ ya mũciĩ, Ni ya nyumbani. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Amũkĩrai Roho Mũtheru, Pokea nguvu mpya. amũkĩrai mĩgate ya igũrũ, Pokea mikate ya amũkĩrai mbingu. hinya mwerũ, Pokea nguvu thĩinĩ wa mpya. rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Amũkĩrai ũtoorania. Pokea ushindi. Haleluya. Haleluya. Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu Bwana makofi. asifiwe. Amina. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo, Hivi ndiĩ unashikanisha? kana nĩ wataũkwo. Hivi unanielewa? Niĩ ndikũgaya, Mimi sijui. ona we anointing ĩrĩa wĩ nayo Hata wewe neema yako. mĩgucagucie wega, Karibia, karibia. mĩgucagucie wega, Vuruta, vuruta. nĩgetha igane mũciĩ, Ndio itoshe nyumbani. nĩgetha igane ciana, Vuruta, vuruta. nĩgetha igane kĩrĩndĩ, Ifike watoto. mĩgucagucie wega. Vuruta karibu. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu Ngai makofi ya witũ nĩ kilo. mwega. Tondũ ũcio mũriganĩtie ũkũgĩrĩte kĩ? Mwambie ulikuwa umekujia nini? Haleluya. Ũgũkĩte nĩ tondũ wa ciama. Ulikuja kwa sababu ya muujiza? Nĩ maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Ulikuja kwa nini? Ngai gũkararia. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondũ ũguo nĩguo. Hivyo ndivyo ilivyo. Taigua riboti ya Andrew. Sikia ripoti ya Andrea. Atĩ haha he kahĩĩ Hapa kuna kijana kena mĩgate ĩtano ya ngano aliye na mikate mitano ya sairi ya saili, na ciũngũyũ igĩrĩ, samaki wawili wadogo, ĩndĩ tũirio tũu-rĩ lakini hivi havitoshi, tũkĩrĩ kĩ? na ni kwa umati huu wote, Andũ maigana ũũ. hao wote. Bwana asifiwe sana. Amina.
tuirio tou tukiriki andu maigana o chakula hiki ni nini kwa andu acio watu ni hawa wote? mabangirwo itikahora Hawa watu wapangwe na wona vizuri giti gitari pole. giikarire ugiikarire mbere Ukiona nigetha andu kiti acio ambacho hakuna maiganire mtu amekalia, ni vizuri uketi mahala pale. okoka giti kiu hau mbere Songa hiyo ingine. wakorwo wina maitho makuona ni rona giti kiu Kiangalia heria uone kiti Biblia hau ingine. Songa hiyo. heria Biblia hau nigetha Ondoa andu aria Biblia, maiganire ondoa mfuko, ondoa sweta, ikaliwe. na mebange wega. Ndio watu wakalie. Bwana asifiwe sana. Heria fulana yaku hau, tutiguriire fulana yaku kana igoti Hakuna rĩaku mahali kiti kimepangwa cha tugureire begi andu a Ngai. na shati yote ile ama mkoba. Ni vizuri uwache watu wa Mungu waketi. Tafadhali. Bwana asifiwe sana. Amina. Giti kiu ki mbere yaku Hiyo ugiikarire kiti wega. iliyo mbele yako ni vizuri uikalie. Hatikage mundu kurugama. Kusiwe na watu watakaosimama. Bwana asifiwe sana. Amina. Naona giti ki mbere yaku akorwo ni urona ndui maitho ni tofauti. Unajua macho pia kuna tatizo. Ukiona kuna kiti iko mbele yako, ikarira. Kalia. No akorwo ndurona ni sawa. Kama huoni, saidiwa na jirani. Bwana asifiwe sana. TV ici ni ihorio biu. Hizi TV tunaweza zima. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Taigua icokia ria mundu gwitwo Andrew. Hebu sikiza majibu ya Andrea. Ate haha hena kahii. Hapa kuna kijana. Na nota story malaria. Bwana asifiwe sana. Kama wanachapa mastori. Haha hena kahii. Hapa kuna kijana. Na kahii gaka. Huyu kijana kena migate igana. Ako na mikate 5. Kena migate igana. Mikate 5. Na thamaki cigana. Samaki 2 wadogo. No riri tuirio tou ni tuni. Chakula hiki ni kama nini? Andu maigana atia. Kwa huu umati wote. Bwana asifiwe sana. Andu maigana atia. Huu umati wote. Andu maigana atia. Kwa huu umati wote. Andu maigana o wothe. No ni ngugoca Ngai wa iguru. Lakini tamtukuza Bwana wa bingu. Tondu mbeca itikoragwo thiini wa roho. Fedha hazipo katika ndani ya roho. No mugate ni Mwathani. Lakini mkate ni Mungu mwenyewe. Yesu akimenya ndikwambararia thamaki wa Kaisari. Akajua hata inua ufalme wa Kaisari. Ndikwambararia thamaki wa mbeca. Sitainua ufalme wa fedha. No ngutiithia mwili uyu wakwa. Nitaheshimisha mwili huu. Tondu guo witanitio na mugate. Kwa maana ndio umeitanishwa na mkate. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Kiate kiama kia mbeca gitingiaringirwo. Kama ni muujiza wa fedha haungetendeka wakati huu. Ni muraigua. Hivi unanielewa? Kiama kia mbeca no kingiakire atia. Muujiza wa fedha uga no kingiaringirwo. Pia ingetendeka, na kuoneke makiri ma mbeca. Fedha zingepatikana mahali pale. Migategirwo. Mikate ikimbiliwe. Kwi hindi ahingiriirio kihingo-ini gia Kaperinaumu. Kuna wakati alifungiliwa katika lango la Kaperinaumu. Na athire riria andu marutaga igoti. Na alienda pale wakati watu wanalipa ushuru. Na andu mamuona makimaka na makinyana. Watu walipomuona walistuka wakastuka sana. No moimanite thutha na Simeon Peter. Lakini walimfuata pia pamoja na Simoni Petero. Andu acio mahiukiire Simeon Peter. Wale watu walikimbia kwa Simeoni. Makimuria Simeon. Wakamuuliza Simeoni. We Peter we. We Petero. Munene wanyu ni arutaga igoti kana aca? Mkubwa wenu huwa anatoa ushuru ama la? Simeoni nake akiona kimundu kiari guoya no nitagitari guoya. Simeoni kilikuwa kioga tu vipi. Na nikiakuaga ruhiu rwa kurenga andu matu. Pia alikuwa na upanga wa kukata masikio. Ungienda kumenya mundu we guoya. Kitaka kujua mtu ni muoga. Riria mwatu okorwo nake oya ihiga. Ni wakati umeenda kupigana uone. Ucio bara ya moko ndangihota. Muone anatafuta kitu, ujue vita vya mikono hawezi. Na niwega kweherera bara cia irimu. Na ni vizuri kuondokea vita vya wajinga. Uguo Petero athi akuite ruhiu. Petero alibeba upanga. Ndinguri na nduri kana ari. Gaka karega nawe baba ari. Tire kuraguranirio. Akararugama kuguru-ini kuria kwega ri. Tire kuraguranirio. Ngai itu no mwihoke no ndingigukanira baba witu. Thakame. No kai ni karumia mubuto tweyoneire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Yesu witu akimenya. Na Yesu akajua. Ekurugama mwena-ini wa mugate. Kasimama kwa kipande cha mkate. No Simeon Peter. Lakini Simeoni Petero akianirira akiuga munene witu ni arutaga igoti. Akapasa sauti akasema mkubwa wetu hulipa ushuru. No Yesu akimuria atiriri. Lakini Yesu akamuuliza. Petero. Ni andu othamaki uriku? Ni watu wa ufalme upi? Ni andu othamaki uriku? Ni watu wa ufalme upi? No nigetha tutikahinge kirindi giki. Na ndio tuzikwase yote. Nie mihuko yakwa ndikuaga mbeca. Mimi mfuko yangu
haina tengera maana ya kure pesa. iria-ini Kimbia kule baharini, uthie utege kiunguyu kiria uritega mbere hata samaki yote utakayemshika wa ukihingure kwanza. kanua Fungue kinywa, urute sekeri imwe toa iku sekeri moja iliyo kule. thito ya Ngai gutire kundu itari Katika store ya Mungu thito ya hakuna Ngai kitu gutire huwezi kundu kosa. itari Mahali pa Mungu hakuna kitu thito ya unaweza indo kosa. ciaku gutire kundu itari Store ya Mungu hakuna kitu thito huwezi ya indo pata. ciaku i handu hothe Store ya Mungu iko kila mahali. kurabatara utumwo ni Jesu Nahitaji tu tumwe na Yesu. kurabatara utumwo ni Mwathani Uongozwe na Yesu. thito ya utonga wakwa Store ya iguku utajiri yangu iko hapa. kurabatara ngorwo ni Ngai undumite Natumai niwe nimetumwa na thito ya Bwana. wira waku Store ya kazi utonga yako, waku utajiri wako, indo ciaku mali yako cie haria Jesu siko agutumite mahali ambapo Yesu thiini wa amekutuma. ritwa ria Kwa Jesu jina la Yesu. Petero nake agiathika Petero akatii, agithie kuria iria-ini akaondoka baharini, agitega kiunguyu kia akatega mbere samaki mara moja, agikihingura kanua akafungua kama vile agikora aliagizwa, kwina sekeri imwe akapata tu sekeri moja ya muigana na ya tondu tosha. kwarutagwo nuthu ya sekeri Ilikuwa inatolewa nusu uguo sekeri, ndongereire hakuongezea, kana akirutaruta hakuondodoza, agithie na sekeri imwe tu kaelekea sekeri moja, agithie na sekeri imwe kaenda tu kwa sekeri moja. Mwathani arogocwo Jina la Bwana liinuliwe. agithie akiruta igoti Akalipa ushuru. no Jesu amwirire Yesu atiriri kamjulisha, nigetha andu aya matikae kuhingika hivyo ri hawa watu thie wasikwazike, ugethe mbeca enda utafute hela, uke urute sekeri ulipe ushuru, urute nuthu ya sekeri ni tondu toe waku nusu kwa sababu na niaba nuthu ya yangu, sekeri ni tondu nusu wakwa sekeri pia kwa niaba yako. ciokire mbeca ciiganĩire Zilikuja zinatosheleka itekũhĩnga kanitha wa bila Ngai kukwasa kanisa Ngai ya Bwana. ũtũhe indo iria Mungu ciiganĩire tupatie mali Ngai ũtũhe indo inayotoshea, iria mali ciiganĩire inayotosha, Ngai ũtũhe indo iria vitu ciiganĩire vinavyotosha. Mwathani arogocwo Haleluya. Ngai ũtũhe indo iria itũiganĩire Tupe kinayotosha. ona thĩ yahĩngĩke Hata hĩngĩke dunia yũrie ikikwasika kana nĩ ikwasike. tũrutaga magoti Iulize kama na indo tunalipa iria ushuru. tũhetwo Vitu ambavyo nĩ tumepatiwa itũiganĩire ithuĩ vinatutosha. indo iria mũkũheo Tumeridhika. nĩ itũiganĩire Vile Bwana ithuĩ ametupatia. hinya wa Ngai ũronekana Nguvu za Bwana thĩinĩ wa zionekane rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ĩro cio mũriganĩtie gũtira makania. Mwambie haijalishi Indo ciakwa vitu vyangu harĩa irĩ mahali zipo, nĩ Jesu ũndũmĩte. Yesu amenituma. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩbatiĩ kũũra Hakuna kitu chako angĩkorwo kinaweza ũtũmĩtwo potea. nĩ Jesu. Kama umetumwa na Gũtirĩ Yesu. kĩndũ ũbatiĩ kwaga Hakuna kitu angĩkorwo ũtũmĩtwo nĩ Jesu. sababu tumetumwa na Niĩ Yesu. ndirĩ kĩndũ itangĩgĩa Hakuna kitu siwezi angĩkorwo kosa. nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Kama Ngai. nimeitwa na Yesu. Ndirĩ kĩndũ itangĩgĩa Hamna. kĩrĩa kĩnjiganĩte Kile ambazo siwezi angĩkorwo pata. nĩ anointing ya Ngai Kama ni neema na thĩinĩ wa mafuta ya rĩtwa Bwana. rĩa Jesu. Kwa jina la Bwana Yesu. asifiwe sana. Haleluya. Onake Anderea ena kiugo, Endelea, bado ako na neno, ena kiugo ako na jibu, ĩro cio mũriganĩtie na kiugo ako na jibu. nowe ena kiugo kĩa muoyo. Ako na neno la uzima. Bwana asifiwe sana. Amina. Ena kiugo kĩa muoyo, La uzima. nĩetigithũkania na roho wa mbeca, Amejiachanisha na roho ya fedha, amenya haha nĩ Ngai akajua hapa ni Bwana na nĩ kĩgeranio-inĩ marĩ, na tuko katika mtihani. na nĩ wega mũhĩtũke Ni kĩgerio, vizuri kupita kila jaribio, nĩ wega kũhĩtũka kĩgeranio kĩa vizuri Ngai. kupita mtihani wa Bwana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea akasema, nake Jesu akiuga, naye Yesu akasema, ĩrai andũ maikare thĩ, waketisheni watu chini. na rĩrĩ handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, Waketisheni watu chini pahali arũme magĩikara thĩ mangĩhinga ta 5,000. penye majani mengi eneo lile, na watu waliketi pale, walikuwa ni wanaume wapatao 5,000. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Arũme arĩa megũkũ tarũgama nginya tũhĩ. Wanaume walioko huku, vijana yeyote asimame. Bwana asifiwe sana. Mwanaume mpaka Mwathani vijana, arogocwo. mpaka vijana wadogo. Gũkũ nĩ gũke. Hapa ni Arũme othe ta nĩ moke haha. wanaume wote wakuja hapa mbele, Mũndũ wothe ũyũ nĩ mũndũrũme, ona tũhĩ tuothe. hata wale wadogo wakuje. Arũme acio nĩ aingĩ. Hawa wanaume ni wengi. Arũme acio nĩ aingĩ. Hawa wameongezeka. Bwana asifiwe sana. Amina. Amina. Arũme acio nĩ aingĩ. Hawa ni wengi. Hũrĩrai arũme rũhĩ. Wapigie makofi. Hũrĩrai athuri rũhĩ. Pigia wazee makofi. Athuri matinyararagwo. Huwezi cheza na athuri wazee. matiragwo. Hauwezi nyanyasa wazee. Na njiguaga Gĩkũyũ gĩkiuga, na hata Kikuyu inasema atĩ gũtirĩ ya kahĩta karigwo kĩ. Hakuna ya kijana ambao hatarĩ kahĩta karigwo kĩ. Kĩmũtwe. Rĩathani rĩa mbere
Rĩathani rĩa mbere rĩa kerĩ gũtirĩ kahĩta karigwo kĩ thimo nĩ mũciĩ gũkĩra maathani. Unajua Bwana asifiwe sana. Methali kulipo. Ambararĩriai athuri aya moko. Elekezeni mikono yenu kwa wazee hawa. Arĩa othe me kĩgongona-inĩ. Wale wako kwa madhabahu. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Sema Bwana wabariki. Athuri othe marathimwo nĩ Ngai. Wazee wote wabarikiwe. Naya nĩ megũtũgĩrio nĩ Ngai. Watainuliwa na Bwana. Mahingũrĩrwo njĩra ciao ciothe. Wafunguliwe njia zao zote. Rũgamai na igũrũ. Simameni juu. Muge athuri a kĩgongona nĩ twamũrathima. Sema wazee tumewabariki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ugai athuri a kĩgongona. Wazee wa madhabahu. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima. Marathimei rĩngĩ. Muge athuri a kĩgongona gĩkĩ. Jehova aromũrathima. Mumenyagĩrĩre. Amen. Na inyuĩ athuri ambararĩriai rũciaro rwanyu. Na nyinyi wazee elekezeni moko na igũrũ mikono kwa mũmere Jehova uzawe. aromũrathima. Waambieni Yehova abariki. Rathima ikĩgongona kĩa Ngai hĩndĩ ĩngĩ athuri tondũ nĩ inyuĩ mwĩna kĩrathimo. Muge Jehova aromũrathima. Situbariki madhabahu tuseme na Yehova akabariki. Kĩu twarathimwo nĩ athuri nĩ twamũkĩra. Twamũkĩra hiyo Na tumepokea. nĩ kĩahingũra njĩra. Na hiyo imefungua milango. Ikarai thĩ athuri a kanitha. Tuketi sasa. Ũguo na mĩgate ĩrĩa ĩkuo Pastor Lucy ũmenye ndĩngĩigana. Kwa hivyo hata ile mikate iliyoko ujue haitatosha. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Utajipanga. Ti niĩ ngwĩraga ũtĩĩo nĩ andũ. Sio mimi huwa anasema uheshimishwe na watu. Nĩ Mwathani. Anasema Bwana asifiwe sana. Amina. Mĩgate ĩyo ĩkĩnyiha. Hiyo mikate ikapungua. Na kwarĩ na athuri aingĩ. Na kulikuwa na wazee wengi. Na athuri a kĩgongona gĩkĩ nĩo gĩtababa wao. Na wazee wa madhabahu haya ni wajanja kama askofu wao. Ti arĩa kwĩrwo magae irio atĩ ageni nĩ maingĩhire. Sio wale wa kuambiwa wagawagawa kuna mtu amefika. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua. Hivi unashika. Athuri a kanitha nĩ mwaigua. Wazee umesikia. Ũngĩkerwo nĩ mũtumia waku ũgae irio kwĩna andũ mwĩre we. Kiambiwa na mke wako tugawagawe kuna mtu amepita mwambie. Hiyo mwambie. ni polisi ya kanitha witũ. Mwambie hiyo ni polisi ya Theophilus. Tutigayaga irio ithuĩ. Tutihatagĩrĩrio. Coka riko ruge rĩngĩ. Enda ukapike. Nĩ ũkũmenyaga nĩ kũroka andũ aingĩ. Ulijua watu wengi wanakuja. Bwana asifiwe sana. Na hau athuri mwĩ mbere. Hapo wazee ni tiki. Ndũkanetĩkĩre kũgaya irio thani. Sikubali. Atĩ irio nĩ mũgeni. Teireo ni mũgeni. Ndũkanagerie. Kaneke tajo. Ũngĩgeka ũguo ũgakũrũgamia kanitha. Usifanye hivyo kwa sababu utasimamisha. Bwana asifiwe sana. He handũ tũtagĩaga tha. Kuna mahali hatuna huruma. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandĩko inaendelea kusema. Nake Jesũ akiuga. Yesu akawaambia. Nake Jesũ agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo. Yesu akatia wakfu ile mikate. Na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Alipomshukuru Bwana. Akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ. Akawagawia walioketi. Ona ciũngũyũ nacio o ũndũ ũmwe. Hata samaki kama vile vile. Akĩmahe cigana o ũrĩa. Akawapatia kama vile. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. He andũ a Ngai. Mũndũ aheirwo cigana o ũrĩa. Kila mtu alipatiwa kama vile alitumaye. Wenda pro box niwe wethure. Ukitaka pro box niwe umechagua. Whether fit niwe wethure. Ukitaka vit niwe umechagua. Tondũ kuhewa o torea. Kwa sababu utapewa kile. Wenda Mercedes niwe weka atia. Ukitaka extra utapewa
wenda ngari iria cingĩraga athuri marũgamĩte nĩwe weka atĩa? Ukitaka zile kubwa za wazee wakiwa wenda kamũgũnda ka 40/8 nĩwe weka atĩa? ukitaka kaproti kadogo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa irathimo, siku ya leo ni ya baraka, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kwĩgwatĩra, siku ya leo ni ya kupokea, na kĩrĩa ũkwĩgwatĩra nĩkĩo na kũinũkia, kile utatumai ndio utapokea. gĩkũgaywo ta ũrĩa ũkwenda, Utagawiwa kama utakavyo, ũkũheo ta ũrĩa ũkwenda, utatunukiwa kama vile ũkũheo umetarajia, ta ũrĩa ũkwenda, utapatiwa kama vile na mũndũ umetumai. aigue na anyite. Kila mtu ashike Jesu na ndarĩ elewe. mũndũ agaĩire mĩgate, Yesu hakugawia mtu mũndũ mkate, amũkagĩra kila mtu o alipokea ũrĩa kwenda. kama vile angetumae. Gũtirĩ mũndũ wathimĩirwo Hakuna mtu alipimiwa mũgate kana thamaki, mkate ama samaki. onawe ndũgũthimĩrwo Hata tonga, mimi sitapimiwa utajiri, onawe ndũgũthimĩrwo indo, sitapimiwa mali, onawe ndũgũthimĩrwo mĩgũnda, sitapimiwa mashamba, onawe ndũgũthimĩrwo ngari. sitapimiwa magari. Bwana asifiwe. Haleluya! No nginya tume Lazima tutoke levo-inĩ ya rũkũngũ, levo ya vumbi. tondũ mũgai wa mĩgate Mwenye anagawa nĩwe mikate, tumĩte thutha, ndiye tumefuata. mũheani wa nyama Apatia naye nĩwe nyama, tumĩte ndiye thutha, tumefuata. na mũndũ Na aragaĩrwo mtu o atagawiwa ũrĩa ekwenda. kama atakavyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia gũtaũkwo, Mungu wetu asaidie kuelewa, na Ngai witũ amũhe kũmenya. na Mungu apatie hekima. Makerwo maikare thĩ, Wakaambiwa waketi chini, no hĩndĩ ĩyo kĩama lakini wakati ule nĩ muujiza kũramenyeka kũrĩa kĩerekeirio. inajulikana mahali Mũndũ imeelekezwa. akĩgaĩrwo, Kila mtu akagawiwa, mũndũ akĩgaĩrwo kila mtu akagawiwa o kĩrĩa kũigania. kile alitumai na Ngai ũcio ataridhika. nĩwe Huyo Mungu njĩtĩkĩtie, ndiye namwamini, Ngai ũyũ nĩwe huyu ndiye nyendete. nampenda. Ngaĩra kĩrĩa Nigawie ndĩrirĩirie, kile natumai, ngaĩra andũ aya kĩrĩa merirĩirie, gawie hawa kile na wanatumaini, kĩrĩa mekũigania, kile wataridhika thĩinĩ nacho, wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Teka rũhĩro waku ũguo, Weka mkono yako hivi, ũkũhenio nĩ ngundi yaku. utadanganywa na ngumi yako. Kwĩ hĩndĩ twekĩragĩrwo irio gĩthani gĩtagwo sinia, Kuna wakati tulikuwa tunawekewa chakula kwa sinia, na rĩngĩ nĩ twekeranagĩrwo hamwe na airĩtu. na mara ingine tungewekewa pamoja mpaka Nĩ wasichana. ihinda rĩa gũtharana. Ni wakati wa kukusanya. Nĩ kũrĩ mũndũ akĩrĩa ngundi ya mbere, Kuna mwingine akinyakua ngumi ya kwanza, tondũ niĩ nĩ ndĩaga naruo no mũthĩ, kwa sababu bishop huwa anakula haraka haraka. ndakoragwo ndĩ ngundi ya gatatũ. Yeye alikuwa ya tatu. Ũguo wona ndĩ mbere yaku ndũkamake, Kwa hivyo ukiniona niko mbele nĩ mũtharĩre wa mĩgate, ni vile najua kunyakua. nĩ mũtharĩre wa kĩ, Na kunyakua o mikate. kĩrĩa gĩkũnjiga. Inaniridhi Ũguo wona ndĩ mbere yaku tiga ũiru, Ukiniona niko level yako hapo wona mbele. itarĩ na level-inĩ yaku tiga thĩna, Usiponiona kwa kiwango chako tondũ usiponiona. ndĩna thiri, Mimi niko na siri. na nĩyo ndĩrenda gũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ, Nataka nikupatie siku ya leo. tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Andiko inaendelea kusema, nake Jesũ akĩiyũkia mĩgate ĩyo, Yesu akatia wakfu mikate hiyo. uga na hinya akĩiyũkia mĩgate ĩyo, Akaishtia wakfu. uga na hinya Sema kwa nguvu. aiyũkia mĩgate rĩ, Alipotia wakfu, ikinya rĩu rĩngĩekire nĩ hiyo atĩa? hatua lingine ni lipi? Acokeirie Ngai ngatho. Akamshukuru Bwana. Abocokie ngatho nĩ hau ũrĩ, Shukuru Bwana mahali ulipo. abocokie ngatho tondũ nĩ ũiyũkĩtio Shukuru Bwana mahali kwa sababu umetiwa kĩgongona-inĩ wakfu. kĩa Ngai. Kwa madhabahu ya Wĩre Bwana. Ngai nĩ Mwambie thengio, Bwana asante. tondũ kĩgongona gĩkĩrekererio ũtonga, Madhabahu ikiachilia onawe nĩ baraka. ũkwamũkĩra ũtonga Hata wewe mũnene. utapokea. Gĩgongona gĩkĩamũkĩra maũndũ manene, Madhabahu ikipokea mambo onawe nĩ makubwa. ũkwamũkĩra. Hata wewe Tũmbe utapokea. tũcokerie Ngai ngatho. Tumshukuru Bwana. No mũgate wĩ moko-inĩ ma mũrũ wa Kate Ngai, iko mikononi mwa Yesu. mũgate wĩ moko-inĩ ma mũrũ wa Kate Ngai. iko mikononi mwa Yesu. Onake aurora ũguo agĩcokeria Ngai ngatho, Alipoangalia akamshukuru akĩmenya Bwana. ũyũ nĩ mũgate wa igũrũ, Akasema huu ni mkate ũyũ wa nĩ mũgate mbingu. ũheanĩirwo thamaki-inĩ Huu wa Ngai. umeachiliwa kutoka mbinguni. Kĩrĩa mũkũrathimĩrwo haha mũthenya wa Kile ũmũthĩ, utabarikiwa hapa leo. mũtikũrũmĩrwo nĩ ago na aragũri, Hautalaaniwa na ona washamu. mũtikwĩrwo mũhoyaga caitani, Hautaambiwa unamwabudu shetani. mũtikũrumwo, Hautatusiwa. irumi cianyu nĩ nguĩte, Nimebeba ũtonga wanyu matusi. mũtikwĩrwo, Ajili yenu nĩ wogo na haitachukuliwa. ũragũri. Nĩ njĩrĩtwo ma kũigana, Nimeambiwa ya no kutosha. mĩrigo yanyu nĩ ndakua, Magonjwa yenu na nĩ nimebeba. mũkwambarario nĩ Ngai, Tainuliwa na nĩ Bwana. mũgũtũgĩrio nĩ Ngai, Tainuliwa na na Bwana. nĩ mũkũgĩa na indo nyingĩ, Tapata na mali mingi. na mũtikũrumĩrwo indo icio, Hamtalaaniwa. tondũ
Kĩondo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ni baraka ya Kĩrĩa Bwana. ũhereirwo igũrũ. Kile umepatiwa Kĩrĩa mbinguni. ũrathimĩirwo igũrũ. Kile umepatiwa Gĩtigwo mbinguni. kuongerera kĩeha. Haitaleta Gĩtigwo huzuni. kuongerera maithori. Haitaleta Thĩinĩ wa majonzi. rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jesu witũ agĩka atĩa? Yesu Agĩcokia ngatho. akashukuru. Haleluya. Hallelujah. Nake Jesu akĩiyũkia mĩgate ĩyo. Yesu akatia wakfu ile Na mikate. arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Alipomshukuru Bwana. Haleluya. Hallelujah. Kĩrĩa tũraheo Kile ambacho tunapatiwa kĩheanĩirwo igũrũ. kimeachiliwa kutoka mbinguni. Kĩrĩa ũramũkĩra Kile unapokea kĩheanĩirwo igũrũ. kimeachiliwa kutoka mbinguni. Arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Baada ya kumaliza kumshukuru Arĩkia Bwana. gũcokeria Ngai ngatho. Baada ya kumshukuru Bwana. Ugai gũcokeria Ngai ngatho. Sema kumshukuru Bwana. Ndiũĩ kana tũratwarana. Sijui kana kwamba Arĩkia tunaelewana. gũcokeria Ngai ngatho. Alipomshukuru Bwana. Othe magĩikara thĩ. Wote wakaketi. Akĩmagaĩra. Akawagawia. Akĩmagaĩra. Akawagawia. Akĩmagaĩra. Akawagawia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Alipomshukuru Arĩkia Bwana. gũcokeria Ngai kĩ? Alipomshukuru Bwana. Ngatho. Amũkĩrai. Pokea. Kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Kila mtu ametumai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Mũndũ erirĩirie. Kila mtu Ngai ametumai. nĩndagũtĩĩa. Bwana Nĩ nakushukuru tondũ wa kĩrĩndĩ kwa gĩkĩ. sababu ya umati Na huu. nĩndagũcokeria ngatho. Ninakushukuru. Reke mamũkĩre. Wacha O wapokee. kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Kila mtu O kĩrĩa amegojea. mũndũ erirĩirie. Kila mtu Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Ugai ameni. Sema amina. Semeni amen. Sema amina. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ni wakati wa O kĩrĩa kupokea. mũndũ ekĩte atĩa. Kila mtu O kĩrĩa ametumai. mũndũ ekĩte atĩa. Kila mtu ametumai. Nĩndamũrathima. Ninawabarikisha. Nĩndamũrathima. Ninawabariki. Mũrĩ arathime. Mũrĩ Mebarikiwa. arathime. Mebarikiwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Ngai nĩndagũcokeria ngatho. Mungu ninakushukuru. Na nĩndagũtĩĩa mũno. Ninakuheshimu Bwana. Na nĩndakwambararia mũno. Asante Bwana. Ndathimĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Barikia wapendwa Gĩtũũre hawa. kĩmenyete wĩ Ngai. Wajue wewe ni Bwana. Ndathimĩra andũ aya. Barikia hawa Matũũre watu. mamenyete wĩ Ngai. Wajue wewe ni Bwana. Ndathimĩra andũ aya. Bariki watu Matũũre hawa. mamenyete wĩ Ngai. Wajue wewe ni Bwana. Ndathimĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bariki umati huu. Ndaria kĩrathimo. Nanena Na baraka. ndamũtheria na Ninawatakasa maĩ matheru. kwa maji Thĩinĩ wa takatifu. rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Ndaria kĩrathimo. Nanena baraka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Tũrĩ arathime. Tumebarikiwa. Ugai tũrĩ arathime. Tumebarikiwa. Tũrĩ arathime. Tumebarikiwa. Ugai tũrĩ arathime. Tumebarikiwa. Ugai tũrĩ arathime. Tumebarikiwa. Ugai tũrĩ arathime. Sema tumebarikiwa. Na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Ya mwisho wa Akĩgaĩra shukrani. kĩrĩndĩ. Akagawia O umati. ũrĩa mũndũ aiganagia. Kila mtu Akĩgaĩrwo mũgate wake. akagawiwa mkate Thikũ iria wake. ũkĩte. Zile siku Mĩthenya umekuja. ĩrĩa ũkĩte. Zile siku umekuwa Mathaa hapa. marĩa ũkĩte. Yale ni O sana kĩrĩa umekuwa. werirĩirie. Yale ambayo Ũtuĩke wa umemwamini Bwana. kwamũkĩra. Lazima tupokee. Igongona ritũ. Lazima tupokee dhabihu yetu. Nĩrĩtĩkĩrĩku. Limekubalika. Nĩrĩtĩkĩrĩku. Limekubalika. Nĩrĩtĩkĩrĩku. Limekubalika. Nĩrĩtĩkĩrĩku. Limekubalika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Na ndoiga mũrĩatherie. Umetakaswa. Ndoiga mũrĩatherie. Umetakaswa. Ndoiga mũrĩatherie. Umetakaswa. Ndoiga mũrĩatherie. Thĩinĩ Umetakaswa. wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Mũthamaki wa thamaki. Ndũkegite maĩ. Maya matirĩ igongona marutĩirwo. Usiogope maji. Nĩ rĩa gũtheria andũ. Ya kutakasa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩndagũtĩĩa. Bwana Na nakuheshimu. ndagũcokeria Na ngatho. kutukuza. O ũguo kiugo gĩaku kĩraiga. Vile vile neno Arutwo linasema. magĩikaria andũ thĩ. Wanafunzi Kĩrĩndĩ wanavyosema. gĩgĩikara thĩ. Wakaketi. Gĩkĩgaĩrwo. Wakagawiwa. O ũrĩa mũndũ Kama vile erirĩirie. mtu alivyotumai. Na ndaria kĩrathimo. Nami nanena baraka. Mwamũkĩre. O ũrĩa Pokea. mũndũ erirĩirie. Pokea O utumainio. ũrĩa mũndũ erirĩirie. Pokea kile unatumai. Mwamũkĩre. Pokea. Mwamũkĩre. Pokea. Mwamũkĩre. Pokea Thĩinĩ sasa. wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Piga rwega. Bwana Yesu makofi. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Piga Bwana rwega. Yesu makofi. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Piga rwega. Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana. Ũngĩteithio kũruta igongona rĩothe ruta.
Kaigua wĩna thĩna. Nyita sacrifice yaku ũguo. Sacrifice yako na mkono. Nyita sacrifice yo yothe na guoko gwaku. Shika matoleo yako yoyote kwa mkono. Tondũ na amwe mararuta na amwe matiraruta. Kwa sababu naona wengine wameelewa, Ũtarĩ ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Kama huna ni vizuri uridhike. Nĩ ũtũrĩte ũrutĩte. Ni vizuri huwa unaaminika. No wewe na igongona ũngĩruta. Uliye na dhabihu ya Nĩambararie na kutoa. igũrũ kũrĩ Ngai. Ni vizuri ulitoa. Uge nĩ ndamũkĩra. Nimepokea. Kĩrĩa gĩothe ndũraga Kile ndĩrirĩirie. ambacho natumai. Nĩ ndagaĩrwo. Ninegawiwa. O ta ũrĩa ndĩrirĩirie. Kama nitumaini. Rehe igongona rĩaku haha. Leta Na uge nĩ ndagaĩrwo. Sema nimegawiwa. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hivyo maandiko Atĩ inasema. magaĩirwo. Waligawiwa. O ũrĩa mũndũ ekwenda. Kama vile mtu We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrahanda. ndivyo Nĩwe unajua. ũĩ kĩrĩa ũrenda kũgaĩrwo. Ndio unajua unataka. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩgũturĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra Wakati wa kupokea. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Nĩ Yesu. kũrĩ mekwamũkĩra ũhonio, Wengine watapokea kũrĩ uponyaji. mekwamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ, Wengine wapokea kũrĩ ushindi na mekwamũkĩra nyũmba ciao cia kuona irĩke, wapokea manyumba kũrĩ yao. mekwamũkĩra maũndũ manene. Mambo makubwa. Ũgaĩrwo o kĩrĩa wĩrirĩirie, Ugawiwe kile ũgaĩrwo o kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina Ngai la Mungu Mũriũ Baba. na Ngai Roho Mũtheru. Bwana Roho Hinya wa Mtakatifu. gũtũranio ũrĩ hamwe na ithuĩ, Ushindi iko hinya wa pamoja Roho nasi. Mũtheru ũrĩ hamwe na Roho ithuĩ, Mtakatifu yuko hinya wa pamoja Ngai nasi. witũ ũrĩ hamwe na Roho ithuĩ. Bwana yupo pamoja Ngai nasi. witũ ũrokwĩrũhĩria hinya, Bwana watie Ngai nguvu. witũ ũrokwĩrũhĩria ũhoti, Bwana wapatie Ngai ũyũ nguvu. ũrotũũrana nawe mũthenya na ũtukũ, Aongoze nawe usiku na ndagũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi, kuachanisha na mikosi ndagũtigithũkania na yoyote. roho wothe wa Na mĩtino, kuachanisha mawĩra-inĩ na mago. maku nĩ marathime, Wewe umebarikiwa. biacara-inĩ ciaku nĩ Biashara ndathime, imebarikiwa. ũkiumagara no ũkĩhũndũka, Ukiondoka na ukirejea. ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega wa Ngai, Natangaza ulinzi wa Bwana. ndagwĩtĩria ũtũũrania mwega wa Ushindi wa Ngai, Bwana. gaĩrwo kĩrĩa wĩrirĩirie, Gawiwa kile nĩ umetumai. ihinda rĩa gũikia guoko, Wakati wa kuweka wamũkĩre mkono. kĩrĩa wĩrirĩirie Upokee kile umegawiwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Kwa jina la Yesu. wataũkwo uge ameni, Ukielewa wataũkwo sema uge ameni, Ukielewa sema na amina. uge nĩ ndamũkĩra, Sema nimepokea. thĩna wothe nĩ wathira, Shida imeisha. ruo ruothe nĩ rwathira, Chungu umeondoka. Ngai witũ arogũteithia, Bwana awabariki. Ngai witũ arokũhotanĩra, Bwana washindanie. Ngai witũ arokũririkana. Bwana wakumbuke. Haleluya. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mungu wetu ni mwaminifu. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Neno linasema nake Jesũ akĩiyũkia mĩgate ĩyo, naye Yesu akatia wakfu ile mikate, na nĩ thutha wa thikũ nyingĩ, na ni baada ya siku nyingi, arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, baada ya kushukuru, akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ, akagawia wale watu walikuwa wameketi. o nacio ciũngũyũ nacio o ũndũ Hata ũmwe, samaki akafanya vile vile, akĩmahe cigana o ũrĩa mũndũ ekwenda. akawapatia kama vile kila mtu angelidhika. O nawe waheo cigaine o ta ũrĩa Hata wewe ũkwenda, umepatiwa kile ambacho utaridhika nacho, waheo o kĩigaine o ũrĩa ũkwenda. kile ulikuwa unatumainia. Andũ aitũ a online mwaheo o kĩrĩa mũndũ Watu erirĩirie, wetu wa online umepatiwa kile ambacho na twambararia umeweza moko nĩ tondũ wa andũ a online. Tumeinua mikono yetu kwa niaba ya watu wa mitamba wa Twera online. Ngai ũmaririkane, Bwana wabariki. Ngai maririkane no matoranĩrie, Bwana wabariki na uwatende mema. arĩa marĩ YouTube-inĩ, Wale wako kwa YouTube, arĩa marĩ TV-inĩ citũ, wale wako kwa TV zetu, maheo na magaĩrwo o kĩrĩa mũndũ ekwenda, wagawiwe na wapatiwe kile wanahitaji. maheo na magaĩrwo o kĩrĩa mũndũ ekwenda, Wagawiwe na wagawiwe kile wanahitaji. maheo na magaĩrwo o kĩrĩa mũndũ ekwenda, Wapewe na wagawiwe kile na wanahitaji. twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, Twanena baraka juu yenu. mambararĩriai moko na igũrũ, Inua mikono yenu kwa niaba muge yao. Jehova aromarathima. Sema Jehova aromaradhima. Bwana asifiwe sana. Andũ a online mũrĩ arathime, Watu wa online wamebarikiwa. kĩgongona-inĩ mũrĩ arathime, Wa madhabahu umebarikiwa. andũ arĩa marĩ TV-inĩ mũrĩ arathime, Walioko kwa rununu na kwa TV zetu na nĩ umebarikiwa. ihinda rĩa kwamũkĩra Sisi wote ni wakati wa kupokea cigana o ũrĩa mũkwenda. kile ambacho umetumai.
niĩ ndamũkĩra ũtonga mũnene, Mimi nimepokea utajiri ndamũkĩra mkubwa. kũhunjia thĩ ĩno yothe, Nimepokea kwenda dunia mzima. na mũngĩtonga mũngĩre nĩ kĩrathimo. Na hata ukizidi utajiri Ndikũgĩa ni ũiru sawa. na ũtonga wa ciana Mimi ciakwa. sina uwivu na watoto Ona wangu. mwagĩa igongona nene atungatĩri gũkĩra gĩkĩ ndikũgĩa ũiru na Hubiri inyuĩ. muwe na makanisa Ngai makubwa aromũhingũrĩra kuliko njĩra, Bwana afungulie Ngai milango. aromũhe mĩgũnda ya gwaka makanitha, Apatie mashamba ya kujenga Ngai makanisa. aromũhe mbeca cia gwaka makanitha, Apatie fedha za na kujenga gũtirĩ harambĩ makanisa. tũrĩkaga, Na hakuna harambee. gũtirĩ harambĩ ndĩndeka, Na hakuna na harambee. gũtirĩ harambĩ Na ngwĩka, hakuna harambee ona atafanya. ndikũhothithia mbeca mũrĩhe mĩtambo ĩno. Hata sitaomba pesa Ngai kulipa witũ nĩ mitandao. aprovidaga, Mungu huwa Ngai anapatiana. ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ aheanaga, Tunayemwamini huwa anapeana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ aheanaga. Tunayemwamini huwa Ngai anapatiana. ndũkanareke heni andũ aya, Mungu usikubali ndanganya atĩ watu mĩtambo hawa. ti mĩrĩhĩku, Ati ya kwamba mitambo ndũkanareke haijalipwa. njĩtie andũ aya mbeca. Usikubali nitishe watu hawa Ithandũkũ pesa. rĩrĩ nĩ rĩnjiganĩte, Hili sanduku gũtirĩ linanitosha. harambĩ tũgwĩka Hakuna harambee cia kũgũra mĩgũnda ya za makanitha, kununua mashamba cia ya gwaka kanisa, makanitha. za kujenga Ngai makanisa. aromũhingũrĩra njĩra, Bwana afungulie Ngai milango. aromuonekanĩra, Bwana wakumbuke. Ngai arotwarana hamwe na Bwana inyuĩ, atembee pamoja Ngai nanyi. aromwĩka maũndũ Na mega. atende mema. Tũtikũhothithĩria mĩtambo ya Theophilus TV, Hatutaomba kwa mitambo. tũtikũhothithĩria mĩtambo ya mũrata wa Ngai TV, Hatutaomba kwa Theophilus tũtigwĩka na harambĩ Mwana cia wa Ngai. makanitha. Tutafanya harambee We za nĩwe kanisa. ũheanaga, Wewe ndiye upatianaye. tũgaĩre mĩgate ĩrĩa ĩgũtũigana Mikate itakayo ya gũgwakĩra makanitha, ya kutujengea tũgaĩre madhabahu. ciongo iria igũtũigana Samaki itakayotosha cia gũgwakĩra ya makanitha, kutujengea makanisa. tondũ we nĩwe Ngai Wewe ndiye Mungu. ũrĩa twĩtĩkĩtie, Tunayeamini. nĩtwagũtĩĩa, Twakuheshimu. nĩtwagũtĩĩa, Twakuheshimu Bwana. twaiga wewe Ngai, Wasema wewe ni Bwana. twaiga wewe Ngai, Wasema wewe ni Bwana. twaiga wewe Ngai, Wasema wewe ni Bwana. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ tũranyitanĩra. Hivi tunaelewana? Haleluya. Ciana cianyu itigũthomithio nĩ communal. Watoto wenu Ngai nĩ egũkũhe hata school wakiombaomba. fees. Bwana Ngai nĩ atakupatia egũkũhe school fees. mbeca Mungu cia atakupa fedha. gũthomithia nginya university. Hata ya kufanya Ndũgũthiĩ kwa university. gavana kwara raini, Hautaenda kupanga ndũgũthiĩ gwa raini. seneta kwara raini, Hautaenda kwa ndũgũthiĩ senator. kwa ma MP gũthaithana. Hautaenda kwa MP. Igũrũ nĩ rĩa kũigua. Mbingu imekusikia. Ciana ciaku igũthoma na irĩkie. Watoto wako watasoma Ciana ciaku wamalize. igũthoma na irĩkie. Watoto wako Na watamalizia. ciarĩkia Wakimaliza. twacirathĩra maũndũ manene, Twatangaza mambo makubwa. twarathĩra ciana citũ maũndũ manene, Mambo makuu. twarathĩra anake aitũ maũndũ manene, Watoto wetu mambo twarathĩra makubwa. anake aitũ maũndũ manene, wetu mambo twarathĩra makubwa. airĩtu aitũ maũndũ manene. Wasichana wetu mambo Ciana makubwa. citũ itigũkua, Watoto wetu ciana hawatakufa. citũ itigũkua, Watoto wetu airĩtu hawatakufa. aitũ matigũkua, Wasichana wetu anake hawatakufa. aitũ matigũkua. Watoto wetu Twaregana hawatakufa. mĩoyo yao, Twakatana uzima twaregana wao. mĩoyo yao, Twakatana uhai na wao. twaiga nĩ arathime. Sema wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Wakorwo nĩ ũrĩaga narua, Kama unakula haraka haraka. mũnyaka nĩ kũrĩ we. Ni Niĩ nĩ faida. gwĩtharĩra ndĩretharĩra, Mimi huwa na nyakua. tondũ kũrarĩrwo kĩrĩa mũndũ ekwenda, Kwa sababu inaachiliwa kile. tũramũkĩra o kĩrĩa mũndũ ekwenda. Tunapokea kile mtu Haha anatumai. nĩ ha ũũgĩ, Hapa ni pa ujuzi haha nĩ sasa. ha ũũgĩ, Hapa ni pa haha hekima. nĩ ha ũũgĩ. Hapa ni pa hekima. Ndũgateithio nĩ mũndũ, Usisaidiwe na nĩ guoko gwaku Ni gũgũkũhonokia. mkono yako itakuokoa. Jeremia aratwĩrire Yeremia tũikie alituambia guoko gĩkabũ-inĩ, tunyooshe mkono twĩrũmĩre. tuweze Ezra kunyakua. aratwĩrire Ezra moko akatuambia maitũ Ngai nĩ ekũmekĩra hinya. mikono yetu Bwana Ũguo ataitia moko maku nguvu. mena hinya, Mikono yako iko moko na maku nguvu. mena Mikono ũtorania. yako iko na ushindi. Maya moko maku Hii mikono maya yako wambararĩtie igũrũ hiyo imeinuliwa matikũhunithia. haiwezi kuwa na Moko utasa. maitũ matikũhunithia. Haiwezi kuwa na Moko utasa. maitũ matikũhunithia. Haitakuwa na Moko utasa. maitũ matikũhunithia. Haitakuwa na Ona utasa. matikũhurunja Haitatawanya. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Na Yesu. ndũrĩnyitaga kĩndũ gĩkoma, Hautapotea kitu ndũrĩnyitaga ikauke. indo ikora, Hautapata vitu ndũrĩnyitaga vipotee. kĩndũ gĩkahuna. Hautashika Nĩ vitu ũgũciarithia vipotee. Utazalisha. na mĩĩrĩ ĩno yanyu Na miili yenu. ndamĩtheria na ndamĩamũra, Ninatangaza na ndamĩtua iteua. hekarũ ya Ngai. Naifanya hekalu Hinya ya wa Ngai Bwana. ũtũũrane hamwe na Nguvu za inyuĩ. Bwana ziandamane Hekarũ nami. ya Ngai Hekalu ya Bwana. ndĩikaragwo nĩ mĩrimũ, Haitaishi magonjwa. ndĩikaragwo nĩ wonje, Haitakaa na ndĩikaragwo nĩ ulemavu. mathĩna. Sio mashida. Hekarũ ya Ngai nĩ theru. Damu ya Yesu. Mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩrotuĩka Miili yenu. hekarũ ya Ngai ũrĩa we. Iwe hekalu ya Hekarũ ya Bwana. Ngai ũrĩa we. Hekalu ya Bwana. Yehererio mathĩna Iondolewe mashida. mothe ma mĩrimũ. Yote ya magonjwa. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe. Tunakanusha. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe. Nakanusha. Tunakanusha magonjwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Mwathani arogocwo. Amina. Ndĩrenda kũigua thauti nene. Nataka kusikia sauti Hallelujah. iliyo juu. Rekei ndĩmwĩre. Acha niwaambie. Rekei ndĩmwĩre. Acha niwajulishe. Twĩ gĩkabũ-inĩ. Tuko kwa kikapu Nĩthĩ sasa. tũikaire tũgaĩrwo. Tumeketi Nĩthĩ tugawiwe. tũikaire tũgaĩrwo. Tumeketi tugawiwe. Gaĩrwo ũgima wa mwĩrĩ. Gawiwa uzima. Gaĩrwo ũgima wa mwĩrĩ. Gawiwa uzima wa mwili. Ũcio nĩ ũbataranĩtie. Hiyo inahitajika. Hallelujah. Hallelujah. No gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Kwa hii kikapu. Na metha-inĩ ĩno tũikarĩte. Kwa hii meza tumeketi. Hatirĩ na gĩkuũ. Hakuna kifo. Tũgũkua. Hautakufa. Tũtigũkua. Hatutakufa. Tũtigũkua. Hatutakufa. Tũtigũkua ithuĩ. Hatutakufa sisi. Tũgũtũũra muoyo. Tutaishi uhai. Tũtikuonja ithuĩ. Hatutakuwa na ulemavu. Tũigĩrĩria roho wa wonje. Twakataa Tũigĩrĩria ulemavu. roho wa wonje. Twakanusha Tũigabu ulemavu. nĩ roho wa wonje. Twakanusha ulemavu. Tũiga roho wa wonje ti witũ. Ulemavu. Twaugĩrĩria biũ. Twakataa. Tunakanusha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mahoya mothe tũhoeirwo moru. Maombi yote ya uchawi Gĩkabũ-inĩ iliyoachiliwa. gĩkĩ kĩna thayũ. Hii madhabahu kuna na ũgima wa amani. mwĩrĩ. Kuna uzima. Haha tũikarĩte thĩ. Mahali tumeketi. Mwathani witũ eho. Mungu wetu yupo. Na atũgaĩra. Hata O ũrĩa atutugawia. mũndũ ekwenda. Kulingana na mapenzi. Niĩ nĩ ndagaya thayũ. Nimegawa Niĩ nĩ ndagaya amani. gĩkeno. Nimegawa Mũndũ furaha. nĩ agae kĩrĩa Kila mtu ekwenda. agae kile Nĩ anatumai. ndagaya ũtũũrania. Nimegawa ushindi. Wĩra-inĩ wa Ngai. Kwa kazi ya Nĩ Bwana. ndagaya ũtũũrania. Nimegawa ushindi. Ũtungata-inĩ wa Kwa Ngai. huduma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda. Nĩ ona ndikũhingĩrĩirie kwanĩrĩra kĩrĩa ũrenda. Kwa Ũrenda jina la ngugĩre. Ona niĩ nĩ gũka njũkire kũheo. Nimegawa shamba ya kanisa. Ona niĩ nĩ gũka njũkire Kwa jina la kũnengerwo. Yesu. Na njĩrĩtwo njikare thĩ nĩ Mwathani wathani. Nimegawa shamba Ndĩrĩre katika mũgate jina na la Yesu. thamaki ũrĩa ngũigania. Haleluya. Ngai wĩ Ngai. Nimegawa. Kĩrĩa ndĩrirĩirie ndathima nakĩo. Amani na afya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ushindi Jesũ. na rehema za Bwana. Ũtonga wa matu-inĩ nĩguo ndĩrirĩirie. Tajiri wa mbingu ndio Ũtungata wa natumai. matu-inĩ nĩguo Huduma ya ndĩrirĩirie. mbinguni ndio Hinya wa Ngai natumai. nĩguo ndĩrirĩirie. Nguvu zako Bwana ndio Ndagaya mũgate natumai. wa muoyo. Nimegawa mkate wa Ndagaya nyama uzima. iheanĩirwo igũrũ. Nyama ambazo zimegawiwa Nĩgetha ngaĩre mbinguni. kĩrĩndĩ kĩa Mwathani. Ndio nigawie watu wako. Amũkĩrai hinya mwerũ. Pokeeni nguvu mpya. Amũkĩrai ũtũũrania mwerũ. Pokeeni ushindi mpya. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Inueni mikono yenu Malaika juu. Ngai marĩ hamwe na ithuĩ. Malaika wa Bwana wako Hinya wa pamoja Ngai ũrĩ nasi. hamwe na Nguvu ithuĩ. za Bwana ziko Ũmũthĩ pamoja nasi. mĩgate tũtiragaĩrwo nĩ arutwo. Leo mikate Tũragaĩrwo nĩ tutagawiwa na araika wanafunzi. Ngai. Tunagawiwa na Ara moko malaika. maku merĩ. Weka mikono Uge yako. nĩndamũkĩra. Nyosha O mikono kĩrĩa yako miwili. ndĩrirĩirie. Sema nimepokea. Nĩndamũkĩra. Kile nimetumai. O kĩrĩa ndĩrirĩirie. Nimepokea. Nĩndamũkĩra. Nimepokea. O kĩrĩa Kile ndĩrirĩirie. nimetumainia. Nĩndamũkĩra. Nimepokea. O kĩrĩa ndĩrirĩirie. Kile nimetumainia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Katika jina la Mungu Ngai Baba mũriũ. na Mwana Na Ngai Roho na Roho Mũtheru. Mtakatifu. Ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ufalme wa Mungu Hinya uko wa Ngai pamoja ũrĩ nanyi. hamwe na inyuĩ. Nguvu za Bwana ziko pamoja Ũtũũrania wa nanyi. Ngai ũrĩ hamwe na Ushindi wa Bwana inyuĩ. uko pamoja Ũgima wa nanyi. mwĩrĩ ũrĩ hamwe na Uzima na inyuĩ. uhai uko pamoja Ũtonga nanyi. ũheanĩirwo igũrũ. Tajiri ulioachiliwa Ũrĩ hamwe na mbingu inyuĩ. uko pamoja nanyi. Amũkĩrai ngari cianyu. Pokeeni magari. Amũkĩrai mĩgũnda yanyu. Kwa jina la Yesu. Amũkĩrai maũndũ manene. Pokea mambo Biashara makubwa. cianyu irorũgama. Biashara zenu Mawĩra zisimame. manyu marorũgama. Mambo yenu Ngai yasimame. aromũteithia. Mungu awashimishe. Matũũra-inĩ marĩa mũikaraga. Kwa kazi na Hinya wa mahali Ngai mnaishi. ũromũteithia. Nguvu za Bwana. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Kiondoka na Ngai mkitembea. aroteithia atungatĩri. Mungu awashimishe Igongona-inĩ watumishi. iria Kwa mũratungata. madhabahu ambapo Ngai aromũhe mnatumika. gwĩtĩkĩrĩka. Mungu apatie kukubalika. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Yesu. Ngai ti itherũ ĩ Ngai. Mungu wewe ni Mungu. Gaira andũ aya o ta ũrĩa mũndũ ekwenda. Gawiwa hawa kama vile wanavyotarajia. Magaire o ta ũrĩa mũndũ ekwenda. Wagawie Bwana. Githĩ ndũratwĩrire barabara nĩ therie. Si ulituambia njia imenyooka. Githĩ ndũratwĩrire nĩ watwaraganĩria barabara. Umetuambia umepanua njia. Ndũkareke mone moritũ makĩamũkĩra. Sikubali waone uzito wakipokea. Ndikũreka mone moritũ makĩamũkĩra. Sitakubali wang'eng'ane na waone uzito Arĩa wakikubali. mahandĩte na matahandĩte. Waliopanda na wenye hawajapanda. Na nĩ makinyithirie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Walifikisha miguu yao kwa madhabahu. Barabara cianyu nĩ njaraganie. Barabara zenu zimenyooka. Barabara cianyu nĩ njaraganie. Barabara zenu O kĩrĩa zimeandalika. mwĩrirĩirie mũndũ Kile amũkĩre.
hatimaye pokea. no hoti wa Ngai ukorwo ri hamwe. Uwezo wa Bwana uwe pamoja nanyi. Ngai ni eguguteithia kuri thu ciaku. Mungu atakuheshimisha kwa maadui. Ngai ni eguguteithia kuri thu ciaku. Mungu akuheshimishe kwa maadui. Ngai ni eguguteithia kuri thu ciaku. Akuheshimishe kwa maadui. Ngai ni ekundeithia kuri thu cia wiro Mungu uyu. ataniheshimisha kwa maadui. Ngai ni ekundeithia kigongona-ini giki. Ataniheshimisha kwa madhabahu haya. Hinya wa gutorania uri iguru ritu. Nguvu ya ushindi iko juu yetu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Mundu ni atumure kanua gake. Thank you, Lord. Niwe uikirio batarite. Wire Ngai wi kigongona-ini giake githeru. Thank you, Lord. Na kiria batarite ni una nona. Thank you, Lord. Ngai hotanira. Ngai hotanira. Thank you, Lord. Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ikana ndĩrenda kuoya nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngehukia ndendaga mĩhang'o ya bũrũri-inĩ
iria ikana nĩ wega kuoya ũhoroyu nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo na ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno Ngai ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatire mehia na waganu na mahĩtia Ngai thathiate ũnjĩte kĩore kĩgongona-inĩ kĩa matirĩkĩirwo nĩ kĩothimu baba nĩ wairire ngora mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina riga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatuonie ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie mbara cia tha andũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarire togoithe tũhoti waku Jehova Ngai wainainirie mbara cia tha ambararia moko maku na igũrũ ambararia moko maku na igũrũ ikũrũkĩra mbara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra mbara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ambararia moko maku wega rũikũrũkĩra mbara
ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria era ikorokera ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na maro ũkiuga ũkagarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke me Ngai wothe ngũwa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatire neiana ũnjĩtĩkio rĩkĩgongona-inĩ mĩamatu-inĩ kĩiyũrĩte othi ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe maguta marĩa wamũitĩrĩirie ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yoya rĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩrĩ thiũrũrũkĩria Jeriko rĩrĩ thiũrũrũkĩria Jeriko ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire tondũ nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Thank you Lord. Asante Yesu. Nĩ thengio Mwathani Asante Bwana. tondũ andũ aya maikara thĩ Watu hawa walipoketi, andũ aya maikara thĩ watu hawa walipoketi Bwana, magaĩirwo maikara thĩ waligawiwa wakiwa wameketi, akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda akawapa kila kitu ambacho kila mtu alitumai. andũ aya nĩ maheo Watu hawa wamepewa o kĩrĩa mũndũ ekwenda kila ambacho kila mtu alikuwa anahitaji. kũrĩ maheo ũgima wa mwĩrĩ, Kuna wengine wameponywa, kũrĩ maheo mĩgũnda, wengine ni mashamba. kũrĩ maheo ngari, Amina. kũrĩ mahũndũrĩrwo andũ ao mĩciĩ, Amina.
kuri mahundũrĩrwo ciana ciao. Wengine wamerejeshewa watoto. Ngai nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa weka. Asante kwa kile umetenda. Watuĩka o ta ũrĩa mũndũ werirĩirie. Umetenda kila kama vile mtu Watuhe o ta ũrĩa atumainie. mũndũ ekwendete. Umetupea kila mtu Rĩĩtwa alivyotarajia. rĩaku rĩrotũgĩra. Jina lako liinuliwe. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Wanyenyekea mwenye nguvu na uwezo. Twakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Mfalme umweza. Thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Asante madhabahu ya ukweli. Reke tũiganwo nĩwe. Asha turidhike Reke kwako. tũiganwo nĩwe Ngai. Turidhike na wewe. Reke tũiganwo nĩwe. Turidhishwe na wewe Reke Bwana. tũiganwo nĩ wega waku. Turidhishwe na wema Reke wako. tũiganwo nĩ ũtugi waku. Turidhike Reke kwa huduma tũiganwo nĩ zako. kiugo gĩaku. Turidhike na neno lako. Nĩtwakena nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tumefurahi kuwa pamoja nasi. Nĩtwakena nĩ gũtũgaĩra. Twasema asante kwa Thikũ icio inya kutugawia. tũtirutĩte wĩra Hizo wa siku sio tũhũ. kazi bure. Nĩtũkuonete Ngai. Tumekuona. Nĩtũkuonete Mwathani. Tumekuona. Arĩa mararĩ na ithuĩ na arĩa matararĩ na Wale ithuĩ. walikuwa nasi na wenye hawakuwa Ithuothe nasi. mũcara no ciringi. Shahara Rĩĩtwa inafanana. rĩaku rĩrotũgĩra. Jina lako litukuzwe. Rĩĩtwa rĩaku Jina rĩroneneha. lako liinuliwe. We mũgai wa indo. Wewe We ugabaye ugawa mũteithia wa mali. andũ ake. Msaidia si wa watu. Nĩtwakwambararia mũno. Wewe Mwathani. Nĩtwagũtũgĩria mũno. Twakuinua twakuheshimu. Nĩtwakũnenehia mũno. Twasema wewe ni Na twaiga mkuu. gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hakuna mwingine kama wewe. Thengio nĩ maũndũ marĩa watwĩkĩra. Asante kwa yale umetenda. Thengio nĩ maũndũ marĩa watũrathima namo. Asante kwa kile umetubariki Roho nacho. wothe wĩ rĩera-inĩ. Mambo yote na roho yote iliyo kwa anga. Wagũthatia cioneki Ya citũ. kuachilia utasa kwa baraka zetu. Kũrĩa umĩte. Twaurejesha. Roho mũũru ndũgũthatia mĩgũnda itũ. Roho mbaya hautaharibu mashamba yetu. Hautaharibu ndoto zetu. Ndũgũthatia ciana citũ. Sio magari, sio watoto. Mĩguĩ ĩrĩa tũikĩirio. Twarejesha back to the sender. Kũrĩa yumĩte. In the name of Rĩĩtwa Jesus. rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Etĩria andũ aya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Watu hawa ninaagiza uzima. Kĩrĩndĩ gĩkĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Umati huu natangaza uzima wa mwili. Wĩhonanagia. Wewe uponyaye. Wĩhonanagia. Wewe uponyaye. Wewe wiki nĩ wĩhonanagia. Wewe uponyaye. Arĩa megũkũ arũaru. Wale wagonjwa. Arĩa me TV-inĩ arũaru. Walioko kwa Arĩa marĩ runinga. mathibitarĩ-inĩ Ngai. Walioko kwa hospitali. Ndari ya kũhona. Twatangaza uponyaji. Thengio nĩ kũrekereria mũraika wa ũhonio. Asante kwa kuachilia malaika wa uponyaji. Uponyaji umeachiliwa kwa madhabahu yako. Thengio Ngai. Asante Bwana. Thengio Ngai. Asante Bwana. Ndakaja roho wa ikuo. I cancel every Ndakaja death. roho wa ikuo. Every death. Ndakaja roho wa We ikuo. cancel Thĩinĩ wa rĩĩtwa the rĩa name of Ngai ithe. Jesus Christ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Name of the Father, the Son, and the Ndakaja Holy roho Spirit. wothe wa wonje. We cancel every Thĩinĩ wa rĩĩtwa crippleness. rĩa Jesu. The name of Jesus. Nĩtũigĩrĩria roho wa wonje. We shout to the crippleness. Nĩtũigĩrĩria roho wa wonje. The name of Jesus. Nĩtwaregana na roho wa We wonje. cancel, we We reject. nĩwe Ngai witũ. You are our We God. nĩwe mũrĩithi mwega. You are our shepherd. We nĩwe mũnene wa nene. You are the King of kings Mũthamaki wa thamaki. and the Lord of lords. Ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Doctors of the doctors. Nĩtwagũtĩa. We give you praise. Nĩtwakwambararia mũno. We uplift you, O Lord. Nĩtwakwambararia mũno. We thank you, Jehovah. Nĩtwakwambararia mũno. We uplift you, O We Lord. nowe wiki Ngai. You and you alone. Ihianano ti Ngai. We will not Ngai cia worship Baali ti idol Ngai. gods. Ngai cia mĩaki ya kũngĩ ti Ngai. The gods of the Wewe power and the wiki nowe gods of other Ngai. fires are not of God. Twoiga wĩ Ngai. You are alone, you are God. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Let your name be highly Twoiga lifted. wĩ Ngai. You are highly lifted. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. We thank you, a Nĩ great thengio shepherd. mwene ũhoti. Thank you, you who Nĩ is thengio able. mwene hinya. Thank you, who is Nĩ the source of thengio nĩ power. gũtũcerera. Thank you for your Nĩ visitation. thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa Thank you kũnyua. for feeding us with the Nĩ drinks and thengio the nĩ food. gũtũrathima na indo iria twĩrirĩirie. Thank you for everything that we Nĩ thengio nĩ desire. gũtũgaĩra. Thank you for O ũrĩa sharing mũndũ ekwenda. everything that we O were ũrĩa waiting. mũndũ ekwenda. As we are waiting, O Nĩguo Lord, watũgaĩra. you have done it, O Rĩĩtwa God. rĩaku rĩrotũgĩra. Let your name be highly lifted. Gitĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani. May you continue to Gitĩra go with kĩrĩndĩ gĩkĩ this Ngai. and to protect your people. Gitĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani. Protect your people, O Magitĩre God. mũrĩithi mwega. Protect them, O Na God. mũtigithũkania na mĩtino yothe ya I barabara. separate you with all the accident, Mũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi. all the Mũtigithũkania na failures, mbara ciothe cia ndamathia. all the walls Thĩinĩ wa of rĩĩtwa rĩa Ngai the ithe. dragons. Ngai Mũriũ na The Ngai name of the Roho Father, Mũtheru. the Son, and the Holy Spirit. Twahoya twetĩkia ona We have twacokia prayed ngatho. and we have also believed in God. Amen. Amen. Nyita gĩcunjĩ gĩaku na mũhothi waku.
Hold your sacrifice, hold your offering. Nyita gĩcunjĩ gĩaku na mũhothi waku. Hold your sacrifice and as well as your offering. Na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe wĩharĩirie kũrutĩra Ngai. And everything that you had prepared to give in the house of the Lord. Ũkĩnyita na guoko kuorĩo. Hold it with your right hand. Wanyita ũrũgame na ũciambararie na igũrũ kĩu. When you hold it, just approve it unto God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus Christ. Kana ciĩ mbahaca-inĩ kana itirĩ mbahaca-inĩ. Whether is it in the envelope, whether it is not in the envelope. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrarutĩra Ngai. Any form of giving that you are doing to the Lord, hold Nĩwe it to ũĩ your ũrĩa right. ũngĩka harĩ Ngai. You know what you can do to God at a time like Nĩwe ũĩ this. ũrĩa wendete Ngai waku. And you understand the capacity that you love God with. Nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Because of the work of God. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Because of this ministry. Ũrutĩkaga nĩ tondũ wa indo iria ũheanaga. It is able and it is able to work smoothly because of all the givings that you do. Heana na meciria matheru. Give with a good attitude. Ũtekũng'ong'ora. Without shivering and making noise. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In Jesus' name. Rũgama na igũrũ tũrute indo citũ. Ũnyitĩte Simama na guoko kuorĩo. Simama na miguu yako ukiwa umeshika matoleo yako na mkono wa kulia. Nĩgetha tũhoe. Ndio tuombe. Rũgama na igũrũ ũciambararie na guoko kuorĩo. Uwe tu kwa mkono wa kulia. Uga thutha wakwa awa. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Tũrarĩ kĩũngano. Tũrarĩ kĩũngano. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ warĩkĩrĩra. Wĩra ũyũ nĩ warĩkĩrĩra. Nĩngwenda kũgaya kĩrathimo. Nĩngwenda kũgaya kĩrathimo. Moko-inĩ makwa. Moko-inĩ makwa. Kana thimũ-inĩ ĩno yakwa. Kana thimũ-inĩ ĩno yakwa. Kana akaunti-inĩ ya kanitha. Kana akaunti-inĩ ya kanitha. Nĩ kũrĩ kĩrĩa ndaruta. Nĩ kũrĩ kĩrĩa ndaruta. Ngai ndathimĩra igongona rĩrĩ. Ngai ndathimĩra igongona rĩrĩ. Wĩra-inĩ wakwa. Wĩra-inĩ wakwa. Biacara-inĩ yakwa. Biacara-inĩ yakwa. Ngai ndathima. Ngai ndathima. Nĩ ndatharia mĩako yothe ya Saitani. Ndatharia mĩako yothe ya Saitani. Na igongona rĩrĩ ndarĩtua rĩa kũhanda. Na igongona rĩrĩ ndarĩtua rĩa kũhanda. Ndarĩ handa njĩtĩkĩtie Ngai. Ndarĩ handa njĩtĩkĩtie Ngai. Atĩ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Atĩ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Na no ngũgetha. Na no ngũgetha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Ambararia na igũrũ kĩrĩa ũnyitĩte. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Shika kile ambacho umeshika na mkono wako na juu. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Sema Bwana, pokea dhabihu hili. Ona wakorwo ũrutĩte na thimũ, ambararia thimũ yaku na igũrũ. Hata kana kwamba umetoa na simu, inua hiyo simu juu. Ambararia thimũ yaku na igũrũ. Nyoosha hiyo simu juu. Ũnyitĩte na guoko kuorĩo. Ukiwa umeshika na mkono wa kulia. Uga ciugo ici: Jehova Ngai. Jehova Ngai. Nyamũkĩrĩra igongona rĩrĩ. Nyamũkĩrĩra igongona rĩrĩ. Ndarĩruta na ngoro theru na meciria matheru. Ndarĩruta na ngoro theru na meciria matheru. Na ndikũrĩnegenera. Na ndikũrĩnegenera. Nyamũkĩrĩra igongona rĩrĩ Ngai. Nyamũkĩrĩra igongona rĩrĩ Ngai. Ndarĩnyitithania na ciana ciakwa. Ndarĩnyitithania na ciana ciakwa. Ndarĩnyitithania na biacara ciakwa. Ndarĩnyitithania na biacara ciakwa. Ndarĩnyitithania na mũciĩ wakwa. Ndarĩnyitithania na mũciĩ wakwa. Na igongona rĩrĩ ndĩraruta. Na igongona rĩrĩ ndĩraruta. Ndarĩnyitithania na maũndũ makwa mothe. Ndarĩnyitithania na maũndũ makwa mothe. Na andũ arĩa othe manjĩgie. Na andũ arĩa othe manjĩgie. Ciana cia mũthirimo wakwa. Ciana cia mũthirimo wakwa. Ona rũciaro rwa nda yakwa. Ona rũciaro rwa nda yakwa. Ndarũnyitithania na igongona rĩrĩ. Ndarũnyitithania na igongona rĩrĩ. Rĩrĩ ndarutĩra Jehova Ngai. Rĩrĩ ndarutĩra Jehova Ngai. Ndatigithũkania mũtũrĩre wakwa. Ndatigithũkania mũtũrĩre wakwa. Na mĩkosi yothe. Na mĩkosi yothe. Na mathĩna mothe. Na mathĩna mothe. Mahoya mothe ndanahoerwo moru. Mahoya mothe ndanahoerwo moru. Nĩmakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩmakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Na rĩa Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na sote tuseme. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũũraga oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro nĩ waire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithaa rĩa goro.
Gikombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ nganega kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai mwathani ndogoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru onire nĩ wega nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ nganega kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke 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 ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe wĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega tondũ nĩguo wonire tondũ nĩguo ũtungata ũrĩa tũtungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuhudumu ambako tumehudumu mahala hapa twauhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme twauficha katika damu takatifu ya Yesu Kristo kiugo gĩothe twarĩtie twakĩhitha thakame-inĩ theru ya neno lolote gatũrũme ambalo limenenwa mahala hapa twalificha mitego yothe tũngĩtegwo nayo nĩ mitego ũtũtegũrĩire yoyote ambao tulikuwa tumewekewa Bwana umetegua nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaraganĩirie bara asante kwa sababu umenyoosha njia nĩ tondũ nĩ twarahũkĩte mwathani Bwana tumeweza kuinuka na tũgatua matua ma gũgũtungata na gũgũthathaiya tukakata kauli ya kukutumikia na kukutukuza twarana hamwe na ithuĩ andamana pamoja nasi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe katika jina la Mungu Baba Ngai Mũriũ Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru Mtakatifu atungatĩri othe nĩ moke haha nĩgetha ndĩmere ũrĩa megwĩka watumishi wote ni vizuri waje hapa waambiwe vile watafanya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndĩkie igongona rĩu ndio tumalizie rũgamai o haha thĩinĩ mũtigetigĩre Bwana asifiwe sana muingie hapa ndani mwathani arogocwo amen
Rugama ikanitha twarie kirathimo iguru ria tungatiri aya. Wacheni tunene baraka, kanisa tusimame tunene baraka juu ya watumishi hawa. Tondu matigite makanitha maria Ngai amahete. Kwa sababu waliacha makanisa yale ambao Bwana amewapatia. Magoka thiini wa Mother Church. Ndio wakuje hapa Mother Church. Nigetha manyitirire wira wa Ngai. Ndio waweze kushikilia kazi ya Bwana. Gutiri undu kuhitana makanitha-ini manyu. Kuna lolote linaweza enda mramba kule. Na ona kuri njira cia hinguka. Kwa sababu kuna njia zimefunguka tayari. Alia ikirathimo iguru riao. Neneni baraka juu yao. Na mumabararirie moko manyu. Na muelekeze mikono yenu kwao. Mugie atungatirie itu. Useme atungatirie itu. Nitumwendete. Nitumwendete. Thiini wa Mwathani. Thiini wa Mwathani. Nimutigite mawira manyu. Nimutigite mawira manyu. Na Ngai nionete uguo. Na Ngai nionete uguo. Ona ithuĩ no tuonete uguo. Ona ithuĩ no tuonete uguo. Jehova Ngai aromurathima. Jehova Ngai aromurathima. Tukunegera Pastor Lucy na Pastor Dan na Pastor Maina nigetha moke haha mbere. Tutawapatia Pastor Lucy, Pastor Dan na Pastor Maina na Pastor Mwai. Pastor Mwai pia nigetha ndimere kiria mekuhoera nigetha turikie. Ndio niwaambie kile wataombea halafu tumalizie. Na mwe microphone. Aweza chukua microphone. Na mrugame haha mbere. Na mkaribia hapa mbele. Au haha mbere. Pastor Dan ugucokia ngatho ni tondu wa thabari iria andu mathiite. Pastor Dan, mucemanio wambiriirie. Utashukuru kwa sababu ya safari zozote ambazo watu wameondoka na wameenda tangia mkutano hii ulioanza. No gitirithie maundu maria andu matigire na thutha. Na utangaze ulinzi kwa yale mambo watu waliacha pande ya nyuma. Na makore kwina thayo na mongererekete. Wapate amani ya Bwana na wapate mazao mahala pale. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Nake Pastor Maina ekucokia ngatho ni tondu wa urutani. Naye Pastor Maina atashukuru kwa sababu ya mafunzo yoyote maria mothe makoretwo magithie na mbere ambayo imepatikana mahala hapa, na mundu anyite iria yake, na kila mtu ashike maeneo yake, mutikae gutukania, tusichanganye. Mwathani arogocwo. Nake Pastor Mwai acokie ngatho ni tondu wa arutani. Naye Pastor Mwai ashukuru kwa sababu ya kila mwalimu ama mtu aliyesimama katika pengo la kufunza. Ngai acokie ugi uria maratuhe. Mungu akarejeshe hekima na ujuzi walivyoachilia. Nake Pastor witu Pastor Lucy. Naye Pastor wetu Pastor Lucy acokie ngatho ni inyuĩ gwitikira guka kuria tungataga. Ashukuru pia kwa sababu ya nyinyi kukubali kukusanyika mahali ambako yanahudumu. Wageni wote ona andu aitu na watu wetu acokie ngatho ni tondu wao. Ashukuru kwa sababu yao. Ere Ngai amagitire. Ambie Bwana wabariki na mamenyerere na walinde na maturie wendo ucio na wazidi kukaa na ule upendo. Rugamai haha mbere. Karibieni tu hapa mbele. Na mundu ngwiciria ni anyita area yake. Na kila mtu ameshika area yake. Nigetha tucoke tuge nake Pastor Irungu ekuhoera ki. Alafu tuseme Pastor Irungu ataombea nini. Na tuthie na laini. Tuenende hivyo kwa utaratibu. Awa muthingu nitoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku mĩaraho ya muthenya wa ũmũthĩ. Nĩkũnyiha twanyiha tukiuga we wĩ Ngai ũhotaga, tukiuga we wĩ Ngai wĩkaga, tukiuga we wĩ Ngai ũcenjagia. Rĩtwa rĩaku nĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa mangĩ mothe, nĩkĩo tũragũkaĩra na gũkwambararia. Ndĩ haha kĩgongona kĩrĩ hinya ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri ũrĩtha. Ndungata ici nĩ ũtũmĩte ikaumagara o mĩciĩ-inĩ yao igoka kĩgongona-inĩ na tũgakorwo twĩna conference ya kĩrathimo Mũrungu ũrĩtha. Na mahinda ma hwaĩ-inĩ no mamenyagĩrĩra ũkamahũndũra mĩciĩ-inĩ yao. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia. Nĩ kũrĩ mokire na magĩkampu gĩikaro-inĩ gĩkĩ wa mũthingu, na rĩu nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte ya kũhũndũka mũthĩnjĩri ũrĩtha. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũmenyereire mĩciĩ yao. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũgitĩrĩte cikaro ciao. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe nao. Ngai wakwa na mwathi wakwa nĩ thengio tondũ tũtigũkora mĩciĩ itũ ĩharaganĩte.
ende nĩ tũgũkora ũmĩmenyereire na ũkamĩgitĩra Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ tũgũkora ũmenyereire atumia aitũ Mũrungu ũrĩ tha. Tũgũkora ũmenyereire ciana citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũgũkora ũmenyereire kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona athuri aitũ wa mũthingo. Twagũcokeria ngatho Mũrungu ũrĩ tha. Amũkĩra ngatho ririo na gĩtĩo. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Ni kwa sababu ya yale ambayo umeyafanya. Ni kwa sababu ya yale ambayo umeyaachilia. Ni kwa sababu ya ulinzi ambao umeonekana juu ya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu. Tutinaga kuoherio njĩra rĩa tũrokaga na kũinũka. Ĩndĩ Mwathani nĩ ũratũhotanĩire mbara ciothe. Amũkĩra ngatho Mũrungu ũrĩ tha. Tutinaga gũkorwo na ihĩnga ta iria arĩa angĩ mararũgamirie. Ĩndĩ we nĩ ũratũteithirie kũ-overcome. Nĩkĩo twaigua ũrogoco na ũrwambarara. Nĩkĩo twaigua ũroneneha na ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ririo na gĩtĩo. Nĩ ciaku gatũrũme ũrĩ hinya na gĩtũũro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũrotũũra wambararĩte na ũnenehe. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩkĩo twoiga nĩ thengio. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩkĩo twoiga ũroneneha. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩkĩo twoiga ũrogocwo na ũrotũgĩra na ũrotĩĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahota na gũcokia ngatho. Amen. Ngai, we Ngai kĩambĩrĩria na nowe Ngai ũrĩa ũrĩkagĩrĩria. Ndatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. No gũtanya twatanyĩte atĩ Ngai nĩ tũkagĩa na kĩũngano. Na rĩu mũthĩnjĩri mũnene nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Amũkĩra ngumonogoci mũthĩnjĩri mũnene. Ti na ũndũ wa hinya witũ ona ti na ũndũ wa ũhoti kana ũũgĩ witũ, no nĩwe Ngai wũingĩrĩire ũkerutĩra wĩra waku. Ndagũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai tondũ we nĩwe ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ nyũmba yakagwo na ũũgĩ no ĩkahandwo na ũmenyo. Ngai nĩwe ũheanaga ũũgĩ, nĩwe ũheanaga ũmenyo. Ũrutani ũrĩa wothe ũrutanĩtwo kuma mũthenya wa mbere nĩ watũheire muoroto thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 10 mũhari wa 4 nĩgetha Ngai tũmenye ũrĩa ũratwĩciria. Ndagũcokeria ngatho tondũ kĩrĩa ũrendaga andũ aku maigue nĩ maiguĩte. Kĩrĩa Ngai ũrenda gũ-communicate na andũ aku nĩ gĩkinyanĩrĩte. Amũkĩra ngũmũnogoci Mwathani. Na tondũ ũroigire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ kiugo gĩaku gĩtikauma kanua-inĩ gaku gĩcoke gũgũcokerere o ũguo tũhũ gĩtahingĩtie gĩtũmi gĩa kiugo. Nĩ ndakũhoya uma kiugo gĩaku thutha nĩgetha wĩgocithie, nĩgetha ũteithie rĩĩtwa rĩaku. Ciugo nĩ nyingĩ ciugĩtwo. Ngai tũteithie gũcirurumũkia thĩinĩ wa ngoro citũ getha ituĩke cia ũteithio mũthenya na ũtukũ. Nowe ũraririe na Joshua ũramwĩra ũhoro ũyũ wa maathani maku ameririkanagia ũtukũ na mũthenya na ndakanohoke mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ngai nĩgetha athĩkĩre uge waku. Ona ithuĩ Ngai ndakũhoya ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciugo ciothe ciugĩtwo. Reke cikare thĩinĩ wa ngoro citũ. Ona kũrĩa gũtararĩ na rũgwata rwa kũnyita kiugo gĩaku Ngai, ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩwe ũhingũraga matũ makaigua mũiguĩra waku. Nĩwe ũhingũraga ngoro Ngai ĩkagwatĩria kiugo gĩaku. Amũkĩra ngũmũnogoci. Nĩ ndagũcokeria ngatho ona nĩ gũtũhe environment njega Ngai ya gũkorwo kiugo gĩaku gĩkĩrutanwo. Kĩamũkĩre ngũmũnogoci. Nĩ twagũtĩĩa
nĩ twagũcokeria ngatho ngũmũnogoci gũcokerere rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhoe na twetĩkia. Amen. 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 Twagũcokeria ngatho Ngai wĩ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ thengiũ tondũ we nĩwe Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaac na Ngai wa Jakubu, na we nowe Jehova ndũire. Nukiuga ũndũ ũcio Mwathani nĩ wagũcokeragwo from generation to generation. Nĩ ndagĩgũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe, na arĩa othe ũkoretwo ũcagũrĩte Mwathani magatuĩka arutani. Rathima atungatĩri a kĩgongona gĩa Theophilus arĩa wĩkĩrĩte ũũgĩ mũingĩ Jehova nĩgetha matambũrũkagie wega wa ngumo yaku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Archbishop John Gĩthire mũthamaki wa Riri, kuona nĩ mũhete ũũgĩ mũingĩ wa gũtũtaũrĩra ibuku rĩa Ezra, tũkarĩkia kũmenya ũrĩa ũrenda mũthamaki wa Riri. Nĩ ũtwĩrĩte kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Mũthamaki wa Riri o ta ũguo nĩ ũrathimĩte Pastor Dan, nĩ ũrathimĩte Pastor Maina, na nĩ ũrathimĩte Pastor David Mwai, nĩ ũrathimĩte Gladys Wanjũ, nĩ ũrathimĩte Mrs. Matheri, nĩ ũrathimĩte Mercy Maina, nĩ ũrathimĩte Paul Wainaina. Ndungata ici ciothe nĩ ciaku mũthamaki wa Riri, na ũtungata ũrĩa othe matungatĩte ũrutani-inĩ ũcio nĩwe ũheanĩte Ngai wa gĩtĩo. Mũthamaki wa Riri nĩwe ũbundithanagia, ona rĩu ningĩ ũhoro wa kũririkana umaga kũrĩ we. Roho waku Mũtheru nĩwe mwarimũ, tũtirĩ na ũndũ tũngĩtĩĩra harĩ maũndũ macio, tũrauga nĩwe ũheanĩte na nĩwe ũtũtugĩte. Mũthamaki wa Riri rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya mũthamaki wa thayũ ũmarathime, no tuĩke wa kũmongererwo na makĩria na kũmatheremia. Kĩmatware Riri-inĩ ũngĩ mũthamaki wa thayũ Jehova, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Wĩra ũcio ũkĩrutĩka mũthamaki nĩ kũrĩ arĩa marekaga ũhoro wa gũfacilitate thĩinĩ wa program, na nĩ kũrĩ arĩa marekaga production thĩinĩ wa media. Jehova, othe marathimwo nĩwe nĩ tondũ wa gũtũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Wega waku ũmaigane, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia. Kanitha rekei tũrũgame. Awa mũthingu nĩ ndungata ya mũndũ wa nja ĩkĩgongona-inĩ ĩgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa athuri arĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kũrĩa ndungataga. Ndakwambararia mũno Ngai, we wĩ igũrũ mũno. Ndagũcokeria ngatho mũno tondũ athuri aya nĩ mangĩthiĩte mĩhang'o-inĩ na iũndũ-inĩ na maũndũ-inĩ, no Ngai nĩ ũmanyitĩte na ũkamarehe Ngai kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnjĩhokeire. Ndakwambararia mũno, ndakwambararia mũno, ndakwambararia mũno, ndakwambararia mũno, ndakwambararia mũno, ndakwambararia mũno, ndakwambararia mũno. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia arĩa Ngai ũrekereirie kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnjĩhokeire. Ngai wa ngai ciothe, ndirĩ na ciugo cia kũigana. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ageni ũrekereirie o matikũinũka ũrĩa mokire. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ona gũteithia kĩgongona kĩrĩa ũnjĩhokeire. Ndagũcokeria ngatho nginya nĩ arĩa marĩ kũraihu, arĩa marerorera, ona arĩa marathikĩrĩria. Ndakwambararia mũno, ndagũcokeria ngatho mũno. Wee wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩithia andũ aku Ngai, magitĩre ũmamenyerere, mahithage kĩgongona kĩama. Ngai wa ngai ciothe, na ũgarũre mĩtũrĩre yao
mũno nĩ tondũ nĩ ũteithĩtie kĩgongona gĩaku Mwathani. Ndakwambararia mũno, ndagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa ndungata yaku. Ti kwagĩrĩra mũthĩnjĩri mwega, kwĩna angĩ ega na mena igweta, ona thomu mũno mũthĩnjĩri mwega, no Ngai wa ngai ciothe onete o ndungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ndungata yaku. Mũrĩithio mũgitĩre no mũmenyerere, wee wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai wa ngai ciothe nĩ ndacokia ngatho. Arĩa mahoneire gũkũ nĩ ndacokia ngatho. Arĩa mahondoreirwo mĩĩrĩ yao nĩ ndacokia ngatho. Arĩa maratuĩte matua ma kwĩyũraga nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma kĩgongona gĩtĩkĩrĩke. Arĩa maima thĩni nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma matongio nĩwe kĩgongona kĩama. Arĩa mawĩra mao megũkinyĩte mũthia Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ warekereria araika aku maihũre mĩgate Mwathani. O mũndũ eyohera kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Ngatho ciakwa itigaine kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona andũ aya tũrĩ nao ngatho ciao itigaine. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, twaiga wambarare, ũtĩo, ũkumio na ũrogocwo, na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Pastor Irongo, ugucokia ngatho tu nĩ tondũ wa timu ya kĩgoco. Pastor Irongo, utashukuru kwa sababu ya kikundi cha sifa na timu ile ingĩ ciothe iratungatire na vikundi vyovyote vile ambavyo vimehudumu. Na Reverend Joe egucokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ wa rĩera-inĩ na Ngai amũririkanĩre ũndũ-inĩ ũcio. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho twagũa Ngai. Hau wĩkua mathaithana marĩa etĩkia rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩho twenyihia tuinamĩtie mothiũ maitũ Ngai, tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe, na tũtuĩte matua mega ma gũtũũra harĩwe Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ mweke ũratũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba, ithe witũ tũkorwo matukũ mana mũthĩnjĩri mwega. Nĩ wega Ngai wakwa Mwathani wakwa tondũ mahinda na mathaa makorwo moko-inĩ maku Baba, na nĩ woĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre itũ atĩ nĩ tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Nĩ ndakwambara, nĩ ndakũgoca Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa timu ĩrĩa ũraheanĩte Ngai na njĩra ĩtiganĩte mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ marakoragwo rũcinĩ Baba makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa morning devotion kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtabania ithe witũ ũhoro wa gũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ gĩaku Mwathani rĩrĩa ihinda rĩa batarania macokanĩrĩrio Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ũratũhũthĩrire na njĩra ya mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tuonete guoko gwaku wĩ mwĩhokeku igũrũ ritũ Ngai. Ona rĩu arĩa watũturanĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, othe tũmaturanĩire nĩ tondũ gwaku Ngai wakwa Mwathani wakwa ũgayaga kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nyĩmbo iria ũrekĩrire tũnua-inĩ twitũ Mwathani ciumĩte na kũrĩ we Ngai. Nĩ twĩrirĩirio tuongerere Mwathani tondũ watwĩra twĩikĩrie gĩkabũ moko gĩkabũ-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha tume na kĩrĩa o mũndũ arenda Baba. Na ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũthiĩ na mbere na gũkũgocithia, gũgũtĩithia Mwathani, gũkwambararia na ũndũ wa wĩini Mwathani gatũrũme ka ũthingu ta kĩgongona gĩa Theophilus handũ ya Roma Mũrungu ũrĩ tha. Ũndũ ũcio nĩ tondũ wagaithĩria nginya kĩgongona gĩaku Ngai, ona ini arĩa othe mũthamaki wa thamaki me kũndũ gũkũ Ngai maumĩte igongona itiganĩte Jehova, onao magaithĩrie Mwathani. Reke magatheremie ũini waku Ngai, reke magatheremie rwĩmbo rwaku kĩgongona, reke magatheremie ũtheri waku Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia na twakũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte Ngai gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩothe Mwathani. Ndũrekete ona ũmwe witũ Baba athĩnio nĩ mwĩrĩ Ngai. Nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kuoya gwĩtĩkia na gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani ndonogaga nĩ gwĩtwo
tugutia tondu wa andu aria mari riera-ini okuria guothe o itura o bururi na handu hothe ithe witu umakinyithitie makoretwo makirugama na makaumirira na makauma thutha utungata uyu twaria kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha kiugo giaku miturire-ini yao aria ithe witu mararira matikurira ringi twatangatha aria arwaru ni ahonu thiini wa ritwa ria Jesu twaria kiugo giaku iguru ria miturire yao thiini wa Ayubu 35 muhari wa 9 ati andu makayaga ni undu wa icoki ria gioko gia kuhinyiririo twakararia gioko giothe gia kumahinyiriria o kuria mari na ni twatangatha utugi na riri wa Ngai na tha ciake ukorwo iri iguru riao aria mari mwena wa Facebook aria mari YouTube aria mari TV-ini citu cia kanitha cieri mwathani ni tugugutia Jehova Ngai aria ithe witu kuria mari twaria kirathimo naguo thayo wa Ngai uria utangitarika ni mundu ungiroma uma thutha hamwe na njiarwa ciao na ni thiini wa ritwa Yesu Kristo ri itheru kuhoya gwitikia na gucokia ngatho. Amen. Amen. Macio mothe magwetwo ni ndungata ciaku Hayo yote yametajwa na watumishi wako ndaria kirathimo iguru riamo na nena baraka juu yayo aria othe marari department ya riko wale walikuwa katika department ya jikoni makirugira andu aku wakipikia watu wako aria marathuritwo na aria marethurite wale walikuwa wamesimama katika pengo na wengine wameteuliwa ndaria kirathimo iguru riao nena baraka juu yao ndaria kirathimo iguru ria timu itu ya media nena baraka juu ya timu yetu ya media ndaria kirathimo iguru riao na nena baraka Ngai witu amaririkane Mungu awakumbuke ndaria kirathimo iguru ria tungatiri aya nena baraka juu ya watumishi hawa ndimagegetie ngoro yakwa hawa wamenishangaza ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nena baraka juu ya wazee wa mama vijana wasichana pia watoto wadogo ndimakenetie ngoro ino wamenifurahisha moyo huu utungata uyu ti wa tuhu huduma huu sio ya bure utungata uyu ti wa tuhu huduma hii sio ya bure utungata uyu ti wa tuhu huduma hii sio ya bure iguru ria kigongona giki juu ya madhabahu haya we Ngai ugitagira umagitire Mungu mlinzi walinde we Ngai umenyagirira mamenyerere Mungu atunzae watunze ici ne ndungata na ngombo cia wira wako hawa ni watumishi na waaminio wa kazi yako marithie we Ngai walishe ukiwa Bwana tutingirigana no gukuririkania muthenya wa mweri 5 wa 9 tuwezi sahau kukukumbusha tarehe 5 mwezi wa 9 neyo twitaga monthly prayers na ndio maombi yetu ya kila mwezi tugakorwo na anointing service tutakuwa na nafasi ya kupakwa mafuta tondu Ngai ni utuhete maritwa maritu na mageni kwa sababu Mungu umetupa majina mazito na mengine haeleweki ni thengio mwathani asante Bwana ndio tutuite mathano ma wira wako umetufanya shoka la kazi lako mathano ne magoka nigetha merathimiro shoka zitaletwa ndio zitumike ndio tutuite atiririri bururi umetufanya waamuzi wa nchi hii ndi tugutirira bururi uyu Ngai taishikilia mpaka mwisho ndi tukarathimwo ni tutabarikiwa nigetha tuthie na mbere na kuruta wira waku ndio tuendelee kutekeleza wajibu wako Ngai etikira guka ariwe Mungu kubali wewe mwenyewe kuja muthenya uyu wa mweri 5 wa Septemba hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa Septemba nigetha weana itire andu aku ndio utie mafuta watu wako ndamarekia rurie-ini nimewaachilia kule wairire arutwo aku wamarekia githaka kuri Joy Day aliambia wanafunzi wako umewaachilia nyikani ndio mahali ambapo kuna maboeha no aya nio maraganiirie fa lakini Bwana hawa umenyoosha njia zao thengio Ngai asante Bwana anointing service ino imoko-ini maku hii anointing service ipo mikononi mwako nietikira gukorwo we Ngai witu kubali kuwa Mungu wetu kigongona-ini giki twi moko-ini maku kwa hii madhabahu tuko mikononi mwako thengio ni gutuhe gwitikirika asante kwa kutupatia kibali na kukubalika thengio ni wira uria wothe urutikite asante kwa sababu ya wajibu na kazi ambayo imetendeka o haria mundu anyitiriire kila mahali ambapo kila mtu ameshikilia haria hagwetwo na haria hatagwetetwo penye pametajwa penye mpaka pamesahaulika ama hapajatajwa ni utungata waku Ngai huduma hizi zote ni zako Bwana wirathimire andu aku bariki watu wako thiini wa ritwa ria Ngai ithe katika jina la Mungu Baba tugakwambararia
tũgũkũgoocaria mũno tunakuinua zaidi nĩ tondũ wa irio iria irĩtwo kwa sababu ya chakula ambacho kimekuliwa mahala hapa. ũciheanĩte na ngatho, Mmezipatiana kwa shukrani, ona iria ikũrĩo thutha na ũyũ hata zingine ambazo tutamega baada ya hili ũgũtũũra ũciheanĩte na ngatho. utazidi kuzibariki, kuziachilia kwa baraka. Nĩ thengio Ngai nĩ ũtugi waku, Asante kwa neema yako. nĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Asante kwa sababu ya kuandamana pamoja nasi. Kwĩ hĩndĩ arutwo moimagarire magĩthiĩ Kuna kũhunjia, wakati wanafunzi waliondoka wakaenda kupeleka injili, Paulo marĩ na Baranaba, Paulo wakiwa na Baranaba, no kĩrĩndĩ gĩkĩmoria, na watu umati ukawauliza, mũgacoka rĩ tondũ nĩ mwainũka? tarejea lini kwa sababu mmeondoka? Mũrĩcoka gũkũ rĩ gwitũ tondũ nĩ mwainũka? Tarejea kwetu kwa sababu mmeondoka. Kĩũria kĩu gĩkĩritũhĩra Paulo, Ile swali likakuwa nzito kwa Paulo. kĩũria kĩu gĩkĩritũhĩra Paulo, Ile swali likakuwa nzito kwa Paulo, tondũ nĩonanirie, nĩ kĩrĩndĩ nĩkĩonanirie wendo kwa sababu umati ulionyesha upendo ũrĩa maiyũkirie ndungata cia Ngai naguo. vile wamewachukua watumishi wa Mungu. No Paulo agĩtumũra kanua gake, Paulo akajibu na akasema, akĩmera nĩ tũgũcoka, kawaambia tutarejea, nĩ tũgũcoka rĩngĩ, tutarejea mara tena, no nĩ wendi wa Ngai wakinyanĩra, lakini kwa mapenzi ya Bwana ikitimia. atĩ mũgacoka rĩ tondũ nĩ mwainũka, Tarejea lini? Kwa maana mmerudi makwenu, tondũ nĩ mwarĩkia ũtungata ũyũ mũgacoka rĩ kwa rĩngĩ. sababu mmemalizia huduma hii, mtarejea lini? Atungatĩri cokiai thutha wakwa, Watumishi ni vizuri murudie nyuma yangu, atungatĩri cokiai thutha wakwa, wahubiri murudie nyuma yangu. nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra, Tutarudi wakati wa Mungu na mapendekezo yake na muge na yakitimia. hinya, Tuseme kwa nguvu, nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra, nitugucoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. mũtigatangĩke ngoro, Mũtigatangĩke ngoro, tondũ nĩ Ngai mwĩhokete, tondũ nĩ Ngai mwĩhokete. mũtikorie tũgũcoka rĩ, Mũtikorie tũgũcoka no rĩ, nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai no wakinyanĩra. nĩtũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. Tũtigũtigithĩria gũtungata hamwe na inyuĩ. Tũtigũtigithĩria gũtungata hamwe na inyuĩ. Paulo agĩita maithori, Paulo agĩita maithori, agĩtigania marathi mothe, naye Paulo akatokwa na majozi na na akĩrathima akawabariki, nginya arĩa matungataga rungu na rwake, akabariki hata wale walikuwa na hudumu chini akĩmera rĩu mwake. tũrorete Makedonia Kaambia tunaelekea Makedonia na matũũra marĩa na matũrigicĩirie, vijiji na vijiji ambazo no vinazunguka. gũkũ Athesalonike tondũ nĩ twanyitwo Lakini ũgeni, hapa Thesalonike kwa maana tumeshikwa ugeni, nĩ tũrĩcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. tutarejea kwa mapenzi ya Mungu yakitimia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ Jina la rĩrogocwo. Bwana liinuliwe. Twerekeire kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe, Twaelekea sasa kuhubiri injili duniani kote, no magomano maitũ ma njĩra nĩ haha. lakini pale kwa mapatano ni hapa hapa. Nĩ tũrĩcokaga wendi wa Ngai wakinyanĩra, Tutarejea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. nĩ tũrĩcokaga wendi wa Ngai wakinyanĩra. Tutarejea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kĩrĩndĩ gĩkĩũria Paulo na ruo, Umati ukauliza kwa uchungu, tondũ nĩ mwarĩkia mũgomano ũyũ rĩ, kwa maana mmemaliza kongamano tondũ hii, nĩ mwarĩkia kũhunjia rĩ, kwa maana mmemaliza kuhubiri hapa, mũgacoka rĩ tondũ nĩ mwainũka. tarudi lini? Kwa sababu mmeondoka No mkielekea Paulo makwenu. aiyũrĩtwo nĩ kĩeha ngoro, Paulo akiwa na huzuni moyoni one mwake, na ruo rwa ngoro, akiwa na uchungu moyoni, akĩmera horerai, kawaambia nĩ tulieni, tũgũcokio nĩ Jehova, tutarejea kwa mpango nĩ wa Bwana. tũgũcokio wĩra wa Ngai, Bwana nĩ ataturejesha kwa kazi tũgũcokerera wĩra yake, wa Ngai, tutarejelea kazi na nĩ yake, tũgũcokio nĩ Ngai ihinda na rĩakinyanĩra. tutarejelea wakati wa Mungu ukitimia. Atungatĩria mbararia moko manyu na igũrũ, Tumishi, inueni mikono yenu juu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na nena baraka juu yenu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na nena baraka juu na yenu, inyuĩ mbararĩriai andũ aya Ngai moko, na nyie elekezeni mikono kwa waamini. mũmere nĩ tũgũcoka rĩngĩ wendi wa Ngai wakinyanĩra. Tuseme tutarejea mara nyingine mapenzi ya Mungu yakitimia. Reke tũigue makiuga nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. Nĩtũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. Moriai mũgacoka rĩ tondũ nĩ mwainũka, Moriai mũgacoka rĩ tondũ nĩ mwainũka. moriai mũrũgamĩte mũgũcoka rĩ tondũ nĩ mwainũka, na inyuĩ cokiai nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. Tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra. Toigai na hinya, Tũgũcoka wendi wa Ngai ta wakinyanĩra. moriai na hinya mũgacoka rĩ tondũ nĩ mwainũka, na mũinũke na kĩrathimo kĩa Ngai, na mũinũke na wega wa Ngai. Icokia ihoreru.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haha niho Paulo aitagĩra maithori. Hapa ndipo Paulo haha niho kĩrĩndĩ gĩaitagĩra maithori. Hapo ndipo umati maririkana wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte, wakikumbuka kazi ambayo imetekelezwa. Kĩrĩndĩ gĩkĩũria, umati ukauliza swali, kĩna thĩna wa ngoro, ikiwa na shida moyoni, nĩgũthiĩ mũrathiĩ, unaondoka ni kweli, nĩkũinũka mũrainũka, ni kweli mnaondoka, tondũ nĩ mwarĩkia kĩgomano, kwa sababu mmemaliza kongamano. No nĩtũkwenda mũtwĩre, lakini vizuri mtupe ahadi, rĩrĩa mũgũcoka tarejea lini? Nake Paulo agĩcokia ihoreru, naye Paulo akarejesha kwa upole, nĩtũgũcoka, tutarejea, nĩtũgũcoka, tutarejea, wendi wa Ngai wakinyanĩra, wakati Mungu atataka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu ni mwaminifu. Onaya no megũcoka, hata watarudi, wendi wa Ngai wakinyanĩra, kwa mapendekezo ya Bwana, nĩ wega wa Ngai, simuwe na uwema wa Bwana, nĩ ũtugi wa Ngai, huruma na neema za Bwana, thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wema wa Mungu thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, amani ya Bwana iwe pamoja nasi, Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, neema yake iwe pamoja nasi, Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, huruma zake ziwe pamoja nasi, kĩgĩe hamwe na inyuĩ, furaha ya Mungu iwe pamoja nasi, atungatĩri, na nyinyi magũrũ manyu maromũrĩkĩrwo nĩ Ngai, miguu yenu imulikiwe kũrĩa na Bwana, mũrĩkinyangaga, kila mtakanyaga, kũrĩa mũrĩgeraga, kila mtapita, mwĩkwo wega nĩ Ngai, tendwe mema na Bwana, mũtigatungate no hinga, situmike kwa unafiki, na wendo mũingĩ, tumikeni kwa upendo, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kwa madhabahu ya Bwana, mũtigathinĩkanie rũũru rũrũ, siweze nĩgũgũka andũ atongu moko-inĩ manyu, nĩgũgũka andũ athĩni moko-inĩ manyu, nĩgũgũka andũ ahũthũ moko-inĩ manyu, no ũtungata nĩ ũigananio, tondũ mũcara no ciringi. Ngai aromũhe ngoro njariĩ cia kũ-accommodate maũndũ mothe, cia kũ-accommodate andũ othe oru, ona andũ arĩa ega, arĩa ahũthũ, ona arĩa aritũ, anene ona arĩa anyinyi. Ngai aromwĩka wega igongona-inĩ iria mũtungataga, mumwo thutha nĩ wega no ũtugi wa Ngai, mũtongorio nĩ ũũgĩ no ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, ũtaũku ta ũrĩa wagĩirwo naguo nĩ Danieli, ũkĩmũhĩtũkĩria moko-inĩ ma Nebukadinezaru, ũkĩhonokia bũrũri wa Babuloni. Ũũgĩ no ũtaũku na ũmenyo wa Ngai ũrohonokia matũũra marĩa mũrĩ, ũrohonokia andũ arĩa mamũrigicĩirie, ũrohonokia andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai ũrohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, arĩa mohetwo nĩ ũgonoragũri. Hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli, kĩheo kĩrĩa Danieli aheirwo gĩkĩohora aragũri, ona matuĩrĩirwo gũkua matiakuire. Ũũgĩ wamũkĩrei, ũmenyo wamũkĩrei, ũtaũku wamũkĩrei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa marĩ TV-inĩ, ona Pastor Carol na arĩa angĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ithuothe tuge, na sisi wote tuseme, na ithuothe tuge, sote tuseme. Bwana asifiwe sana. Tageithio cio mwire tukonana mweri 9 wa gatano. Salimia jirani yako, mwambie tuonane tarehe 9 Monthly prayers. Monthly prayers. Na mweri uyu Pastor Lucy tuhe rutha twambe tuhuruke. Na hii mwezi Pastor Lucy, ogutire wĩra ũngĩ? Nĩ atĩ ũngĩroka Saturday? Nĩ atĩ ũngĩroka? Ni nini ingine inakuja Saturday? Hatiri ũndũ. Nĩ ciana. Nĩ magĩũke mathiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tuonane mweri 5 mweri wake. Tuonane igakorwo arĩ kĩ? 5 September. Igakorwo arĩ kĩ? Our monthly prayers anointing service. Anointing service. No hunjĩria andũ acio angĩ ũmere nĩ anointing. Hubiria hao wengine na uwajulishe na uambie ni siku ya kupakwa mafuta. Nĩ anointing service. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wabariki na watende mema. Ndĩrenda kũmũrathima, nataka kuwabariki, na tũhoere cai, tuombee chai, na tũhoere kĩrĩa tũkũrĩa, na kile ambacho tutaombea. Na korwo Pastor Lucy no ndũngĩ atwĩre. Hena mwana ũraiyũkio nĩ agĩũke. Ũyũ kanĩiyũkio hĩndĩ njega. Huyu amepokelewa nafasi ambayo ni nzuri sana. Angĩkorwo nĩ tũiyũkĩtie waku ndũgatindie ũkĩmũrehe.
kama wako tayari no ametenda, ngikorwo winake thiini wa nda lakini kana kwamba uko naye, kana nĩ ũreciria kũgĩa ũtukũ wa ũmũthĩ tũtirĩ na thĩna. amen, ama pengine unatarajia, no ũke tũhoe hamwe. Angĩkorwo he mwana he mũtumia mũritũ, kama kuna mama mjamzito, oke tũhoe hamwe. naweza kuja tukaomba pamoja. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Na angĩkorwo hatirĩ ciana nĩ iciarwo, kama hakuna watoto wazaliwe, tũtigũikara ũguo ta irimũ. amen bishop. Naigua pastor Dan. Amen bishop. Nĩkĩo roiga amen ya mĩheho. Amen bishop. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamwamũkĩra hinya-inĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ kũmuohora mĩtandiũko ĩratariĩ ta yakwa ngoma, ũramũtigithũkania na gĩkuũ. Ngai kĩgongona kĩa mana arahĩtũka kĩgeranio gĩa kĩrumi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Iyũkia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, arutwo aku matige gũcigiria, ũkĩmaiyũkia na ũkĩmamũkĩra, na ũkiuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuga amen. Ici nĩcio ciĩtagwo ndangari. Ndirĩ ndĩrariganĩrwo biũ. Ngai ona ta wakĩama kũririkana ndangari na mĩaka yakwa. Ndatheria mwana ũyũ na maguta matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩa mwana ũyũ, thayũ wa Ngai wonekane igũrũ rĩa mwana ũyũ. Twamũtigithũkania na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, na nĩkĩ gĩatũma ũyũ ũhũthĩre kĩmotho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ciana iria njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake ekwenda atĩa? Arenda kũiyũkio. Mũtumia nĩ orĩte? Nĩ ũkwaria na Pastor Lucy. Nĩ aingĩ morĩte gũkũ no Ngai. Ndũrĩte ũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. No agũkũ moraga magacoka hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ atumia arĩa mutumia mogĩ ndũraga akora mũno, athia marakara mahũa agacoka mũ. Na inyuĩ atumia ogĩ mwĩhũrĩre irũhĩ. Ona wocio no orĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogĩteithia kĩgongona gĩkĩ, Mwathani atumia matikore. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu sana Pastor Lucy. Haleluya. Tauga gũkena. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtikĩreke tũrathime ndungata ya Ngai, nĩgetha ona kĩrathimo hau kĩaima gĩcoke kĩngĩ kĩingĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akũrathime mũno mũno makĩria. Kei tũikare thĩ. Njoketie ngatho citarĩ na gĩthimi na nĩ ndĩmũtambũrĩte inyuothe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtambũre nĩ kĩgongona gĩkĩ kana nĩ mũtungatĩri wa kĩgongona gĩkĩ, na tumũnjĩtĩkĩrie. Nĩ ngũtambũra nding'ũri mũthenya wa ũmũthĩ,
atwire undu angoro ndahonokete ndimumbe moko haha. Haleluya. Haya na Nding'uri akiehera he muthuri ngutambura na unjitikirie tu ni wa kigongona giki etagwo John. Anjirire atiriri mutungatiri kuria ndirarutaga wira wa miaka ri ni guthira urathira na kuri na andu ndirahunjagiria kuu. Riu andu acio ngumeka atia? Ndamwirire marehe kigongona-ini na mekuo muthenya wa umuthi. Kuoguo Nding'uri akiehera John na andu aku karibuni sana na inyuothe muri atambure ni tondu wa Ngai. Praise Jesus. Amen. Praise Jesus once more. Hamaretwo ni Nding'uri wa Githire. And I have one or two things zenye ningetaka ku clarify nikisemanga. So kiongano ikianza watu walipigwa picha na si moja na si mbili na si tatu, and it's good to keep the memories, sindo? So nita create group of where nitatuma hiyo link kwa hiyo group mahali kila mtu ataenda anajichagulia yake, una download yako where mahali utani text kwa 07 0716 14 34 oh sorry 0716 14 34 08. Narudia tena 07 16 14 34 08. 07 16 14 34 08. Ya mwisho 07 16 14 34 08. Alafu I need your assistance somewhere. Okay, to be honest, youth wengi sana wanapotelea huko nje. Hiyo ni kitu nyote mmeona, mmeobserve, si kwa kanisa pekee but pia huko nje. So I've come up with something, not me alone but tuko wengi pale nje, vijana wengi sana youth wa hii kanisa, the MWG youth group ama youth club, Muratawagai youth club, whereby we'll major on various whereby tuta major on various na different activities. Kama kuna people who can dance, people can sing, and tunafaa kukuza hizo talents, ndo? Na vijana wetu actually ni waoga. Ni waoga. Na not only on that, but kutakuwa na MWG FC club, Muratawagai FC. Tunataka kuanzisha football club, ndo at least we bring out the boys. The boys wakuja, the boys they come, and everything will be good, ndo? From your support and support ya bishop wetu hapa, all will be well, ndo? Gaya mora adhime mono. Hallelujah. Na dana twiraka ni muhonoku. No hau ni thutha wa hema. Ngumuigirira moko mutariho. Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi. Etagwo Nding'uri wa Githire na bishop witu etagwo Githire wa Nding'uri. No ngukihoka kana baka utiga gwitunya Githire wa Nding'uri sadaka.
nding'ũri wa gĩthirĩ ngwĩhoka namba ĩyo tiga gũtunya gĩthirĩ wa nding'ũri Sadaka. Mwathani agoco rĩngĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo John Kamau Mũngai na Ngai nĩ andathimĩte tondũ nĩ anyendete. Rĩngĩ nĩ Ngai nĩ andeithagia ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra wĩra na nĩ ndatuire na itua na ngĩra Ngai harĩa hothe ũrĩheaga ngarũgamĩrĩra andũ to kũmarũgamĩrĩra ngĩmaruta wĩra nginya nĩ ndĩmahunjagĩria kiugo kĩa Ngai ngamuhe mwĩhoko na na Ngai akandeithia tondũ nĩ maroka anake nĩ waingĩ ndĩmahunjagĩria Ngai nginya maraiga kũrĩa ũthigaga tondũ nĩ tuonete kwĩ Ngai nĩ tũgũka na nĩ ndamera moke tondũ kwĩ Ngai nĩgetha ndĩmarehe kũrĩa ndutaga kiugo kĩrĩa ndĩmaheaga na kũrĩa ndĩmarehe nĩgetha mame kũrĩa njũkaga mũndũ ndakanore na nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩrĩka kĩgongona gĩkĩ ahoero atĩ ona wĩra wathira Ngai ndanathira ciugo iria ndĩmerĩte umĩrĩru ũrĩa ndĩmahete ngamera wĩra nĩ ũthiraga niĩ ndũrĩte mĩaka mĩingĩ ũgathira ngona ũngĩ koguo ũcio ti ũndũ wa kũmamakia kwĩ Ngai matu-inĩ. Karibuni sana watu wangu. Karibuni. Maimĩte Kiseriani ngoragwo kũrĩa Kiseriani ona ni wengi sana lakini ni wachache walipatikana. Si mnajua sio wote wanapatikananga. Hii ni kazi ndio tunafanya nao, wametoka Kiserian, ni watu wangu. Mimi ni mkubwa wao tena mimi ni pastor wao. Ningetaka kila mtu ningetaka kila mtu amsalimie kwa hii nafasi kwa heshima. Salimia watu. Naona vijana ni wengi huku kwa karibu. Hapa ndio mahali ambapo nachoaga neno la Mungu na hivi vile mnanionaga ni kutoka hii. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Paul Ng'ang'a na nimeokoka. Hello. Tumsifu Yesu Kristo. Majina ni John Gikaru na nimefurahi kufellowship na nyinyi na Mungu awabariki. Kanitha mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo David Mũngai gwitũ nĩ Bushi ũyũ nĩwe ũheaga wĩra. Asanteni. Mũrĩega ciana cia Ngai hamarĩtwo njĩtagwo Anderea Ng'ang'a Kariũki kuma Kiserian na Ngai nĩ mwathani mũthuri ũyũ atũrũgamĩrĩire. Barikiweni. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Patrick Kimotho ndĩ mũhonoki. Ngai arathime kanitha ũyũ, Ngai amũrathime inyuothe. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Lewis Mureithi. Nashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa na tumefurahia na tutarudi tena. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa njĩtagwo Peter mũrathimwo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Dennis Njau na nimefurahia kuja na nitakuja tena na tena na tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Brandon Kimathi na nimeokoka. Mwathani agocwo njĩtagwo John Gereji. Kanitha ũyũ wonagĩra gũkũ, unaona gũkũ tuonagĩra gũkũ no rĩu tũtiakĩona nĩ ũhoro wa ma. Ngai amũrathime mũno. Okay, praise God again. Mutigakĩmake nĩkĩ no nĩ mũtumia kũu njikaraga na thuri aya na nĩ ingĩ makĩria ndĩrĩ o wika o ũguo no nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ gũkinya gĩikaro gĩkĩ tũmuonagĩra TV-inĩ. Leso wa kuria nĩ ndamũigua mũno kameme na rĩu no ndĩmwĩroragĩra TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na ngaigua ndathimĩte mũno. Hamarĩtwa ndinamwĩra njĩtagwo Nyambura kana mamu wa Jian. Niĩ njikaraga mũciĩ wa Kiserian, kũu nĩkuo mũciĩ na mũrathimwo nĩ Ngai na nĩtũgũcera rĩngĩ na rĩngĩ. I praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Fred Okoth. Ni Mjaluo mimi.
Nimefurahi ku fellowship na nyinyi leo. Although mimi I'm not a Christian but Mungu ni mmoja. Mimi ni Muislamu. Asalamu alaykum nyote. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe twĩna andũ a Kiserian Eunice Wata athomaga gũkũ ndiũĩ kana ekuo, Cecilia wako wengi wa Kiserian na mathomaga gũkũ ma Kiserian magoka gũkũ. Thank you, Lord. Ngai amũrathime hoeroi hũgũkaina kũu. Hallelujah. Hallelujah. Etagwo Kiserian Theophilus Church. Itwa Kiserian Theophilus Church. Twandikire ya ni Kiserian Theophilus. Tumetangaza Kiserian Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Amen. Na moima andũ aingĩ na mũrasta ũmwe. Walikuwa wengi. Watu wengi. Na ras ni moja. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na pastor wao. Na pastor wao. Thiĩ wethe kiwanja Kiserian. Enda utafute uwanja huko. Umahunjĩrie kũu wega. Kuja huko tuhubiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Abararia imoko na iguru murathime Kiserian Theophilus Church. Inua mikono tubariki Kiserian Theophilus Church. Na yambĩrĩrio mũthĩ. Na imeanza hivi sasa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo. Mungu kwa sababu naishi uhai. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Hawa ni watumishi wafanyakazi wako. Twaria kĩrathimo. Twanena baraka. Twaria kĩrathimo. Twanena baraka. Twaria kĩrathimo. Twanena baraka. Ono ũcio woiga nĩ Mũithĩramu. Hata mwenye amesema ni Muislamu. Twaria kĩrathimo. Twanena baraka pia. Nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Yeye pia naye kuna mambo ya msalaba pale. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Aya nĩ mekũnyitĩrĩra wĩra waku. Watashikilia kazi yako Bwana. Na matikwaga wĩra. Na hawatakosa kazi. Ndahingũrithia raini yao ya wĩra. Nafungua laini ya kazi sasa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Ugai kanitha wa Kiserian ni mũrathime. Semeni kanisa ya Kiserian nimebarikiwa. Ugai Theophilus Church Kiserian. Theophilus Church Kiserian. Ni mũrathime. Imebarikiwa. Hamwe na pastor wao. Pamoja na pastor wao. Na Ngai amũrathime. Na Mungu ambariki. O ũguo ahunjagia. Hivyo alikuwa na no ũguo gũthiĩ na mbere na kũmahunjĩria. Ndio ataendelea kuwahubiria. Na Ngai nĩndetia mũgũnda Kiserian. Na Mungu nimeagiza shamba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩtwetia arata aingĩ a Kiserian. Tangaza marafiki wengi mahali. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Na tondũ Ngai wĩ Ngai. Kwa sababu wewe ni Mungu. Twamatheria na twamamũra. Tunawatakasa tunawateua. Na twatheria nĩmĩ ciao. Aya nĩ megũgũtungata. Aya nĩ megũkũinĩra. Aya nĩ megũgũtĩithia. Ngai wakwa mwathani wakwa. Kwoya gũkorwo nĩo. Maratũmĩte ũharĩrĩrie. Wĩra ũyũ wa thikũ 4. Twaharũrũka na kĩgongona gĩa Theophilus Kiserian. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ũranjĩrire nĩ ũkũhũthia wĩra ũyũ. Nĩndeyonera na maitho. Ti-itherũ nĩ waragania bara. Ti-itherũ nĩ waragania bara. Nĩ waragania bara. Nĩ waragania bara. Nĩ waragania bara. Itũũra rĩa Kiserian thikĩrĩriai. Kwĩna Ngai kũu wĩkaga maũndũ manene. Ngai ũgwĩtĩithia. Ngai ũkwĩgocithia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ndona kwĩna senior pastor. Na nimeona mpaka kuna senior pastor. Na assistant pastor. Na kwĩna andũ a kũinithia. Na kuna watu wa na andũ a kũhunjĩria. Na watu wa kuhubiria. Tondũ twĩna ithĩramu kũu. Hiyo ni kanisa. Hawa ni watu wetu. Hawa ni nyumba. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Sema Yesu ni Bwana. Sema na nguvu Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Na tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Amen. Horera Jesu itorohe. Nĩ hĩndĩ wĩra wa mbere kazi imeanza thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. jina la Yesu. Ũguo tũtirarĩ wĩra wa tũhũ thĩinĩ wa kĩũngano gĩa thikũ inya nĩ twaciarĩrĩrwo. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima na tondũ Reverend John ahotanaga na andũ aya kwa sababu Reverend John anawezana na hao nĩwe megũteithania na pastor wa Kiseriani. hao watamsaidia. Mũndũ ndatunyagwo wĩra, mũndũ nĩwe wĩyethagĩra wĩ, mũndũ nĩwe wĩyethagĩra kĩ, ũyũ nĩ yethera kĩ. Bwana asifiwe sana. Koya gũkorwo nĩ ihinda ikinyu, Ngai amweherie mĩako-inĩ, ake ngoro cia andũ, ake meciria ma andũ, hinya wa Ngai wonekane. Niĩ ndiraga na ndinyararaga, kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ amũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai amũrathime na nĩ ndamwenda mũno. Niĩ bishop wanyu. Haleluya. Na mwarĩ wa ithe witũ. Kĩgongona gĩtiagaga maitũ, kĩgongona gĩtiagaga maitũ. Bwana asifiwe sana. Ona gĩkĩ gitũ kĩrĩ ona maitũ, no harĩ haha 44. Bwana asifiwe sana. Na maitũ ndanyarara, maitũ ndanyarara, ona gĩkĩ kĩna maitũ. Rathimai maitũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kiseriani. Hũrĩrai Jesu itũrũhe, hũrĩrai Jesu itũrũhe. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrathimwo na ndoo mekĩrĩre gakima kaingĩ Pastor Lucy, ũmarore wega tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnyinyi mũno. Mwana ũrĩa mũnyinyi nĩ aroragwo kĩ, nĩ aroragwo kĩ. Turia maru haha ngũhe hinya na ũhoti. Ndĩrenda kũrekereria kĩndũ gĩtagwo apostolic power. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũrũ wa ithe witũ athiĩ ahunjie Kiseriani na ndũkae gwĩtigĩra. Enda utafute shamba huko, ndio thuethe mĩgũnda kũu, ũtungate Ngai. Ndarekereria hinya wa gũtungata, ndarekereria apostolic cover ĩrĩa ĩtuĩkanagia thamaki wa nduma, ĩrĩa ĩtuĩkanagia hinya wa mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩwe weyoera, nĩwe weyonera, nĩwe wethurĩra. Tũkĩharũrũka kĩrĩma nĩwe wethurĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ambarariai moko manyu na igũrũ, muge ndungata ĩno ĩgwĩtwo John athiĩ agatungate Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩa Kiseriani. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Tumeomba, tumekubali, tumeamini na tukashukuru. Ũreciria ũtungatĩri ũkaga atĩa? Inakuja hivyo. Ndakĩmwĩgaithĩrio thĩnjĩ. Umegawiwa. Ndakĩmwĩgaithĩrio tungata. Umegawiwa. Atungatĩri mũtiũke mũmũkĩre pastor mwerũ Simukuja mpokee wa itũũra rĩa Kiseriani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amina. Na kĩrĩa twamũra nĩ twamũra, Kile tumetenga kĩrĩa twatheria nĩ tweka Kile atĩa, tumetakasa tumetakasa. kĩrĩa twatheria nĩ tweka atĩa. Kile tumetakasa Na tumetakasa. ingĩrio ndundu-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, Aingie kwa vikundi aingĩrio ndundu-inĩ ya tungatĩri, Aingie kwa vikundi vya ubiri. tũmaĩ twa bishofu akanyuaga, Aje askofu apewe. kamũcere gatarĩ na tũmaguta tũingĩ akarĩaga. Akule hiyo kitoweo. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ya kazi ya Bwana. Mũtiũke mwamũkĩre kanitha wa Kiseriani Kuja mpokee kanisa na mũmere congratulations, Auambie na congratulations. twamũkĩra nginya ithĩramu kũu Tumepokea mpaka Waislamu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, Iko hivyo. ũguo nĩguo Ngai araruta wĩra Bwana anafanya kazi. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Mamũkĩrei na gĩkeno Tunawapokea hawa. na tũmere Ngai Na amarathime tuseme Bwana awabariki. na mamũkĩre wĩra ũngĩ mwerũ Wapokee kazi nyingine mpya. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Moniai wendo mũnene Aonyeshe upendo. na mũmahe tũmaĩ twa kũnyua, Awapatie maji ya ona kunywa. gacai manyue karĩa kamata. Hata chai wapewe. Haleluya. Haleluya. Ũguo nĩguo twaharũrũka kĩrĩma, Ndivyo tumeshuka kwa ũguo mlima. nĩguo twaharũrũka. Tumeshuka. Nĩ thengio Ngai.
Ngai. Asante Bwana. Nĩ thengio Ngai. Asante Bwana. Ugai nĩ thengio Ngai. Sema asante Bwana. Ugai nĩ thengio Ngai. Asante Bwana. Nĩ mũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa ndĩmũheaga ũhoro wake. Nĩ mũkuona nĩ Ngai. Utaona yeye ni Mungu. Nĩwe weyonera. Umejionea. Nĩwe wethurĩra. Amejiteulia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Amen. Amen. Ũcio nĩwe Ngai. Huyo ndiye Mungu. Ngai witũ amũrathime. Bwana abariki. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesu nĩtũgũ gũkũgoca Jesu tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩthera goca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoca Jesu tangiaho tinde kwelu Thank you. Asante. Ekei tuikare thĩ. Tunaweza keti sasa. Arata a Kiserian. Wapendwa wa Kiserian. Kanitha wa Kiserian. Kanisa ya Kiserian. TV itũ nĩ ikinyaga kũu. TV yetu inashika huko. Theophilus Church, Theophilus TV. Theophilus TV. Na Mũrata wa Ngai TV. Rĩu tũrorete mwena wa Nyĩrĩ na Mũrang'a. Na Mũrata wa Ngai TV pia. Tũrorete Kĩrĩnyaga. Tunaelekea Mũrang'a. Kũu guothe nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana. Hapo tunaomba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Tondũ Ngai nĩ atwĩhokeire ũtungata. Sababu Mungu ametuamini. Pastor Luce Ngai agũkũrathime. Pastor Luce Nĩ gũthundũra kĩheo kĩa John. Na kwaga gũgĩthinĩkania. Ndũgathinĩkanie andũ aya. Aya no magakũrora ũkũrũ-inĩ. Watakuangalia katika aya no megũkũrora wĩ thĩinĩ. Watakuangalia aya no megũkũrora na ihinda rĩrĩ. Hata leo wanakuangalia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai akũrathime. Bwana abariki. Nĩ aigana mangĩkĩruma kĩũngano. Ni wangapi wanaweza mũndũ wĩna rwake? Si ni mtu ako na kasoro. Bwana asifiwe sana. Ona tũtiĩrĩgĩte ĩrehe John nĩgetha nĩndarekereria apostolic kaba. Ĩno rehe ndĩnyitĩre. Leta hiyo. Na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũkwenda gũsupport ũtungata ũyũ rehe ndĩnyitĩre. Na kama kuna mtu mwingine angependa ũngĩkorwo no uigue no wende gũsupport ũtungata ũyũ. Ulete askofu ashike kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Amina. Andũ arĩa makenio nĩ ũthĩnjĩri wa Kiserian tambũrũkia mbeca tiga kũmĩira. Chairman witũ wĩ mũrathime. Wetagwo Njũgũna witũ nĩ ũrĩa ndĩramwĩrire nĩo igwĩthamba. Huyu anaitwa Njũgũna wetu alikataa maji. No nga ndĩramwĩrire nĩ abacabacagia maĩ mũnyinyi. Alituambia alikataa maji. Ũyũ nĩ mũtumia waku. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu nake nĩwe assistant pastor wa mama kanisa. Na wĩna mũtumia mũthaka Ngai akũrathime. Mũndũ ndangiuga nĩ ũĩ gũcagũra. Ngai akũrathime. Ona mwana ciana cianyu tondũ ndĩgĩciũĩ. Ngai agĩcirathime. Bwana wabariki. Bwana asifiwe sana. God bless you. Ndio kigongona wahanda gĩkũmerera ku. Amen. Kwa hivyo kigongona gĩtihandagwo moko matheri, ndũkahenio nĩ mũndũ. Usipande madhabahu mkono mtupu. Ndũkahande kigongona. Usidanganywe. Nĩgwa Kiserian wĩna mũcirika ũngĩ. Hiyo ni area moja. Gong Kiserian si hapo. Si Gong na Kiserian ni area moja. Eni. Ona uko kile andũ moimĩte Kilifi. Eni. Hata wengine wametoka Kilifi. Utirenda kuhanda kigongona gĩa Kiserian. Hutaki kupanda madhabahu ya Kiserian. Tambũrũkia kĩrĩa wĩna kĩo. Nĩtwahanda kigongona. Gĩtihandagwo moko matheri. Tuwezi panda mkono mtupu. Amen. Tuma na andũ aingĩ nginya na rastomo. Hata mrasta. Ona nĩekĩrire gakobia na ndakerwo arute. Amevaa kofia asiambiwe atoe. Nĩaikare ona ko nĩ mũthaka hana ũguo mũhũrĩre irũhi. Huyo ni chairman wa hiyo kanisa. Bwana asifiwe sana. Tũgũthura chairman mũrasta. Tutachagua chairman mrasta. Hallelujah. Ni kigongona gĩa Kiserian turahanda. Tunapanda madhabahu ya Kiserian. Na kũu mwena ũcio wa Gong. Kule upande wa Gong. Bwana asifiwe sana. Thiri ciothe njeri mwena cio. Sisi tuko na siri za thiri ciothe njeri twĩna cio. Siri za ukuhani tuko nazo. Kĩahota gũka hau hanyu nja. Lazima inaweza kuja. Ithandũkũ rĩa sacrifice rĩkũ? Iko wapi sanduku ya sacrifice? Bwana asifiwe sana. Amen. Ikarai hau.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kigongona gĩa Kiseriani tureka atia? Madhabahu ya Kiserian tunafanya. Bwana asifiwe sana. Amen. Niĩ ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Hivyo ndivyo Bwana anafanya kazi. Kũharũrũka kĩrĩma. Kushuka kwa mlima. Thutha wa thikũ 4. Baada ya siku 4. Na kigongona itekwĩrĩgĩrĩire. Na madhabahu ambayo siku anaitarajia. Na niĩ ndihenanagia. Mimi huwa sidanganyi. Ndikuonetio. Mimi siku nimeonyeshwa. Na ndikurotete. Ona ndekueta. Kwanja ira ndirakomete pia. Jana alilala kama Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kũrĩ andũ Ngai a surprise nenie. Kama kuna watu Mungu surprise. Na ndinamenya kĩrĩa kĩratũmĩte hithwo ndu. Na sikujua kwa nini Mungu alinicheza. Ndingĩmwĩra kwĩ raini nguonete. Sitawaambia kuna raini. Tondũ ndihenanagia. Kwa sababu anakuaga naye. Ndingĩmwĩra nĩ ndĩrarotete. Sikuambia niliota. Ona ndirĩ ndeciria ũhoro wa Kiseriani. Sijawahi fikiria Kiseriani. Ndirĩ ndeciria. Sijawahi. Niĩ ndĩciragia ũhoro wa matũũra marĩa matũgĩru. Yeye huwa anafikiria mambo ya vijiji vinginezo. Abotige ũikara thĩ we nawe mũtungatĩri mwerũ. Pastor, ni vizuri utulie hapo. Neema inatosha. Wakinogo rĩu. Umechoka sasa. Bwana asifiwe sana. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Semeni abarikiwe na Bwana. Na nĩtwamũhandĩra kĩgongona kĩu. Na tumepanda hiyo madhabahu. Na niwe wehokerwo itũũra rĩu nĩ Archbishop. Na ameaminiwa huo mji na Archbishop. Athiĩ akahunjie Ngai. Aende ahubiri injili. Athiĩ ahunjie injili. Injili hubiri injili. Anyitĩrĩrwo nĩ atungatĩri. Ashikiliwe na watumishi. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Hivyo ndivyo Bwana afanya kazi. Nĩndĩroigĩte ndikwamba kwamũrana. Nilikuwa nimesema sitateua. No nĩtũkwamũra pastor wa Kiseriani. Lakini huyu lazima tuweke mafuta. Bwana asifiwe sana. Huyu tutamwagia mafuta. Nĩtũkũmũitĩrĩria maguta. Tutamwagia mafuta. Nĩtũkũmũitĩrĩria maguta. Tutamwaga mafuta. Ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya. Wakati ulioamriwa. Nĩgetha agatungate anake arĩa. Hivyo atumike hao. Agatungate athuri arĩa. Aende atumikie wazee. Ona atumia arĩa akamatungate. Hata wamama. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Na niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie. Na mimi nimekubalisha. Officially. Officially. Thirikari iria cianakorwo kuo. Kwa serikali yote imekuwepo. Hata yenye iko. Kwamũrana. Kuteua. Ndiamũranaga na thiri. Sio siri. Ndĩmũhe hinya. Amepewa uwezo. Na marũa mothe. Na barua zozote. Rĩu nginya marũa ma kwamũrana nĩ maraheanwo. Hata barua zimeachiliwa. Na macio makwa nĩ mahĩtũku. Zote zimepitishwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Usiogope. Rĩu gũtiriamũranaga ũrĩa andũ mareciria. Sio vile ulikuwa unawaza. No nginya ũkĩamũrana ũkorwo na marũa. Lazima ukuwe na barua. Magũitagĩrĩria maguta. Na kumwaga mafuta. Ona makũnyitithanio hiki. Na kushikanisha ndoa. Nĩ kũũru. Na ithuĩ twĩ mbere. Lakini sisi tuko mbele. Ithuĩ twĩ mbere. Tumetangulia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Ngai witũ amũrathime. Bwana abariki. Na Ngai akũrathime. Na akutende mema. Na agwĩke wega. Amen. We na nyũmba yaku mũrĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ite 10 nĩ aheo nĩ Reverend Joe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ ndamũhe keyboard ĩmwe. Amen. Ya 200,000. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Keyboard ya 200,000. Amen. Na speaker ciganona. Hallelujah. Ũthiĩ ũkahunjie. Thiĩ ũkahunjie. Thiĩ ũkahunjie. Thiĩ ũkahunjie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Keyboard ũkwĩyũnũrĩra karatathi ũguo. Utafungua hivi karatasi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Arĩa anake nĩ megũthaka keyboard. Arĩa anake nĩ megũthaka keyboard. Arĩa megũthaka nginya ngita. Mekoinĩra Ngai itũũra rĩa Kiseriani. Twegwatĩra Kiseriani. Na twaiga Kiseriani for Jesus. Na Theophilus nĩ kuo tũrĩ. Na Theophilus nipo tuko. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Rehe ndĩkuĩre. Ciraikio haha. Tondũ nĩ cia igongona. Sasa. Ĩni. Ici nĩ ndiũkũneaga. George Gaitho nĩ amũkĩre wĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ na mawĩra. Twamwĩtĩria wĩra wa kĩrathimo. Twaria kĩrathimo. Igũrũ rĩa arĩa othe mabatarĩte wĩra. Ndahingũrithia njĩra ciothe. Mawĩra mamwethe. Biacara imwethe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nĩ aheo wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩra wa ndereba. Twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho na we ũtarĩ wĩra wamũkĩre wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩ. Amen. Githĩ ona tũtigĩtie kuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Githĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩ. Bishop Njũgũna witũ nĩ ahe pastor ite 10. Njũgũna witũ nake nĩ ahe pastor witũ ite 10. Bwana asifiwe sana. Ongorwo harĩ andũ njũĩ mategũtũtiganĩria. Nĩ athuri aya kĩgongona gĩkĩ. Pastor Dan nake nĩ aheana ithano. Pastor Dan nĩ aheana ithano. Wĩna ite 25.
aya goko gwitũ tũtiandĩkaga. Hapa hakuna kuandika. Tũtiandĩkaga. Hakuna kuandika. Tondũ tũtihenanagia. Si na uongo. matirandũragwo. Hakuna hata kĩrĩa kuulizwa. maheana nĩ maheana. Atumia Mwathani arogocwo. Wamama haleluya. Ũkaha nyina ũrĩa waheana kĩ? Oreu rehe mbeca icio cia ite ikonengerwo Reverend Joe. Leta hizo pesa. Ite icio ciothe ũtigĩre nĩ ciakinya. Sawa bishop. Na mwĩtĩkie tũrĩa wĩtĩkio rĩ. Amina. Ite nĩ igũrũ. No tũtioĩ irathiĩ kũ. No Ngai nĩonania nyũmba. Mungu anajua mahali. Ngai nĩaheana horo. Amepeana horo. Ngai nĩaheana horo. Amepeana horo. Nĩnjetereire Mrs. Matheri. Tunangojea Mrs. Matheri. Tũigua araheana kĩ? Atusikie. Ũkao haha. Akiwa na Mr. Matheri. Niĩ ti ndakwĩrire Ngai akũrathime. Si mimi niliwaambia. Ndigire utuike mũtongoria. Sio mimi mfanywe viongozi. Uga haha ngeigua. Karibia hapa hata baba tukisikiza. Aya nĩ megũgũ support. Hao akisema amesema. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Ina nĩ mũkũhothete rĩ. Mbeca cio imako. Mulikuwa umetoa sadaka, pesa imetoka wapi? Githĩ ti cia kũheanwo nĩ Ngai. Si ni ya kupewa na Mungu. Kĩrĩa gĩgĩakwa nĩ gĩakwa. Kĩrĩa ya kanisa ni ya kanisa. Kĩrĩa mũtungatĩri nĩ kĩa mũtungatĩri. Ile ya mũtungatĩri. mtumishi huyu ni ya mtumishi. Nĩ kĩa mũtungatĩri. Lazima Ndũkanaigue ũiru. Usikuwe Mwathani mtu wa wivu. arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ĩwĩtagwo nyina wau. Mama Nancy. Mama Nancy. Ona inamia ngingo. Hata inama. Ite nĩ ũkũheana. Viti utapeana. Bwana asifiwe sana. Muthuri nĩ aria noiga ite 20. Amen. Amen. Tuko na viti 45 sasa. Acio nĩ kanitha wa andũ aigana. Tuko na viti 45. Bwana asifiwe sana. Mr. Matheri amepeana 20. Mathaini ro. Margaret wa boy akangũtengũrire. Waheana kĩ? Amepeana 500. Ici ndũgaikie haha. Hii sio ya pale. Ici cia haha. Hii sio ya pale. Ona ndingĩikia mũhuko. Hiyo hata sio ya mfuko ya Toti ciakwa. Kwa sababu sio yake. No ndĩretĩkia ciakwa nĩ nyingĩ gũkĩra ciaku tondũ ona to kũngĩra. Tuma namba-inĩ ya Reverend Joe. Peana namba. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimikire. Eni. Hallelujah. Ite ciakinya kĩ? 45. Na keyboard ĩmwe na speaker. Na kanitha ũcio ti mũihũru. Hiyo kanisa simejaa. Andũ a Kiserian Mwathani arogocwo. Watu wa Kiserian, hallelujah. Theophilus Church Kiserian. Theophilus Church Kiserian. Mungu awabariki. Bwana watende mema. Na Ngai amwĩke wega. May God do you great. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mungu alikuwa amepanga hivyo. Pastor Lucy wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ ti wa tũhũ. Ile kazi umefanya sio bure. Wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ ti wa tũhũ. Hiyo kazi umefanya sio bure. Mĩnoga ĩyo ũrarĩ nayo. Hiyo uchovu yote sio bure. Nĩ ihuna nĩ rĩahũmũka. Ile Tũtirarĩria ũhoro wa tayari kuna mazao. Githĩ gũtiagĩciarwo. Kuna mazao. Githĩ gũtiaciarwo. Kuna mazao. Nĩ mwĩtĩkie tũratungata Ngai wĩ muoyo. Kuna mazao. Naye anataka kutoa viti 5. We have 50. Aitwa Dennis Jenga. Dennis Jenga na kene hayana ite idana. Amepeana viti 5. Ngai witũ. Nĩ waka wago wale. Oh, kweli echa tũteru ngũririkana mũrũ-inĩ witũ. Tũnyihanyihia nini ngũririkane. Bwana asifiwe sana. Ndamũririkana wega. Reke tuone norore balance. Acha tuone. Norore balance kana hena transport ya gũtwara ite icio. Ametuma 5,000. Si nimesema umetuma 5,000. Sijasema lingine lolote. Hizo ni za viti. Nigetha matikajetie milioni Lasi ni wakwanyu. Mupatie microphone. Mũndũ rutĩte 5 nĩ abatie kũhe microphone. Ngai witũ akũrathime. Na bana nsemenya nĩ aragia mũno nĩ tũrĩkĩte. Sema hivyo rasa sikie. Jina Bwana litukuzwe. Nĩndakena nĩ mũthuri ũcio. Nimefurahi kwa ule mzee. Na ndaririkana hĩndĩ okĩte na mwana wake mũrwaru. Nakumbuka wakati alikuja na mtoto wake mgonjwa. Nari na wĩtĩkio. Alikuwa na imani. Kĩgongona nĩkĩrutaga wĩra. Madhabahu huwa inafanya kazi. Ngai aromwĩka wega. Mungu amtende mema. Mwanake ũcio nĩ wa gwitũ nĩ gatuka-inĩ kĩa nda wa kwanyu. Yule wa pale kwa gatuka pale chini. Magwĩtaga atĩa kũu? Magwĩtaga atĩa? Walikuitaje? Oh, okay. So, God bless you. Tukuga nĩ wewe wetagwo kanitha. Tũgwĩciragia nĩ wewe weragwo wenda waku reke ũikare.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai aromũrathima. Bwana abariki. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tumai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na mũhoyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene, nĩkĩo nginyaga na hinya Bishop. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Amen. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, Yule dada yetu kutoka Githunguri, nake nĩongerera itĩ cia 3,000. ameongeza 3,000. Ũcio nĩ kanitha mũnene. Hiyo ni kanisa kubwa. Tondũ kanitha ũyũ niĩ ndambĩrĩirie na itĩ 5. Kwa sababu hii kanisa niliacha na viti ũyũ 5. wambĩrĩrio na itĩ 60. Wewe hii iko na viti 60. Tũkũrathimĩra andũ a igongona nene gũkĩra ici. Tutawabariki madhabahu makubwa kuliko haya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Amen. Amen. Ngai rathima cai ũrĩa tũkũnyua. Bwana bariki chai takao kunywa. Na ũrathime kĩrĩa tũkũrĩa. Bariki chakula takao kula. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. La Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Hoima no ndũngĩ Pastor Luce. Ta Kenya kana nĩ gũciarithia rĩngĩ. Mĩnoga yaku nĩ yahũmũka. Amen. Ndũngĩgirio kũina rwĩmbo Pastor Mwerũ. Ũrenda kũina na gaka ka Bishop. Hello. Mwathani agoco nĩ ndakena mũno na ndaigua nyihĩte ndĩ mbere ya Ngai, nake Ngai nĩ ona wĩra ũrĩa ndutaga. Andũ acio nĩ aingĩ mũno na amwe nĩ kũremwo. In fact ndĩ na andũ makĩria ya 40. Aya nĩ arĩa Ngai amũrire andehera. Na ndĩmwĩre nĩnyonaga Ngai nĩ akoragwo hamwe na niĩ tondũ na hĩndĩ ndarĩ Marsabit arĩa ndatigire marahoyana rĩ kũrwo ndathiĩ kuo tondũ nĩ ndĩmahunjagiria kiugo kĩa Ngai. Ngwenda kũina rwĩmbo tondũ nĩ ndahoya rwĩmbo ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai. Ndũrĩte hoete Ngai, rĩu nĩ ihũa rĩakwa ndĩrerire Ngai na kũrĩ ndathire karibaribi. Ngwĩciria kũu nĩho twathire kũribaribi na ndaribaribirwo. Ndanageria gũtungata no mũthĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ ndatuĩka ndungata. Ndirĩ na nganja. Nyũmba eho nĩ njũĩ Ngai nĩ amĩheanĩte, andũ ndĩ na wacirika ti gwetherera, ona angĩ nĩ kũria moragia, ona nginya marakinya handũ makanjũria atĩrĩ kana ũkage Sunday tũgagĩthoma ngamera ndikũhota, no nginya nyambe ndĩmũrehe kũrĩa thiaga na nĩgetha nani nyume no hako waku, njũke njĩkĩre maguta nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Reke nyine rwĩmbo rũrũ nĩ wendana na Jesu, nĩ rwĩmbo nyendete mũno nĩ tondũ nĩ mũngĩendana na Jesu ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Arata no magũtiganĩrie, no ũgere mathĩna-inĩ, no kũhia andũ aingĩ nĩ marũĩ, arĩa hihi matakĩrũĩ nĩ mekũrĩthikĩrĩria. Wendana na Jesu ndagagũconora, ona wehoka arata magagũconora, mũratũrĩire kwa ũcio nĩ mwendwa wakwa, andeithagia ciĩruru-inĩ cia ũhurũko, wahota kũndora ũmenere gĩthithi, no Jesu atigire ingĩathaka kũngĩra, angĩ marĩ atungu na angĩ marĩ akuhĩ, no rĩrĩa ndorire kĩhoto nĩ wendo, endana na Jesu ndagagũconora,
magagũconora ũratarĩire sponsor nĩ mwendwa wakwa andeithagia ciĩruru-inĩ cia ũhurũko na nĩ tarata kwa tũbange kaũndũ no gakuhĩrĩria amwe makanyamũka angĩ makatiga ngatigo na Jesũ na tondũ arĩirĩko ndangĩndigane wendana na Jesũ ndagagũconora ona wehokarata magagũconora ũratarĩirĩko ũcio nĩ mwendwa wakwa andeithagia ciĩruru-inĩ cia ũhurũko rĩmwe ndanakoro na mathĩna maingĩ ngakaĩra arata akwa makaconora no ndathiĩ he Jesũ agatanga umithio amumunye rĩmwe mathĩna magathira endana na Jesũ ndagagũconora ona wehokarata magagũconora ũratarĩirĩko ũcio nĩ mwendwa wakwa andeithagia ciĩruru-inĩ ndathirana nake ngĩtwarwo mehia-inĩ ndacerera airĩtu ngĩkoma tharaũ ndathiĩ kũrĩ atumia amwe makĩngomba no ndathiĩ he Jesũ agĩtwetera igego wendana na Jesũ ndagagũconora ona wehokarata magagũconora ũratarĩirĩko ũcio nĩ mwendwa wakwa andeithagia ciĩruru-inĩ cia ũhurũko. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Hallelujah. Hana mũndũ mũracĩrie. Hallelujah. Hana mũndũ mũracĩ. Akorwo hana atĩa. Ngai nĩ mwega. Tumĩte kũnene andũ a Ngai na to John athuri a gũkũ nĩ arata akwa kũrĩa marutaga mawĩra nĩ twaragia tũkahoera andũ acio rĩu aranjĩrĩte kawĩra nĩ gathira ndĩramwĩra rehe andũ kanitha ĩhĩ maroneka 15 na tũkoragwo 40 marehe kanitha ũmarehere baba wanyu. Haleluya. Na mbere andũragĩria gathimũ nginya ũtukũ hakuhĩ hũrwo. Oi, mũtumia wakwa rĩ ekĩgongona kũnaĩ aikarire ngĩmwĩra ũcio Ngai nĩwe ũkũmũrehe. Rĩu amũrehire. Haleluya. Haleluya. Arĩa twahoeire athuri ao moke gũkũ. Na haleluya arĩa twahoeire atumia ao moke gũkũ. Ũcio nĩ ũmwe wokire na nĩ mũtungatĩrio nake arĩ aitĩrĩrio maguta kũrĩa arĩ akiumbuthũrwo na mbara ũcio agĩthiĩ gũtungata na mũthuri wake. Ngai amũrathime na nĩ ndakena. Haleluya. Kwĩ ũndũ ũmwe ngwĩhoya tu kũrĩ inyuĩ. Andũ arĩa a kũnene marararaga gũkũ. Ciana ciothe ciume ithiĩ kando iherwo irio kuo. Arĩa marararire gũkũ a kũnene mambĩrĩre raini. Mambĩrĩra raini na ageni mabuate. Tũcoke tũbuate athuri. Tũrigie atumia a gũkũ na tũtigũthi kwara raini nguona acio a kũnene mamba mathi moya irio. Tũgũikara o itĩ-inĩ. Tũtikanenehie raini. Athuri macoke ageni nao moe irio. Athuri nao macoke moe. Arĩa a gũkũ nao macoke tũthiĩ tũkiumaga. Mũndũ oya agoka akaingĩra kanitha nake ũcio ũngĩ tũthiĩ na raini tũkiumaga ũguo. Ngai amũrathime na nĩ ndakena. Mũkũrĩa ngima ya nyama na mũikũrũkie. Ngai amũrathime. Oh. Haleluya. Ciana ciothe nĩ tume itũthi tũkaheo irio. Arata itũ
Okay, mwathani agoco. Kanitha mũrĩega. Bishop Ngai akumio. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ angeithie tiga igũtheka. Thank you. Nĩ ngũigua ngĩnyiha mbere ya Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
maitho maikio mwaki-inĩ makĩũota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩ